Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bishop John Githiri na Bishop Rachel Wakuria maragwitira igongona ria monthly prayers tariki 7 mweri wa kana. Wani wetu wathaithaga turumeka riri riria Israeli makwehirie wamoragire na nducoke na thutha. Ni mahoya ma o gatano ka mbere ka o mweri tariki 7 mweri wa kana mwaka uyu wa 2023. Tondu Ngai ni atwirite guthie ihinda riigana atia mathaa miaka na nginya nuthu ya mahinda undu uria wiho guuranirio no undu uria wiho andu mamenye na mero riri ti ihinda ona ria kwitania na githire riri ti ihinda ria kwitania na kanitha wanyu riri ni ihinda ria kwitania na Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Igongona riri tugakorwo kuria ituraini ria Theophilus Church Njathaini Marurui Komongo. Twatomithia magongona mothe twaharagania magongona mothe twakirira kiumo kia guka kiria kiohete anake aya kiria kiohete iretu aya kiumo na mawaganu maguka maria mekirwo na mariukirine nitwamakiria nitwamamomora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oho tuhere mehia maitu twahoya tha ciaku Ngai twahoya tha ciaku Ngai urotuiguĩra tha uroturirikana na ningi twanirire na tuge Ngai witu ni ari uhoti. We Ngai mutheru wewe Ngai mwaki wewe Ngai munene ndaguthathaia muno ni ugoka tuthathaie Ngai twaguthathaia na gugwitiira tugiguthaithaga turumeke riri turirikane no tuiguĩre tha twinyarĩrĩ-inĩ ciaku tuthengereire gĩtĩ gĩa ũthamaki twathaitha tha ciaku twathaitha ũtugi waku. Ririkana ni tariki 7 mweri wa kana kuria Theophilus Church Njathaini Komongo Marurui kuria turagwitira mahoya ma o mweri nimo monthly prayers. Twanirira twiga wi mutheru twanirira twiga ni uri uhoti twanirira twiga ni uri hinya twiga ni uri hinya Ngai twiga ni uri uhoti titheru we niwe muthabibu uria mwega titheru we niwe Ngai uria wari na Daudi ni twakwambararia muriithi mwega ni twagutugiria mwene thayo we otacenjagia no tagarurukaga. Inyuothe muri anyite ugeni. Tuota mutugo nukaine tuota kawaida nombere rushini rwa muthenya wa umuthi niwe ndatia na ngoro yakwa were kwenda gukuona we oturaga muoyo wenda gukumenya nyonia njĩra ciaku rushini rwa umuthi ndikwenda gwitongoria muturire-ini uyu mwathani niwe twĩrirĩirie kuona niwe twĩrirĩirie gucemania nawe rucini rwa umuthi niwe twĩrirĩirie gucemania nawe rucini rwa umuthi niwe twĩrirĩirie kuona Orabashaka baganda
tukimwira ngwenda gukuona o rwimbo-ini ruu Ngwenda gukuona we uturaga muoyo turaga muoyo ngwenda gukumenya ngwenda gukumenya nyonie njĩra ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ njĩra ciaku ndikwenda gwĩtongoria ndikwenda gwĩtongoria mũtũrĩre-inĩ ũyũ mwathani mũtũrĩre-inĩ ũyũ ndakũhe ngoro ĩno ngoro ĩno na meciria makwa meciria makwa getha ũtwarane naniĩ cokera rĩngĩ tũkĩina ithuothe hamwe wenda gũkuona ũtũraga muoyo wenda gũkũmenya nyonia njĩra ciaku ndikwenda gwĩtongoria mũtũrĩre-inĩ ũyũ akũhe ngoro ĩno na meciria makwa twarana naniĩ tũcokere rĩngĩ ngwenda gũkuona ngwenda gũkuona we ũtũraga muoyo ngwenda gũkũmenya nyonia njĩra ciaku ndikwenda gwĩtongoria mũtũrĩre-inĩ ũyũ ndakũhe ngoro ĩno na meciria makwa twarana naniĩ cokera rĩngĩ ngwenda gũkuona we ũtũraga muoyo we ũtũraga muoyo ngwenda gũkũmenya nyonia njĩra ciaku ndikwenda gwĩtongoria mũtũrĩre-inĩ ũyũ akũhe ngoro ĩno na meciria makwa tondũ e mũthiko tuimbe tena ndagũtĩĩa oye nĩndagũtĩĩa we wambararĩtio igũrũ mũno nĩndagũtĩĩa rabashakabagana ndagũtĩĩa urima yantarabobozaya we wambararĩtio yantirima yantarabo igũrũ mũno nĩguo baba nĩndagũtĩĩa nĩndagũtĩĩa wĩnamĩrĩra wĩ mũtheru nĩndagũtĩĩa nĩguo Jehova nĩndagũtĩĩa we wagũtĩo mwathani we wambararĩtio igũrũ mũno nĩguo baba nĩndagũtĩĩa nĩndagũtĩĩa ndakwĩnamĩrĩra wĩ mũtheru twagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai twagũtĩĩa mwathani rũcinĩ rũrũ mwĩre tu wamũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ twagũtĩĩa Jehova toro wa Ngai mwĩre wĩrĩire kuonana nake tũgũtũũra muoyo ũnene waku mwĩre nĩ ũrenda kũmuona rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũtugi waku nĩ wa tene nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai ndagũtĩĩa mwathani
twiririye kuona rushini rwa muothe twiririye kwananiri hamwe nawe rushini rwa muothe twagutia Ngai rushini rwa muothe ni twagutia Ngai ngoro citu ni ciagutia mwira rushini rwa muothe ni twagutia twagutia muturo mwe rushini rwa muothe tukiuga gutirige ugitawe Jesu hakuna kama wewe. twiririye gukuona rushini rwa muothe mwire ngoro yaku niririye gukuona rushini rwa muothe Pokea sifa na utukufu. mwire ngoro yakwa niwe kwenda kurarania hamwe nawe nitwagutia rushini rwa muothe twakwiyihirie muno Ngai twagutia muno mutura muoyo twakwiyihiria muno Ngai twakwiyihiria muno mutura muoyo tukwenda gucemania nawe Ngai rushini rwa muothe nitukwenda Mwathani twaranĩrie hamwe nawe rushini rwa muothe nitwakombararia muno Ngai mwire ni wega ni undu wa rushini rwega mwire ni wega ni undu wa gukinyia magoro maku mwire ni wega ni undu wa gutuma wone rushini rwega rwa muothe mwire ni wega ni undu ugima wa mwire mwire ni wega tu ni undu wa kiheo kia muoyo nitwagutia Ngai nitwagutia Ngai twahoya gutwarana hamwe nawe twahoya kwaranĩria hamwe nawe rushini rwa muothe twahoya kwaranĩria hamwe nawe rushini rwa muothe ngoro citu nirenda gucemania nawe rushini rwa muothe ukawaranĩria hamwe na ngoro citu rushini rwa muothe twahoya gucemania nawe hakuna Mungu kama Adonai
Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Elohim, Elohim, Adonai. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Adonai, nainama mbele zako. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Adonai, Adonai, nainama mbele zako. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Adonai, Adonai, tainama mbele zako. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Adonai, Adonai, tainama mbele zako. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Adonai, nainama mbele zako. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Tumwambie Elohim, Adonai, Wewe ni Mungu wa kweli. Yahweh, Oh my God. wewe ni Mungu wa kweli. Tumwambie tena Elohim, Adonai. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Tunainua mikono yetu tukimwambia Elohim, Adonai. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Adonai, Adonai, twainama mbele zako. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Adonai, twainama mbele zako. Hakuna mwingine Baba. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Adonai, Adonai, twainama mbele zako. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Elohim, oh Elohim, twainama mbele zako. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Worship you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, my Lord. Thank you, Jesus. We worship you, Jesus. Adonai, twainama mbele zako. We worship you, Jesus. Wewe ni Mungu wa kweli. Oh yes. Wewe ni Mungu wa kweli. Mwambie toka moyoni mwako hivyo. Adonai, twainama mbele zako. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Adonai, Adonai, twainama mbele zako. Yahweh,
kufahamu Oh, wewe yes. worship you Jesus We uliye give you glory, uliye worship you, leo kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe. Asubuhi ya leo umetukuka, umeinuliwa ewe Bwana. Vizazi hadi vizazi vyakufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe. Umetukuka, umeinuliwa wewe Bwana. Kweli wewe, wewe ni Mungu. Kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu. Wewe ni Mungu. Kweli wewe, kweli wewe, wewe ni Mungu. Kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu. Wewe ni Mungu. Tunainua mikono tukisema vizazi hadi vizazi, hivyo Yesu vyakufahamu wewe, zinakufahamu zote. Uliye Mungu wa kale, hivyo Yesu uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha asubuhi ya leo ukuu wako wewe. My God. Umetukuka, umeinuliwa ewe Bwana. Vizazi hadi Vizazi hadi vizazi yafahamu wewe uliye Mungu wa kale, hivyo Yesu uliye Mungu wa leo, hivyo Mungu kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe. Yesu umetukuka, umeinuliwa ewe Bwana. Kweli wewe ni Mungu. Kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu. Wewe ni Mungu. Kweli wewe, kweli wewe, wewe ni Mungu. Mwambie hivyo. Oh, kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu. Wewe ni Mungu. Kweli wewe, oh my God, wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu wetu. Kweli wewe, wewe ni Baba yetu wastahili. Oh yes. Umeketi juu sana Yesu kwenye kiti cha enzi. Yesu umejivika utukufu. Oh yes. Wewe ni Mungu.
Wacha wimbo huu utoke ndani ya moyo wako wapendwa. Imba ukimaanisha ya kwamba Mungu wetu amejivika utukufu. Asubuhi ya leo Yesu. Mwambie kweli wewe ni Mungu. Kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi na umejivika. Unastahili asubuhi ya leo. Ndiye Bwana, ninapotazama vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe, wewe gayo tarekeriga, wewe gayo menyekaga, vizazi hadi vizazi vya kufahamu, wewe gayo menyekaga uri Yohana horabashaka baganda, wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo. Twanyenyekea miguuni mwako, twanyenyekea wako, twanyenyekea kwa mtakatifu. Wewe ni Mungu wako, ni Mungu wa kweli, wewe ni Mungu wa kweli. Nikitazama matendo yako na nguvu zako wewe Bwana wangu, dhihiri machoni mwangu, wengine wote ni miungu. Umbaji wako waonyesha hekima yako wewe, wakuzwa kati ya mataifa milele. Rabashaka baganda rima ya tarabo ribashaka baganda, sifa zako zikinywani mwangu, kwa jinsi ulivyo wewe, kwa kusanyiko la watu wako na kuinua Mungu wangu, nionyeshe heshima zako malangoni mwako wewe. Rabashaka baganda uliye Mungu wa kale, oh my God, uliye Mungu wa leo. Oh yes, zako zaonyesha ukuu wako wewe. mwambie kazi yako yaonyesha. Umeinuliwa ewe Bwana, vizazi hadi vizazi Oh my God, vya kufahamu wewe, uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo. kazi zako zaonyesha Ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa ewe Bwana. kweli wewe, wewe ni Mungu, Wewe ni Mungu, kweli wewe, wewe ni wastahili, unastahili katifu, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu. wewe ni Mungu. Kweli wewe, wewe ni Mungu. Kweli wewe, wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu. Wewe ni Mungu. Kweli wewe, kweli wewe, wewe ni Mungu. Kweli wewe, wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi,
umejivika utukufu, wewe ni Mungu. We worship you, Jesus. We love you, Lord. Mombi, you love you, Lord. We adore you, Lord. Tell him we love him, Lord. Lay our life this morning before you, Lord. We love you, Lord. We love you, Lord. We adore you, Lord. Yes. We lay our life before you, Lord. None besides you, Lord. Yes. No other God but you. We lay our lives before you, Lord. We love you, Lord. We love you, Lord. We adore you, Lord. We lay our lives before you, Lord. None besides you, Lord. No other God but you. We lay our lives before you, Lord. Love you, Lord. We love you, Lord. Oh yes, We adore you, we Lord. adore you, my God. Lay our lives before your throne. Once again, None besides you, Lord. No other God but you. We live our lives before your throne. None besides you, Lord. None besides you, Lord. No other God but you. We lay our lives before your throne. This morning, none besides you, Lord. None besides you, Lord. Other God but you. We lay our lives before your throne. We love you, Lord. We adore you, Lord. We lay our lives Before your throne. I love you, Lord. I love you, Lord. I adore you, Lord. I adore you, my God. Lay my life before you. I love you, my master. Tell him I love you. I love you, Lord. This morning, I adore you, Lord. I lay my Life before your throne. and besides you, Lord. None And besides you, Lord. What the God but you. Live my life before your throne. Thank you, Jesus. We love you, Lord. We love you this morning. We worship you. We love you this morning. Lay our life Mwambie kando na wewe hakuna mwingine. before your throne. Mwambie kando na wewe hakuna Mungu kama wewe. Adore you, Lord. We love you, our master. Lay our life This morning, before you. we love you, Jehovah. None besides you, None Lord. besides you, Lord. No other God No but other you. Lord but you. We lay our life We lay our life before before you, throne. my God. We love you, Wacha wimbo Lord. huo utoke ndani ya moyo wako. We adore Maanisha maneno hayo. We lay our life Tafakari hayo maneno. before your throne.
Tafakari hayo maneno unapoimba wimbo None huo. besides you, Lord. None besides you, Lord. Orabashakabagana. Lay our life Rimayantarabu. before you. Ribashakamayantaramusaya. I love I you, love you, Lord. my God. I adore I you, adore you, Lord. my Father. I live my life Orimashakaba. for you. Rabashakabaganda. None Besides besides you, you, Lord. no other Like God you, but my you. God. I live my life before you are Lord. We love you, Lord. We love you, Lord. Inua tu mikono yako mwambie hivyo. We adore you, We adore Lord. you, Lord. Our life before your throne. None besides you, Lord. Now besides you, Lord. No other No other Lord but you, Jehovah. lay our lives Horabashakamayantaramusaya. Thank you, Jesus. we love you. Thank you, my God. We adore your holy name. Thank you, my Honor you, Lord. Thank you, my God. Our Thank you, lives my Lord. before your Thank you, Jesus. Worship you, We Jesus. love you, Lord. Love you, Lord. We adore you, Lord. Thank you, Jesus. Lay our life We lay our life. before you. You are worthy of our praises. Yes, Jesus. You are worthy, O my Master. You are worthy, O King of Kings. We declare this morning, Yes, Lord. no other Lord like you, Jehovah. Tunatangaza vyetu, hakuna Mungu kama wewe. We glorify you, Jesus. Mungu wetu na Baba yetu. Mungu. We love you, toka mioyo yetu tunakupenda. We love you, Jesus. Tunakupenda. We love you, Tuna Jesus. baba yangu. We love you, Jesus. Goroshi kwedete We mwana. love you, Jesus. Goroshito ne kwedete. We love you. Goroshi ikonyote. Nikukai. Goroshito niwe nyoteire. Goroshito Nikukai. niwe shinyoteire roshinororo. Nikukai. Goroshito munene wanene. Niwe twiriririe guthamakira wonewe. Tokoina tutoraina. No niwe ira wa Goroshito. Rabashakaba. Bila wewe hatuwezi. Bila nguvu zako hatuwezi. This morning, Jehovah, mioyo yetu inakutamani. Mioyo yetu ni wewe inayazimia. Mioyo yetu ni wewe Bwana, inayetamani kuitanishwa na wewe. Rabashakamayantabo. Rimayantiribia ribosh. My God, my Father, niwe Goroshito shierireiria. Konyotore Goroshito roshinororo. Wakoa. Ukonyotore Goroshito roshinororo. Orashaka. Rimaya tarababasi karabaganda. Oinyotora Goroshito. Newe toshiedete. Newe Goroshito shierireiria.
Anapendwa, wewe ndiye moyo wangu natamani, wewe niwe ngoro yakwa ĩrirĩirie, ndũmũre niwe ya mwega, mũthemba ũrĩa mwega, ndiye moyo wangu natamani. Oh Rabasha Ribaya Bozia oh, ila makera garchito, oh, Rabashakaba, Rimazakaba Gandarabozia, oh, Ribashakama Yantaramamazia, oh my God, my God and my Father, oh, Ramashak Baganda Rabashakaba Ribaya Tarabazia. We love you, Lord. We adore you, my Master. Bashakamayanta Ribazikamayanta Rabo. Oh, Ikarashito Nimeshiariria mwadhi wako Ribashakabaya Rimashakabaganda Rabosia Rimashakabaganda Rimashakabaganda Oh Rabbianta Rabo. Simwambie tu moyo wangu ni wewe napenda, ngoro yako ndo Rabashakabaganda Ribashakabaganda Ribashakabaganda before your throne. None besides you, Lord. We love you, Jesus. No other God but you. Jesus. We lay our lives before you. We have lifted up the hearts before you, Lord. None besides you, Lord. No other God but you. We lay our lives before you. Tell him as a personal, I love you, Lord. I love you, Jesus. I adore you, Lord. We adore you, Father. I lay my life before you. None besides you, Lord. No other God but you. I lay my life before you. We love you, Lord. We love you, Lord. We adore you, Lord. We lay our life before your throne. None besides you, Lord. No other God but you. We lay our lives before your throne. Nataka tumwambie sijaona Mungu mwingine kama wewe. Sijaona Mungu kama wewe. Sijapata tena kama wewe. Sijaona hakutakuwa hakutakuwepo
hakutakuwa, hakutakuwepo wa kuabudiwa. Mwambie maishani mwako sijaona, sijaona Mungu kama wewe. Thank you, Jesus. Sijapata tena kama wewe. Hakutakuwa, hakutakuwa, hakutakuwepo wa kuabudiwa. Ni wewe pekee. Asubuhi ya leo tunaimba tukisema, sijaona Mungu kama wewe, sijapata tena kama wewe. Tunainua mikono yetu tukikuambia, hakutakuwa, hakutakuwa, hakutakuwepo wa kuabudiwa. Ni wewe pekee. Inua mikono yako mwambie, sijaona, sijaona Mungu kama wewe, sijapata tena kama wewe. Hakutakuwa, hakutakuwa, hakutakuwepo wa kuabudiwa. Ni wewe pekee. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Twethĩinĩ wa maho na tũthome thĩinĩ wa Isaia 53. Nĩ ũndũ wĩtĩkĩtie ũhoro ũrĩa waiguire na ithuĩ, ona kũguoko kwa Jehova-rĩ kũguũrio ũũ. Nĩ ũndũ ndungata ĩyo yatũire ĩkũũraga ĩrĩ mbere yake o ta mũtĩ mwĩthĩ, ona ta mũrĩ ũmerete rũgũrũ-inĩ. Ndĩarĩ kĩorererio ona kana ĩgathakara ona atĩa. Na ĩrĩa tũkũmuona ithuĩ tũtimuonaga arĩ na ũthaka ona atĩa wa gũtũma tũmwĩrirĩrie. Nĩamenirwo ona akĩregwo nĩ andũ. Nĩ mũndũ wĩ kĩeha ũrĩte thĩna, ona agatuĩka ta mũndũ ũhithagwo ũthiũ nĩ andũ a gũkũ thĩ, na akamenwo nĩo, na tũtitigana kũmũtĩĩa. Ti-itherũ ruo rwitũ nĩwe warwoire, onakĩo kĩeha gitũ nĩwe wagĩkuire. No ithuĩ tũkĩmuona ta ahotekete mũhũre nĩ Ngai, ona akanyarirwo. No rĩrĩ atihirio nĩ ũndũ wa mahĩtia maitũ, na akĩhehenjwo nĩ ũndũ wa waganu witũ. Nakuo kũhũrwo kũrĩa gwatũmire tũgĩe na ũiguano nĩwe wagwĩire nakuo, na ithuĩ tũhonagio nĩ ũndũ wa mĩtũnda kũrĩa ahũrirwo. Hallelujah. So Jesu Kristo ahĩtũkĩire maũndũ maya mothe nĩgetha ithuĩ tũhonoke. Hallelujah. Mĩtũndũ ĩrĩa Jesu Kristo ahũrirwo nĩgetha ithuĩ tũhone. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo sisi si watu wa magonjwa tena. Sisi tumekombolewa kutokana na magonjwa. Hallelujah. Akĩhũrwo na agĩitwo thakame, na tũkerwo atĩrĩrĩ, atihirio nĩ ũndũ wa mahĩtia maitũ, na akĩhehenjwo nĩ ũndũ wa waganu witũ. Nĩkuo kũhũrwo kũrĩa gwatũmire tũgĩe na ũiguano. Praise the name of the Lord. Kumbe mũthenya wa ũmũthĩ tũracerehekea mũthenya ũrĩa Jesu Kristo akuire nĩ ũndũ wa mehia maitũ.
Haleluya. Na muthenya ucio niguo muthenya uria twakurirwo. Haleluya. Koguo tugithi mbere ya Ngai, turathi mbere ya Ngai tukimenyaga ati ni wira warutirwo mutharaini na ithuĩ tũgĩkũrwo. Haleluya. He ũndũ mũnene wekĩkire, nĩ thakame yaitirwo, narĩ mũthamaki no akĩnyihia ta mũndũ. Haleluya. Akĩnyihia gũkinya araika arĩ mũthamaki. Praise the name of the Lord. Na enyihia agĩkua nĩ ũndũ witũ na ithuĩ tũkĩhonokio. Praise the name of the Lord. Koguo tũgĩthiĩ mbere ya Ngai, ndĩrenda tũmwĩre ati nĩkĩ watukuĩrĩire na agĩtukuĩra mehia maitũ. Haleluya. Koguo tũtirĩ akwĩhia, tũtirĩ agũikara na mĩĩrĩ, no tũikaraga thĩinĩ wa roho tondũ Ngai witũ nĩ atukuĩrĩire. Haleluya. Koguo tũgũkĩra na igũrũ, tũkũhe worship ĩmwe, ũmwambararie Jesu, wĩre Ngai he wĩra warutire mũtharaba-inĩ, nĩ wahũrirwo nĩ ũndũ wakwa, thakame nĩ yaitĩkire nĩ ũndũ wakwa, nĩgetha niĩ hone, nĩgetha family yakwa ĩkomborwo, nĩgetha ona niĩ njohorwo. Haleluya. Ũmwambararie tũmwĩre niĩ ndagũtĩĩa, niĩ nĩ ndakwambararia, gũtirĩ Ngai ũngĩhuana tawe, to we nĩwe wangwĩrĩire. Haleluya. Kĩnjiguĩra tha. Praise the name of the Lord. Koguo nĩ tũkĩre tũine rwĩmbo rũmwe, and then wĩtware mbere ya Ngai, mwarĩrie, mũthaithe, mwambararie. Praise the name of the Lord. Thank you Jesus. Rimagandara baba woshekererebo. Nikwenda gukuona, nikwenda gukuigua, mwambararie Jesu, ona gũtĩĩa we wiki wanyendire, na ũgĩkua nĩ ũndũ wakwa, gũtarĩ ihĩtia wekĩte. Nikwenda gũkuona, nikwenda gũkũigua, mwambararie Jesu, ona gũtĩĩa we wiki wanyendire, na ũgĩkua nĩ ũndũ wakwa, gũtarĩ ihĩtia wekĩte. Nowe wiki tu, ingĩgoca ũmũthĩ, ingĩtĩĩa ũmũthĩ, nowe wiki tu, nowe wiki tu, wĩ mũtũũria wa muoyo wakwa. Igũrũ gũtiarĩ ona thĩ ũnekire, gũtiatuĩkire igongona rĩakwa, nowe wiki Jesu, nowe mũthamaki, wonekire wa kũhonokia. Igũrũ gũtiarĩ na thĩ gũtionekire, gũtiatuĩkire igongona rĩakwa, nowe wiki Jesu, nowe mũthamaki, wonekire wa kũhonokia. Nowe wiki tu, nowe wiki tu, ingĩgoca ũmũthĩ, ingĩtĩĩa ũmũthĩ, nowe wiki tu, nowe wiki tu, we mũtũũria wa muoyo wakwa. Igongona rĩrĩa wandutĩire Jesu, igongona rĩgũrũ, ingĩrĩ nyarara, ngaihũra ngoro ĩno, njoe moko makwa, gũthathaiye o we wiki. Ũbararia moko mwaku mwĩre, igongona rĩrĩa wandutĩire Jesu,
igongona rĩkorwo ikĩrĩnyarara ndahingũra ngoro ĩno njoe moko makwa ũthathaie owe wiki mwena nĩ kwenda nawe wiki tu nawe wiki tu ingĩgocwo mũthĩ ikĩtĩo mũthĩ nawe wiki tu nawe wiki tu we mũtũũria wa muoyo wakwa woire gĩkombe kĩarĩ na rũrũ mũingĩ na ũgĩnyuĩra nĩ ũndũ wakwa Jesũ niĩ ngagũtĩĩa gĩkombe kĩarĩ na rũrũ mũingĩ na ũgĩkĩnyuĩra nĩ ũndũ wakwa Jesũ ndagũtĩĩa mbere mũthamaki mũnene wa anene nawe wiki tu nawe wiki ingĩgocwo mũthĩ ikĩtĩo mũthĩ nawe wiki tu nawe wiki nĩ mũtũũria wa muoyo wakwa ũrũrũ ũcio wanyuire ũhonokio wakwa mĩtũũra yaku Jesũ nĩ ũhonio wakwa thakame ĩyo waitire nĩ ũtheru wakwa wĩ mũnene Imanueli ũrũrũ ũcio wanyuire nĩ ũhonokio wakwa thakame ĩyo waitire nĩ ũhonokio wakwa thakame ĩyo waitire nĩ ũhonio wakwa wĩ mũnene Imanueli nawe wiki tu mama babara baboshararara ingĩgocwo mũthĩ ikĩtĩo mũthĩ nawe wiki tu nawe wiki tu we mũtũũria wa muoyo wakwa thiĩ mbere ya Ngai ra Ngai nawe wiki Jesũ nawe wiki. Thank you Father twagũtĩĩa Jehova Ngai nawe wiki Ngai mũnene wa ita nawe wiki mũnene wa nene we Ngai ũgĩkua nĩ ũndũ wa mehia maitũ Jehova Ngai thũmbĩ ya mĩigua Jehova Ngai ũgĩkĩrwo Ngai ĩgĩkua gĩkuũ witũ Jehova Ngai na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twĩ haha tũkiuga nawe wiki Jehova nawe wiki mũnene wa nene nawe wiki Jehova Ngai nĩtwagũtĩĩa Jehova Ngai nĩwambirwo mũtĩ igũrũ oh God gũtarĩ kĩrĩhio na rĩmwe wekĩte Jehova Ngai nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwagũtĩĩa nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twakũinamĩrĩra Jehova nĩtwagũtĩĩa mũnene wa nene nĩtwakwambararia Jesũ gũtirĩ Ngai ũngĩhuana tawe oh sharadada gandia menene maya oh God you are faithful God Jehova Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũraririkana Jehova Ngai wĩra ũrĩa Jehova Ngai warutire mũtharaba-inĩ thakame ĩrĩa yaitirwo mũtharaba-inĩ oh God the King of Glory mĩtũnda wahũrirwo nĩgetha ithuĩ tũhone nĩgetha ithuĩ tuonekane
tuonekane na rĩu Jehova Ngai nĩ tuonekete nĩ o God the King of Glory. Nĩkĩo Jehova twakwĩnyihĩria, nĩkĩo Ngai twagũtĩa, nĩkĩo Ngai twakwambararia, nĩkĩo Ngai twakũgoca, nĩkĩo tuga nĩwe Ngai, nĩkĩo twakwambararia mũnene wa anene, nĩkĩo Ngai tuga nĩwagĩrĩire, nĩma gũtirĩ Ngai ũngĩ wana tawe, nĩma wewe mũthamaki wa thamaki, nĩma wewe Jehova Ngai, nĩtwakwambararia Jehova Ngai. Sharabaganda rimaganda rimazaya ribayando robo shagadadaya rimaganda rimazaya rabaganda ribaragadia mashakata rabaganda igongona rĩrĩa wandutĩire Jesu, igongona rĩa ngoro igere nyarara, igora ngoro ĩno njoe moko makwa gũthathaiye o we wiki. Igongona rĩrĩa wandutĩire Jesu, igongona rĩa ngoro igere nyarara, igora ngoro ĩno njoe moko makwa gũthathaiye o we wiki. Sharabagat aria thakame ya Jesu Kristo, aria thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tangatha thakame ya Jesu Kristo, tangatha thakame ya Jesu Kristo, tangatha thakame ya Jesu Kristo katika jina la Yesu Kristo. Nĩtũratangatha thakame ya Jesu Kristo, nĩtũratangatha thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa kanitha ũyũ, thĩinĩ wa igongona rĩa ũmũthĩ. Twatangatha thakame ya Jesu Kristo, nĩyo twatangatha rĩu, nĩyo twamĩaria Jehova Ngai, twamĩaria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rimaganda rimazaya rabaganda rabaganda. Thiũrũrũka ũkĩhoyagĩra itĩ icio ũgĩtangatha thakame ya Jesu Kristo. Zunguka ukitangaza damu ya Yesu Kristo hata uko nje katika jina la Yesu Kristo. Rimaganda ramazaya ribayanda. Nĩtwatangatha thakame ya Jesu Kristo, nĩtwatangatha thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ kona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Thakame ya Jesu Kristo, thakame ya Jesu Kristo, twaria thakame ya Jesu Kristo, twaria thakame ya Jesu Kristo katika jina la Yesu Kristo. Twaria thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Twaria thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa igongona rĩa ũmũthĩ. Na gaka nĩ ũndũ arĩa maroka Jehova Ngai, twamarĩria thakame ya Jesu Kristo, thakame ĩrĩa ĩtheragia, thakame ĩrĩa yohagĩra mehia. Nĩyo rĩu twatangatha rĩu, nĩyo rĩu twatangatha rĩu katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza damu ya Yesu, tunatangaza damu ya Yesu, tunatangaza damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu katika madhabahu, damu ya Yesu ogo, ndio ambao tunainena, ndio ambao tunainena katika jina la Yesu Kristo. My Father, my Father, my God, my God, rimaganda rimaganda, let the blood of Jesus be sprinkled in this altar katika jina la Yesu Kristo. My Father, my Father, achilia damu yako Yesu Kristo katika madhabahu haya katika jina la Yesu Kristo. Achilia damu ya Yesu Kristo katika siku ya leo, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Rimaganda rabaganda
Baba, tunanena damu ya Yesu, tunanena damu ya Yesu. Hata wale ambao wanatutazama katika televisheni yao na katika huko YouTube, tunatangaza damu ya Yesu Kristo, tunainena sasa, in the name of Jesus. Let the blood of Jesus be sprinkled, oh God, in their house, in their places, God, katika jina la Yesu Kristo, because you are faithful, God, and because you are wonderful, Father. Tunaitangaza sasa katika jina la Yesu, tunaitangaza sasa in the name of Jesus, because our Father you are faithful and God you are glorious. Rimaganda ramaganda, oh my Father, igogona riria rikurutwo muthenya wa muthe, twatangatha thakame ya Jesu, oh God the King of glory. Aini aria mekuina muthenya wa muthe, twatangatha thakame ya Jesu. Ashashi aria mekuasha muthenya wa muthe, twaria thakame ya Jesu Kristo. Auja aria mekuja muthenya wa muthe, twaria thakame ya Jesu Kristo, katika jina la Yesu. Rimaganda rabazaya, oh God you are faithful, God, oh Father you are faithful, Father, katika jina la Yesu. Katika marango yote ya kanisa tuna sprinkle the blood of Jesus, tuna sprinkle the blood of Jesus, tuna sprinkle the blood of Jesus katika jina la Yesu Kristo. Yeyote ambaye ataingia ufalme, damu ya Yesu, oh God the King of glory, itanena juu yake, in the name of Jesus. Ribaganda rabababoshi, rimayanda ramazaya, rikabaragadosh rabayanda, rimaganda rabaganda, katika jina la Yesu Kristo. You are faithful, you are glorious, God. Asante ufalme, asante Yesu. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Wewe ni ufalme wa mfalme, unatenda mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu wetu, oh God the King of glory. Asante kwa sababu ya siku ya leo, asante kwa sababu ya utumishi wako ufalme ambao utatumia huko siku ya leo. Akibishop wetu huko John Githire na wa Bishop Reverend Rachel huko, wote tunatangaza damu ya Yesu juu yao wanapotuongoza huko the King of glory katika ibada ya siku ya leo na katika Jehovah Father sacrifice ya siku ya leo. Tunakuomba oh Father the King of glory, wacha damu ya Yesu inene juu yao, wacha damu ya Yesu inene juu yao katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu inene juu yao, damu ya Yesu inene juu yao, in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu wewe ni mwema na wewe ni mfalme wa wafalme. Jehovah Father you are great God. We love you, we love you, we love you, we love you. Rimaganda rabababusha gadadagada, rimayanda ramazaya rabayanda, rimaganda ramama raba, jerere bayandere bom, katika jina la Yesu Kristo. My Father you are faithful, God. My Father you are worthy, oh Jesus. We love you, God. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, God. Rimayanda ramaganda shararabaga. Ngigosho mode, Ikete omode, nawe kitu, Gloria wa moyo wako, nawe kitu, ingegosho mode, iketeo mode, noe wikitu, we motoria wa moyo wako. Ningwenda kukuona, ningwenda kukuigua, wambaralie Jesu, ona kote we wiki wanyendire, nogekwa niondo wako, utale etia wekete.
igoro tiare niguo tionekire niguo atuekire igogona riakwa nowe wiki Jesu nore muthamaki onekire wako anokia igoro gotiare thĩ gũtionekire ũrĩa twĩkire igongona rĩakwa nowe wiki Jesu nore mũthamaki mũnene wako anokia nowe wiki tu nowe wiki tu ingĩgoca ũmũthĩ ingĩtĩĩa ũmũthĩ nowe wiki tu nowe wiki tu nĩ mũtũũria wa muoyo wakwa igongona rĩrĩa wandutĩire Jesu nĩ igongona rĩa ngoro igere nyarara igora ngoro ĩno njoe moko makwa ngũthathaie owe wiki tũmwĩre rĩngĩ igongona rĩrĩa wandutĩire Jesu igongona rĩ ngoro igere nyarara igora ngoro ĩno njoe moko makwa ngũthathaie owe wiki oya moko maku no mwĩrĩ ũguo igongona rĩrĩa wandutĩire Jesu nĩ igongona rĩ goro ingĩrĩ nyarara na igora ngoro ĩno njoe moko makwa ngũthathaie owe wiki wenda tũmwĩre tũtekũhũra vyombo igongona rĩrĩa wandutĩire Jesu nĩ igongona rĩ ngoro ingĩrĩ nyarara na igora ngoro ĩno njoe moko makwa ngũthathaie owe wiki wenda tumũre kanua waku tũmwĩre ũguo igongona rĩrĩa wandutĩire Jesu nĩ igongona rĩa ngoro ndingĩrĩ nyarara ndahingũra ngoro ĩno njoe moko makwa ngũthathaie owe wiki mwĩra nĩngwenda gũkuona nĩngwenda gũkuona nĩngwenda gũkũigua ũmararie Jesu ona ngũtĩwe wiki wanyendire na wĩkwa nĩ ũndũ wakwa matarĩ ihĩtia wĩkĩte. Thank you Jesus, thank you God. Twĩ thĩinĩ wa mahoya katika Hebrews chapter 9 and verse 6 inasema, now when these things were thus ordained, the priests went always in the first tabernacle called priest the service of God. But unto the second went the high priest alone once every year, not without blood, which he offered for himself and for the errors of the people. The Holy Ghost, this signified that the way into the holiest of all was not yet made manifest, whereas the first tabernacle was yet standing, which was figure for the time then present, in which we offer both gift and sacrifice that could not make him that did the service perfect and pertaining to the consciousness. Hallelujah. Chapter verse 11 inasema, but Christ being come on a high priest of good things to come,
by a greater and more perfect tabernacle, not made with the hand, that is to say, not of this building. Hallelujah. Kwa hivyo, yes. Hallelujah. Akakuja akakufa kwa sababu yetu. In those days kulikuwa na tabernacle ambayo imejengwa na mikono ya watu. Hallelujah. Musa alikuwa ametengeneza tabernacle, ilikuwa na entrance gate, ilikuwa na pahali pa kwanza kwa kuingia, ilikuwa the meeting, the tent of meeting. Hallelujah. Ambayo ilikuwa na pahali pa kutoa sacrifice, na ilikuwa na pahali pa kuoga mikono. Hallelujah. And then kulikuwa na level ingine ya pili ambayo ilikuwa na kitu inaitwa, ilikuwa na zinasaurika. Hallelujah. Ilikuwa na stick 7 ambazo zilikuwa pastors, ilikuwa inaitwa aje? Hallelujah. Zile stick 7, praise the Lord, ambazo zilikuwa zinaachwa, na palikuwa na pahali pengine ambapo palikuwa panawekwa blade. Hallelujah. Na palikuwa na pahali pengine ambapo palikuwa pa essence, palikuwa panachomwa essence. Sasa hiyo harufu ndio ilikuwa inaenda kwa Mungu. Praise the name of the Lord. And then level ya 3 ilikuwa na Ark of Covenant. Hallelujah. Na cherubins walikuwa na lead the Ark of Covenant. Hallelujah. But Christ came. Hiyo kitambaa yote ambazo zilikuwa zinagawanyisha hiyo tabernacle ikakatika. Hallelujah. Ndio sisi sasa tunaweza ingia 3. Hallelujah. Tunaweza ingia level ya kwanza, ndio wokovu, unaokoka, unakubali Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo inakuokoa. Hallelujah. And then pale pa kuoshwa, unaoshwa, unatakaswa, una purified. Hallelujah. And then sasa unaingia level nyingine ya holy praise. Hallelujah. The Holy Spirit anakujaza, and then you start walking in righteousness and holiness of God. Hallelujah. And then finally with Jesus in eternity, in the place of holies. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo nataka tuende mbele za, and we call the Holy Spirit of God. Hallelujah. Because this the tabernacle is inside us. Hallelujah. Hii si wakati ule tabernacle ilikuwa inawekwa huko. Sasa tunaweka, tunasema hii ni tabernacle ya Theophilus ndio tu. Hallelujah. This is just a house, but the Holy Spirit dwell inside us. Hallelujah. The new covenant which was spoken dwell inside us. Hallelujah. And now we shall call the Holy Spirit of God, sababu ndiye anaishi. Hallelujah. Na ndiye anabaya na wakrisa Jesus inside us, na Yesu Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, they all live inside us through the Holy Spirit of God. Hallelujah. So wakati, and we call the Holy Spirit of God in this honor. Hallelujah. That today kwa igogona ria muthenya wa muthi ya nathio mimekwa. Hallelujah. The name of the Lord. Hallelujah. Anakwena andu mego kama teguthie na ke mumu na nime. Hallelujah. Na tondu ni maratona kuria TV-ini. Hallelujah. Twamarika thiini wa ibada ya muthenya wa umuthi. Hallelujah. Tondu Jesu uria turahunjia ti Jesu muku, no ni Jesu we muoyo. Hallelujah. Na ni Jesu ucio turauga thiini witu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tunawaita wote acio matarona, acio matathi. Hallelujah. Anagiko kwina mundu wakwa thaicie ni ekuriukio. Hallelujah. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu ambaye akona nguvu. Praise the name of the, tunawaalika wote katika jina la Yesu Kristo. So I want us to pay worship moja, tuende mbele za Mungu, and then call the Holy Spirit of God. Mungu amwage Roho wa Mungu katika hii madhabahu. Hallelujah. Amwage Roho wa Mungu katika all ministers ambao watahudumu siku ya leo.
amwage roho wa Mungu katika waimbaji wote katika jina la Yesu. Amwage roho wa Mungu katika ushers wote katika jina la Yesu, na wale wote ambao watakuja katika jina la Yesu Kristo. Tupe worship Lord Jesus. Jesomo ala wako leune ikere mwada ni wako onaige mamotiga Jesomo la mbele za Mungu. Itisha roho wa Mungu katika jina la Yesu. Itisha Mungu katika madhabahu haya in the name of the Lord. Itisha roho wa Mungu katika ibada ya siku in the name of Jesus. Oh God, the King of glory, netwetia roho waku mutheru Jehova Ngai. Twoya Ngai utwitireria roho the name of Jesus. Utwitireria roho waku mutheru ria Jesu. Twakuhoya Ngai munene wa nene muthenya wa muthi, oh God, the King of glory, lekwaria maguka maria rururu Nio Jehova Ngai kwitukira roho waku mutheru thiini wa ritwa ria Jesu. Ndakuhoya munene wa ita, oh God, the King of glory, aria meguka mohetwo Jehova Ngai mohoro thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, kwitukira roho waku mutheru, oh God, the King of glory. Twaria roho waku mutheru thiini wa igongona ria muthenya wa muthi. Twetia roho waku mutheru katika jina la Yesu. Tunaitisha roho wako mtakatifu katika jina la Yesu. Tunaitisha roho wako mtakatifu katika jina la Yesu. Oh God, the King of glory, dhamaka roho wako mutheru Jehova Ngai, dhamaka roho mutheru, dhamaka reu, dhamaka katika jina la Yesu Kristo. Nitwakwiyokera kigongona muthenya wa muthi, roho mutheru dhamaka katika jina la Yesu Kristo. Hingura iheo cia andu aku muthenya wa muthi katika jina la Yesu Kristo. Arahura anabii, arahura apostles, arahura evangelists, arahura arimu, arahura na pastors, oh God, the King of glory, katika jina la Yesu Kristo. Lekigongona ria muthenya wa muthi ritigakore ria kawaida, o Jehova Ngai muthenya
munene wanene ikaundu munene Jehova Ngai na undu mweru God the King of Glory kwetukira roho waku theru katika jina la Yesu Kristo. Rimayanda ramaganda rimayanda remazaya ribarabaganda rabaganda rimaganda rimazaya katika jina la Yesu Kristo. Oh my Father aremerire kwaria na thiomi Jehova Ngai ndakoya muthenya wa mothe itereria andu aku roho mwaku mutheru Jehova Ngai nigetha Ngai munene wane magotogeria Jehova Ngai na mata ukurutira wira Jehova katika jina la Yesu Kristo. Rimaganda ramama mazaya ribarabarabarabarabaraba. Oh my Father oh Jesus Christ oh Father, wacha nguvu zako zitawale siku ya leo, nguvu zako zitawale siku ya leo, nguvu yako ya ufufuo Jehova God the King of Glory ambaye ilikufufua kutoka kwa wafu Jehova, ndio ambao tunanena nguvu hiyo ambaye ilikufufua kutoka kwa wafu katika jina la Yesu Kristo, nguvu ya ufufuo in the name of Jesus. Tunainena sasa, tunaitangaza sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Netwaria hinya waku Ngai, netwawaria leu, netwaotagatha leu hinya waku oriokio katika jina la Yesu. Aria meukamate kuona, twatangatha kuona kwao, twatangatha kuona kwao katika jina la Yesu. Anaria meukamere matego thina magoro, twatangatha muthenya wa mothe nimegwitwara katika jina la Yesu, nimegwitwara rimaganda aria meukamatindikanetie mirigo merito ogona na mirimo, twatangatha katika jina la Yesu muthenya wa mothe no mekuhona in the name of Jesus, kwa sababu nguvu yako mfalme ya Roho Mtakatifu ndiyo ambayo inatawala sasa, ndiyo ambayo inatawala sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh my Father rimaganda ramama sharabaraba yanderere in the name of Jesus Christ our Father. Ioriadu hakuna hinya Ngai, ioriadu hakuna hinya Ngai, ioriadu katasi hakuna hinya mwero. Maihoria rege Jehova Ngai, maihoria rege katika jina la Yesu Kristo, because God you are faithful. Rimaganda rabaganda sharaba yandereremo rimayanta bazayan reko pararabaganda katika jina la Yesu Kristo. Oh my Father my God, oh my Father my God, tunatangaza nguvu yako katika hii madhabahu, katika hii madhabahu tunatangaza nguvu yako katika hii madhabahu, tunaitangaza nguvu yako katika hii madhabahu katika jina la Yesu. Tunatangaza nguvu yako katika hii madhabahu in the name of Jesus, in the name of Jesus. Nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu tunatangaza, ndio ambayo tunatangaza katika jina la Yesu Kristo, nguvu ya Roho Mtakatifu. My Father, ndio ambayo tunatangaza, ndio ambayo tunatangaza in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Tunatangaza moto wa Roho Mtakatifu, tunanena moto moto wa Roho Mtakatifu ndio ambao
Baba, tunanena moto wa Roho Mtakatifu umwagike hapa katika jina la Yesu, umwagike katika madhabahu in the name of Jesus. Moto wa Roho Mtakatifu diabo, tunatangaza moto wa Roho Mtakatifu katika madhabahu, katika madhabahu in the name of Jesus, in the name of Jesus. Oh my Father, tawara tawara, oh God. Rimayanda rarabaganda jarabarabaganda remarama rikayanda rarabazaya. Oh God, the King of glory, itereria kigogona gikina mwaki, geitereria mwaki, geitereria mwaki, geitereria mwaki katika jina la Yesu, geitereria mwaki leo, geitereria mwaki, geitereria mwaki katika jina la Yesu, geitereria mwaki, geitereria mwaki in the name of Jesus. Twatagaza mwaki, twatagaza mwaki, twatagaza mwaki, twatagaza mwaki orio sinaga na orio ninaga in the name of Jesus. Diabo, tunatangaza katika jina la Yesu. Rimaganda ramaganda, rimayanda rimayanda, sharararabayanda, mwaki wa Roho Mudheru niguo twaria leo, niguo twatagaza leo in the name of Jesus. Rimaganda rarabaganda, ushara Baganda Rimayanda in the name of Jesus. Oh my Father, my God. Oh my Father, my God. Rikayanda Rarama Jarabayan Remaganda in the name of the Lord Jesus. In the name of Jesus. Mwaki wa Roho Mudheru ruta wera leo, ruta wera leo katika jina la Yesu. Mwaki wa Roho Mudheru ruta katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Rekarabaganda ramaganda, rimayanda ramaganda in the name of the Lord. Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Tangaza moto, achilia moto, tangaza moto in the name of Jesus. Tangaza moto, tangaza moto, tangaza moto katika jina la Yesu, katika hii atmosphere in the name of the Lord. Maganda ramaganda, sharabaganda rabaganda. Thank you Jesus, thank you Lord. Rimayanda rabaganda. You are faithful, you are glorious God. Thank you Jesus. Rimaganda rababa sharalaba, rimayanda rabaganda. Thank you Jesus. Nena nami, nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nena nena nami, nena nami, nena nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana, nena nena nami. Sharabayanda rabaganda. I don't know whether tunajua ni nini tunaitia. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Amen. The Holy Spirit of God. Praise the name of the Lord. Yes. Hebu tuone katika Act of Apostle. Hallelujah. Tukiomba tuombe tukijua nini tunaitisha. Tunaweza chini katika jina la Yesu dakika moja. Act chapter 2. I love Jesus. Napenda Mungu sana. Nashukuru Mungu kwa nyinyi kukuja. Karibuni Mother Prayer ya mwezi wa 4.
2023, na tunashukuru Mungu sana kutufikisha mahali hapa. Haleluya. Atumwo igere kwa ajili ya hau imwe. Atumwo igere kwa ajili ya hau imwe. Kujitekeria thome na githunguni katika jina la Yesu. Yes, atumwo igere kwa ajili ya hau imwe. Irauga, and when the day of Pentecost was fully come, they were all in one accord, in one place. Hallelujah. Ati hindi ya Fathaka, ni Fathaka na Gikuyu, Pentecost, na ikitago ogwa Pentecost. Hallelujah. Hindi ya Pentecost, maikarite o turia tuikarite muthenya wa umuthi twi handu hamwe. Hallelujah. Kogo semanetie o turia umuthi twasemana tukiuga Mother prayer. Ndio yao yari Pentecost. Hallelujah. Kogo muthenya wa Mother prayer toyo nogo kwari o ta hindio ya Pentecost. Hallelujah. Nekauga atia igathi na mbere na kuga ati, and suddenly they came a sound from heaven as of rushing mighty wind, and it filled all the house where they were sitting. Hallelujah. Kogo maitite ugo makihoya o togo turahoya. Hallelujah. O kiruhu kinene kina hinya muingi. Hallelujah. Giuka gikihura nyumba yo yothe. Praise the name of the Lord. Kemuthenya wa muthe tiragibatara ruhuho, no abatara hinya muingi biu uharuke thiini witu. Hallelujah. Koguo hinya wa Ngai ni waharukire thiini wao kuitukira wokire wita ruhuho. Praise the name of the Lord. Na ikio andu aya mathia makihonia itumu musikona aria mateguthi magithia tondu hinya wokire wana ta ruhuho ugiuka ukiingira thiini wao. Praise the name of the Lord. Kwa hii Mother prayer hii, praise the name of the Lord, hatutakuja hapa turudi bure. Praise the name of the Lord. Tutiguka ke hetege diari kuo. Hallelujah. No tutigukoro o toria tuthiaga tugacoka tutari kindu. Hallelujah. No idarire twoka haha tukuma na hinya munene tuguthi tukiigarira andu moko akihonaga. Hallelujah. Itu na aria matarathi magathi. Praise the name of the Lord. Kogo tuma haha ndugasemani na mundu tarathi uge hi na kiama kiangianga gitiringikaga o uguo. Rame andu niguo maugaga na makauga mirimu ingi ndibataraga ki kuhoero, ibataraga ndagitari. Hallelujah. Na ni ndiyuragia kiuria kimwe atiriri, murimu urio ndagitari maremagwo uthie utwaraga ku. Hallelujah. Murimu uria tutwaragira ndagitari magakwira riu we twakuhengera Ngai we ndungihona ucio utwaragirwo. Hallelujah. Na koguo Ngai ucio uhe murimu ucio munene ona kamurimu kanini ona homa nike tubatire kuhengera. Praise the name of the Lord. Kogo kauge kautugaga waroro kauga tuga tukuhoere kauga we kaini no ngithi thibitari. Hallelujah. Tondu mirimu ingi mirimu kinya ni murimu hadaga ndagitari. Hallelujah. Hakinya ni murimu hadaga Jesu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tunaharibu slogan hiyo na tunasema ya kwamba twamukira hinya na tugothi kurutithia witikira wi thiini witu na hinya uria tukwamukira muthenya wa umuthi. Hallelujah. Igathi kauga igathi na mbere na kuga, and there appear unto them cloven tongues like as of fire, and it sat upon each of them. Hallelujah. Gugiuka tongues itawa ne dimi kererebe. Hallelujah. Nenebe. Hallelujah. Nenebe cia mwaki. Praise the name of the Lord. Sigiuka iguru wao. Praise the name of the Lord.
na mwaki wa roho mutheru ukiharuka iguru riao. Praise the name of the Lord. Kogo muthenya uyu mamukirire hinya magicoka makiamukira mwaki nigetha Peter arugama uguo ni mwaki uria naguo akauga ithu tutiria ready. Praise the name of the Lord. Tutiritwo ithui. Praise the name of the Lord. Ategwitigira na andu ngiri 3 makahonoka. Praise the name of the Lord. Andu aingi maugaga gwakinya ni kuhunjia evangelism no nginya wetere ukinya muthenya uria ugabangirwo wa guthi crusade. Hallelujah. No ndukiuma uguo uge muthe ndire wira ndaumira haria thoko nyanire na mugambo munene anaitari na microphone no uria ukunjigwo anaiko ni mwana akomboro ahonoki. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tondu hena mwaki wi thiini waku. Hallelujah. Ko nyo muthe tutiroka tuinoke oguo tugikungwira Easter. Praise the name of the Lord. Turamikungwira tuinuke twina hinya na mwaki wa roho mutheru. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Mundu mwanjirire atiriri atungatiri atia guthia na ku crusade do na ndui. Hallelujah. Acio ni aguikara ici wira wao ni kuhoera ng'ondu. Hallelujah. Na cio ng'ondu ciuma kunja riu citituikaga ng'ondu ringi. Hallelujah. Cituikaga ambassador. Hallelujah. Ciakinya kanitha ni ng'ondu. Hallelujah. No nginya cikare thi cithikiririe kiugo kia Ngai cireithio cihune nigetha ciuma murango uria o hindi ucio cituikaga ng'ondu ringi cituikaga ambassador of Christ. Hallelujah. Riu mugatiga riu pastor office akimuhoera mwikuguo mukihoera andu makihonoka. Hallelujah. Haria wathi gibanda-ini kia nyeni ukahoera mundu ucio akahonoka. Praise the name of the Lord. Haria urutaga wira ukahoera mundu ucio akahonoka. Hallelujah. Koguo ithui tuma murango-ini uria tutire ng'ondu ringi. Hallelujah. We guku wi ng'ondu. Praise the name of the Lord. No maharia getiria we ambassador. Hallelujah. We ni utumitwo ku we witness nigetha wonanie Jesu. Hallelujah. Na kindu gia gatatu kiria mamukirire, and they were all filled with the Holy Ghost and began to speak with other tongues. Hallelujah. To speak with other tongue as the Spirit gave them utterance. Hallelujah. So kindu gia gatatu mamukirire riu rugengi njeru. Hallelujah. Makiaja kwaria na rugengi njeru uria Jesu uria Roho Mutheru athiaga akimaguagiria. Hallelujah. So tutihoyaga tuhoye. Praise the name of the Lord. No ni Roho Mutheru wikiraga mahoya thiini witu. Hallelujah. Tondu Romans chapter 8 yugata tutie kuhoya. Praise the name of the Lord. No Roho Mutheru ni ahoyaga thiini witu. Praise the name of the Lord. With the groaning which cannot be uttered. Hallelujah. Ahoya thiini witu ena kigiriro. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Koguo tutihoyaga tuhoye. No tuhoya twi thiini wa roho. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Paulo akiuga thiini wa Ephesians chapter 6 haria mwisho. Hallelujah. Akiuga na iria turahoya tukahoya twi thiini wa roho. Praise the name of the Lord. Na akianjiria verse 10 akauga tutiroga na mwiri na thakame no turoga na indo iria cikoria ulimwengu wa giza. Praise the name of the Lord. Spiritual rulers of darkness arogi wa ganga na andu a Illuminati. Praise the name of the Lord. No andu acio matingihotwo ukihoyaga we umwire. Praise the name of the Lord. No mekuhotwo tukihoya thiini wa roho. Praise the name of the Lord. Na kugo muthenya wa umuthi ndakuhoya ndukume guku. Hallelujah. Utaihoretio ringi. Praise the name of the Lord. Ni hakwa ni nduite itua ndikuma uko itaihoretio ringi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na ni hoya riako onawe ndukume guku utaihoretio ringi. Praise the name of the Lord. Wa kuihorio
rara guku na ikare guku ikie no yothe. Praise the name of the Lord. Ukinya wihurio. Praise the name of the Lord. No tukume guku utaihuritio. Praise the name of the Lord. Urauma guku utari na hinya uhote kuhotana atia kuja. Praise the name of the Lord. Na kuja kuihurite those spiritual rulers of darkness. Hallelujah. Aria matuhagira mahoya maitu. Praise the name of the Lord. Aria matuhagira mohaga our destinies. Hallelujah. Aria mohaga kinya biashara tu. Twathi kuiga biashara kona yo ne arema. Praise the Lord. Ukajiege ekarema. Ukajiege ekarema. No horo yo rafatara roho mutheru. Praise the name of the Lord. Wanyita roho mutheru. It is final. Praise the name of the Lord. Tondu urirugama wina ujasiri. Warekereria mwaki wa roho mutheru. Andu acio mekuitura makauga na nima kwina mwaki. Kwina mwaki urathamaka. Hallelujah. Ukaigua makiuga he na turaigua tugicinwo cino. Praise the name of the Lord. Makauga no ahoyaga tukaigua inegene. Hallelujah. Kaje ukera makiuga mundu ucio ni atuhurira inegene muno. Mundu ucio ni aratucina. Praise the name of the Lord. Tondu nduri wiki wina roho mutheru. Hallelujah. Kugo umuthi ni tukwamukira roho mutheru. Hallelujah. Ukiruta igogo ya kuria muthenya umuthi ti ukuriruta aria mekuruta thiini wa kuhoya, aria mekuruta thiini wa nyimbo na aria mekuruta aria mekuruta. Praise the name of the Lord. Urute ukimenyaga ati ndiraruta nyamukira roho mutheru. Praise the name of the Lord. To roho mutheru niwe kila kitu. Praise the name of the Lord. Everything that we need is the Holy Spirit. Praise the name of the Lord. Atumo matia fatara kindu kingi, mafataraga roho mutheru. Na nikyo ana macemania, mahoya menyurana mugate, maihuragio ringi. Hallelujah. Kuihurio kuria maihurio gutiari kumwe, maihuragio o hinda macemania makaihurio ringi. Praise the name of the Lord. Toni mamenyete hau niho hitho. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tukwenda tukinye handu. Wewe maga ukaigwa mundu ni murwaru ukamuigira moko kahona. Praise the name of the Lord. No atia andu marage furaini. Praise the name of the Lord. Mathiete kuona bishop tondu dio iniki. Hallelujah. Tokoro tutike kom mahoera. Praise the name of the Lord. Hallelujah. No twarugamana wega. Praise the name of the Lord. Urugame ithenya riaku. Bishop wira wake ti kuhoera arwaru. Wira wake ni kuruta igongona. Praise the name of the Lord. Kuritherithia. Praise the name of the Lord. No kwina andu angi mabatire nao kurugama haria andu mariukaga makagera hariwe ukamaigira moko makahona. Praise the name of the Lord. Makinya ri kuruta igongona riu magathi kwi bishop makaruta igongona rigatherithio. Praise the name of the Lord. No makinya ni mirimo. Praise the name of the Lord. We haria geti-ini umetereire. Hallelujah. Makiingira uguo kamera ni ndeha. Hallelujah. Na thiini wa ritwa ria Jesu amukira uhone. Hallelujah. Tuhuthirie bishop witu wira. Praise the name of the Lord. Na tuhuthirie atungatiri wira. I love the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Koguo aria maroka muthenya wa umuthi turoka kwamukira hinya muthenya wa umuthi na kwamukira roho mutheru. Hallelujah. Na turuma ako twe ambassadors. Wathi Naikuru we ambassadors. Hallelujah. Wathi Mombasa we ambassadors. Wathi Thika we ambassadors. Praise the name of the Lord. Wathi Nagoko Eldoret ambassadors. Praise the name of the Lord. Na kuria kaitha citu ciothe cire ambassadors. Hallelujah. Na watungatĩri arĩa mekuwĩra nĩ kũmahoera na kũmaihuria rĩngĩ. Kũmahoera kũmaihuria rĩngĩ. Makauma magĩthiaga. Praise the name of the Lord. I thank God. I thank Jesus Christ. Turugame twĩre Ngai niĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndikuma ũguo tu. No nginya nyamũkĩre hinya. Hallelujah. Jesu ndũkahĩtũke. Ndũkahĩtũke mwathani. Ũnjiguĩre tha. Shalom.
chako cha rehema na kitazama magoti napiga pale nisamehe. Muite Yesu, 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 naomba usikie unapozuru wengine, usinipite. Lokae toke moyoni, Wele ugoroshine rombo. Nenda hoya kuigwerwo tha niwe. Mwere ugo kuma ngoro-inĩ yaku. Mwere ndahoya kũiguĩrwo tha nĩwe. Ũgĩcerera ndũkahĩtũke. Mwite Jesu, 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 ũnjiguĩre. Tiga kũina tu ta rwĩmbo. Ũgĩcerera harĩa ũyenda hoya amashaka bagana tiga kũina tu ta rwĩmbo mũrũ na mũrĩ wa ithe witũ. Wacha ni maneno yanayotoka ndani ya moyo wako. Usitamani kutopitwa na huyu Mungu wetu. Utamani huyu Mungu asikupite. Mwambie unapozuru wengine, baba yangu. Muite Yesu, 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 naomba unisikie. Wacha wimbo huo utoke ndani ya moyo wako. Wacha wimbo huo utoke ndani ya kilindi cha moyo wako. Mwambie unapozuru wengine, ninaomba usinipite Mungu wangu. kiti chako cha rehema. Mwambie hivyo Mungu wangu. Mwambie ninakitazama. Oh my, amshaka baganda. Magoti ninapiga pale. Nisamehewe. Inua mikono yako, mwambie Yesu. Oh yeah, yeah. Mwambie ninaomba baba yangu. Amashaka baganda. Rima ya tarabobosaya. Mwambie unapozuru wengine baba yangu. Usinipite.
Umwambie usinipite Mungu wangu. Wimbo huo usiimbe tu kama wimbo, usiimbe tu nikana kwamba ni wimbo, lakini wacha awe ni matamanio ya moyo wako. Wacha iwe ni ombi toka ndani ya moyo wako. Napomwambia Baba yangu, ninaomba usinipite, ninaomba usinipite. Mwambie asikupite mchana wa leo. Mwambie unapozuru wengine, Rabashaka baganda, Rabashaka baganda, Rabashaka baganda. Domwera dokae kotoka Naroshidero ove Kae kohetoka mwaliwa Ogesherera doari yake Okae kohetoka Okeririkana doari yake Okae kohetoka Horabashaka bagana. Pendwa mchana wa leo, simwambie Bwana usinipite, simwambie Bwana usinipite, simwambie Bwana usinipite. Unapobadilisha majina ya wengine, unapobadilisha za wengine, unapobadilisha shuhuda za wengine, ninaomba usinipite, ninaomba usinipite, ninaomba usinipite. Bwana, unapobadilisha wengine hali, ninaomba usinipite. Simwambie mchana leo, anapowapanguza wengine machozi, asikupite mchana wa leo, asikupite mchana wa leo. Rabashaka baganda, Rabashaka baganda, Rabashaka baganda. Mwambie machozi ya huzuni, unapowabadilisha kuwapanguza wengine, ninaomba usinipite, ninaomba usinipite, ninaomba usinipite. Oh Mungu wangu, ninaomba usinipite. Ogesherera wili agesherera turi, agesherera tuta, agesherera na keiretu. Wile ndokae gukuhetoka, wile ndokae gukuhetoka. Horabashaka rima ya karababazaya. My God, my God, my God, wambie pomani huzuni ya watu wengine, hata nawe asikupite mchana wa leo. Oh my God, my God, oh my God, oh my God. Rabashaka baganda, Rabashaka baganda, Rabashaka baganda, Rabashaka baganda, Rabashaka baganda. Doera kayage serare hake, hake maninera ruha, hake maninera maidori, hake maninera kia. Oji berada, vera Yesu. O Rabashaka baganda. Naho yako iweru odhaneva, naho yako lirikanwa neva. O Rabashaka baganda, Ribashaka baganda, Rima yantarabo, Ribazika bayantarabo. O dotiya tuko kawaida, dotiya koina nao kawaida, dotiya nao kawaida. Doereka iroshero mbove, rutoro lakeha, gerevenie wa ngoro yakwa, rutoro la maithori, gerevenie wa ngoro yakwa, rutoro la ruo, ogesherera yake, okemahe maretwa mero. Horabashaka, Imashaka baganda, Imashaka baganda. My God,
Gesherare yake Ahoya doka toka Oramaya Tarababazaya Riba Shakabayanta Ribayanta Ribabaya My God Kumoya Nikari Nage Karo Nage Wera doka ego etekera Odo Kenarua Jokira Narua Doka ego etekera Odo Kenamaidori Jokira Namo Doka ego etekera Odo Kenageshanoka Kerea Jokira Nakeo Wera doka ego etekera Oh my God Odo Ken Oh Nashioria Jokira Nashio Oh my Father My God, Ribaya Chanabo, where a dago laida, where a dago laida, no cargo etekra, no cargo etekra. Odo Kenarua Jokira Narua, where a dago laida modiwako, no cargo etekra. No Kenamai Mori, Maria Jokira Namo, where a dago laida Roshinero Mode, Nere Hoyareakoa, Onavio Naturorera, where a Nereakoa, where they Where Gaita Hoya, Oshajario Motora Neva, Garaida Ruaira, Garaida my Ida, Garaida King. No muere da hoya, Kogaroro Motora Neva, no muere da hoya, Oshet Motora Neva. Where you will Shinero Mode, Tomo Kaira to Nomo. Tomo Kaira Morana Vito, where a nego Godaida Derago Daida, where a nego Godaida Derago Daida, oh Ruaro. Ruaro Tago Kue Kareke, Idori Maya, Emai Matage Kue Kareke, Kehage, Nekehage Tage Kue Kareke, O Rabashakabagana, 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 Rabashakabagana. My God, my God, my God, Ramayan Tarababasaya, Riba Shakamaganda, Riba Shakamaganda, Riba Shakamaganda, Riba Yan Tarababosaya, Murani Badirishi Hali, Wambi Dirishi. Wambie badilisha hali hii, asubuhi ya leo ugarure motorera wako, ndaguthaitha ugarure motorera wako, ndaguthaitha ugarure motorera, wira ndaguthaitha we uthaitha onogathaika, we iguaga makaya ma andu, iguaga kirero kia andu aku, iguaga mokayo wa andu Igua mokayo wako Roshinero Mode. Oh my God, oh my God, oh my God. Pendwa sujia chini ya benza Bwana, siwache umihiri litoke ndani ya moyo wako. Wacha uchungu huo ambao uko ndani ya moyo wako. Vitwa urutorore Roshinero Mode. Wale tore Jesu Kristo, India wale tore Jesu Kristo, Gairo Shiroro, Harora Motorera wako Abba Father, Harora Motorera wako Jehovah, Harora Motorera wako, Harora Motorera wako, Harora Motorera. Oh my God, Almighty man of war, the Lion of Judah, we bow down before you, Jehovah. Ramashaka Rimaya Karababasaya Rimashaka Bayanta Ibayant Iribabazia. Oh my God,
God. Oh my God. Ribashakabayata. Ribashakabayanta rababazaya. Mighty man Oh my of God. Lion of Judah, we bow down and worship you, Yahweh, Yahweh, Yahweh. Come and do what only you can do. Mighty man of Lion of Judah, we bow down and worship you, Yahweh, Oh Yahweh. Yahweh. Come and do What's only you can do. mighty man of Mighty man of Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, Yahweh. Come and do what only you can do. Mighty man of war, Mighty man of war, Lion of the Judah, Lion of Judah, we bow down and and worship you, Jehovah. Yahweh, Oh my. Yahweh. Come and do what only you can do. Mighty man of war, Oh my. Mwambie tu hivi. Lion of Mwambie you the Judah, Lion of Judah. we bow down We bow and down worship and you, worship you. Yahweh, Yahweh. Come and do what only you can do. Mighty man of war, Mighty man of war, Lion of Judah. You are the Lion of Judah. we bow down Here we bow down before you, Jehovah. Yahweh, Oh, you are Yahweh. Yahweh. Come and do what only you. Nataka kwa sauti ya chini tunaporudia tena hivyo. Maanisha maneno hayo kwa sauti ya chini. Mighty man of war, Wacha wimbo huo toke ndani ya moyo wako. Lion of Maanisha hayo maneno mpendwa. we bow Mwambie down hivyo. and And I worship you, Jehovah. Yahweh, My God. Maanisha hayo maneno. come and do Maanisha hayo maneno tena. only you can do. Oma. Kwa sauti ya chini. Man of war, Lion of Judah, Oma Jehovah. we bow down and worship you. Maanisha hayo maneno unayosema hivyo. Yahweh, Mwambie Yahweh. Yahweh, Usiimbe tu kama wimbo, come and do lakini acheliwe ni ushuhuda ndani ya moyo wako kwa mara tena. Yahweh, Oh Yahweh. Yahweh. Nataka tu kila mtu ajiachilie mbele za Bwana.
Jiachilie tu mbele za Bwana. Jiachilie tu mbele za Bwana. Usi wakati wa kumtazama mtu. Usi wakati wa kumtazama mtu. Eretirio hidari ya korola mondo. Eretirio hidari ya goshodereria. Just focus on him and him alone. Mwambie hivyo tu. My God, come and do what only you can do. Mighty man of war, Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, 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 oh Yahweh, come and do what only you can do. Taka tu hivi mpendwa, sijali this morning, come and do what only you can do. Kile ambacho wewe unaweza kufanya. Ngai witũ ndangĩgirĩrĩka, Ngai witũ ndangĩhingĩrĩrĩka. Niĩ ndiũĩ yũkire ũtariĩ atĩa, niĩ ndiũĩ yũkire ũkinyĩte kũ, niĩ ndiũĩ yũkire ũkuĩte mĩrigo ĩhana atĩa. Just let him do what he can do. Siwachie huyu Mungu afanye kile anaweza. Simwachie moyo wako so that he can do. My God, simwachie moyo wako afanye kile anaweza kufanya. Simwachie moyo wako mpendwa. Oh my God, just let him do what he can do. So just let him do what he's able to. Kile ambacho Mungu wetu anaweza. He has all the reasons ya mimi na wewe kuwa ndani ya nyumba yake. So just let him do what he can do. And we celebrate. Abashaka Baganda. As we celebrate kufufuka kwa Yesu Kristo. So just tell him, my God, do what you can only do. You come, my God. Mwambie come, my Father. Mwambie come. Si mwambie kuja tu baba yangu. Mwambie kuja moyo wangu na kutamani. Si mwambie kuja moyo wangu. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Come on to it. Jehovah, do what you can only do. Je, ufanye kile unaweza. Je, ufanye kile unaweza na mioyo yetu. Je, kile unaweza. Je, ufanye kile ambacho you can only do it, Jehovah. Oh my God. Pendo, simwambie tu Baba. Je, ufanye kile ambacho unaweza kufanya. Simwambie Mungu wangu je ufanye. Simulilie tu Bwana ya Jehova. Come on, do
Njoo ufanye kile unaweza, ufanye kile ambacho hauwezi ukazuilika. Usifungilie hayo machozi, hiyo huzuni usifungulie. He is the mighty man of war. We bow down. Hiyo vita atapigana. Hiyo vita atapigana mpendo. Hiyo vita anaweza kupigana. Nokoro ni ule gakinya mwisho. Iyo shaka yetu gakinya mwisho. Iyo nikiti gakinya mwisho. So you just let him. Lion of Judah, we bow down. So you just let him. He do what he can only do. Sumwachie tu afanye kile anaweza. Takapomwaminia moyo wako, atafanya mambo makuu na mazito. Atafanya mambo makubwa na mazito. Atafanya mambo makubwa na mazito. Simuachie tu moyo wako mchana wa leo. Come and do what only you can do. He's a lion. Come and do what only you can do. Mchana wa leo kanisa, niĩ ndiũĩ nĩ marĩkũ ũgereire, niĩ ndiũĩ nĩ marĩkũ ũcemanĩtie namo, niĩ ndiũĩ nĩ marĩkũ ũratũngana namo, no rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndũmwĩre, this is my prayer. So you just let him know. So you just let him know. So you just let him know. Ndani ya moyo wako, yeye ndiye matumaini yako, yeye ndiye nguvu zako, yeye ndiye uwezo wako. Rabasha kama yantarabo, rimazi kama ganda rabozia. Mighty man of war, mighty man of war. Lion of Judah, The Lion of Judah, bow down and worship we bow down and worship you. Yahweh, Yahweh. Wapendwa, Mungu wetu kile anaweza kufanya, hakuna mwanadamu anaweza kuzuilia. Kile ambacho Mungu wetu anaweza kufanya, hakuna mtu anaweza kuzuilia. Mapenzi ya Mungu wetu kwako, neno la Bwana linasema anatuwazia mawazo mema. Neno la Bwana linasema ana mipango mema juu ya maisha yetu. Arerire Jeremia, onaitana ko badaine ya maitoguo no ndakoe, na kou nokuo ndagũthuurĩire, na kou nokuo ndagũcagũrĩire na ngĩkwamũra. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, kanitha, Mungu wetu ana mipango mema juu ya maisha yako. It doesn't matter upitia uchungu kwa muda na kipindi kipi, haijalishi umepitia machozi kwa miaka mingapi,
But this morning tunatumikia Mungu ambaye yeye anaweza. Yeye anaweza. Come and do what only you can do, mighty man of war. Oh, Lion of Judah, we bow down and worship you, Yahweh, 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 Yahweh. Come and do what only you can do. Come and do what only you can do. Once more. Come and do what only you can do. You are the God that kills and also make alive. You are the lion, yet you are the Lamb of God. Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. You are my glory and the lifter up of my head. Demonstrable the mention of your name. Oh my God, God of thunder, you are the God of fire. Come and do what only you can do. Mighty man of war, the Lion of Judah, we bow down before you. We bow down before your presence. We bow down before you. Yahweh, Yahweh, come and do what only what you can do. Come on to Yahweh again. Yahweh, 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 come on, Yahweh. Come and do what only you can do. You are the God that came and also made. My God, Yahweh. Come on, let's together Yahweh. Yahweh. Hallelujah. Yahweh. Oh my Father. Yahweh. My God. Come and do what only you can do. You are the God that kills and also make alive. Mungu wetu ana uwezo wa kumaliza na pia ana uwezo wa kufanya kitu kikawa hai. Niĩ ndiũkire maũndũ matari atĩa makuĩte thĩinĩ waku. Kushi, naomba unitengeneze hiyo maiki iko chini. Niĩ ndiũkire ngoro yaku inamĩte na njĩra ĩtariĩ atĩa. Niĩ ndiũkire ũkinyĩte mũico na njĩra ĩhana atĩa. No rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ arĩ na ithe witũ mũini wa rwĩmbo araina akauga, He is the lion, yet you are the lamb of God. Mũini wa rwĩmbo araina akauga, You are my glory
and the lift up of my hand. Ate daimono sheigua ritwa riake nikuharagana iharaganaga. Nie ndie wikirirwo mihaka ya githemba kiriko, no ngenda gukwira rucini rwa umuthi. God of thunder, you are the God of fire. Ndagigiririka na njira iriku kana iriku, ndangihingĩrĩrĩka. Niĩ ndiũkire wĩiguĩte ndũmĩrĩri itariĩ atĩa concerning you, concerning your family. No rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ngenda gũkwĩra ũndũ ũmwe tu. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko kũrĩ arĩa mehokaga Ngai. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko kanitha kũrĩ arĩa mehithanĩtie nake. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko church kũrĩ arĩa manyitithanĩtio na Ngai ũyũ witũ. It doesn't matter matũ maitũ maiguĩte ndũmĩrĩri ihana atĩa. It doesn't matter tuthiĩte rũgendo rũtariĩ atĩa, tucemanĩtie na andũ matariĩ atĩa, no nĩ kũrĩ Ngai ũgarũranagia rũgano. Ndwĩyohithanie na Ngai ũcio rũcinĩ rwa mũthĩ. Ndũreke tu ngoro yaku ĩyohithanie nake. He is the answer igũrũ rĩa ciũria iria wĩ nacio. So just give him your heart. Ndũmũnengere ngoro yaku, ndũmũrekererie ngoro yaku. Ndũnoka kũrora andũ ũrĩa mareka, ndũnoka gũthikĩrĩria ng'ania hoyaga atĩa, ndũnoka gũthikĩrĩria ng'ania ekaga atĩa. But the pain in you, Ngai nowe ũraruona, nowe ũrarũmenya, Ngai nowe ũrarũcũthĩrĩria. Wapendwa, he is able, he is able. Guoko gwake ti kuoju, nĩegũgũkinyĩra harĩa ũrĩ. Matũ make matirĩ njika. Oh my God, nĩiguaga andũ ake kanitha. Ndũnoka kũrora mũndũ ũrĩa ahana. Oh rabashakabayata rimaya nsiribiata. Oh my. Simwachie tu moyo wako kwa sauti ya chini, sauti ya chini George. Oh my God. Wapendwa, ndutige tu ndwĩra Ngai akũhereria o kawaida ũrĩa wanoka mahoya macio mangĩ. Ndwĩre Ngai niĩ nĩ ndarega kũinũka na riboti cia o kawaida, kũinũka na ndũmĩrĩri cia o kawaida, kũinũka tu o ũrĩa njũkire. Nĩ ndarega, nĩ ndarega Mwathani, ndũkae gwĩtĩkĩra. Ndũmwĩre ndakae gwĩtĩkĩra ũrĩa ũkire kĩgongona-inĩ wĩinũke guo. Ndũmwĩre ndũkae gwĩtĩkĩra ũrĩa njĩrokĩte Januari, ũrĩa ndĩrokĩte February, ũrĩa ndĩrokĩte March. Ndũkae gwĩtĩkĩra nyumie guo kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani. Oyo kababa nĩ ngwetereire, ndũmwĩre kababa nĩ ngwetereire, ndũmwĩre kababa nĩ ngwetereire. Rabashakabayata ribayatiribiana kayata. Oh rabashakamaganda, oh ribayataramamazia. Oh my God, oh my God. O kababa nĩ ngwetereire, ũhingĩrie ciĩranĩro. Oh Jehova, nakuomba siku ya leo kizuri Oh kababa nĩ ngwetereire, oh kababa nĩ ngwetereire. Oh, thank you, Jesus. Oh kababa nĩ ngwetereire. My God.
uigerie irekaniro Ribashakama yantaraba. Okababa negwetereire Aiko Okababa negwetereire ukatufafa Okababa negwetereire niguo mwathani uigerie irekaniro Gweterera negwetereire niguo mwathani Ogokera onjerekere Etikira kiriro giako Yohava na ndugaikare Kanua gakwa ekira roembo niguo fafa Roero rwa gukugosha Yondo wakwa natika Yohava na ndugaikare Yohava negwetereire Yohava negwetereire Yohava negwetereire uigerie irekaniro Ngai wakwa Yohava negwetereire Yohava negwetereire Ukababa negwetereire uigerie irekaniro Weterera negwetereire Ogokera onjerekere niguo fafa Etekera kiriro giako Jesu Kanua gakwa ekira rwimbo wirarikira rwimbo rweru Rwero rwa gukugosha wagukugoshaga Niguo riothe makwihokaga niguo fafa Mundu wakwa matika Ukababa negwetereire Ukababa negwetereire Ukababa negwetereire uigerie irekaniro Ukababa negwetereire Ukababa negwetereire Ukababa negwetereire uigerie irekaniro Bafoka negwetere nigetha uhingirie irekaniro kanua gakwa ikira rwimbo rweru tondu wi Ngai kihoti oye Baba negwetereire Ukababa negwetereire Ukababa negwetereire uigerie irekaniro wire kuma thiini wa ngoro yaku Ukababa negwetereire kero ibarurume thiini wa ngoro yaku Ukababa negwetereire Ukababa negwetereire uigerie irekaniro tucokere Ukababa negwetereire wine nama Ukababa negwetereire Jesu Ukababa negwetereire omundu ahike maitho make haria ari uigerie cokera uge Ukababa negwetereire ina Ukababa negwetereire wire Jesu Ukababa gwetereire uigerie irekaniro mwire Ukababa negwetereire oye uga Ukababa negwetereire oye mwire Ukababa negwetereire uigerie abararia moko uge Ukababa negwetereire Jesu Ukababa negwetereire mwathi Ukababa negwetereire uka ishokera Ukababa negwetereire oye Jesu oye mwathi wake
gwetereire uikerie kanero doine gwetereire nama ye Jesu yeni uikerie kanero ukabafane gwetereire ukabafane gwetereire ukabafane gwetereire uikerie kanero rege ukabafane gwetereire ukabafane gwetereire oinama ukabafane gwetereire uikerie kerareke ukabafane gwetereire oinama ukabafane gwetereire ukabafane gwetereire uikerie kanero uga oye oye nama ukabafane gwetereire ukabafane gwetereire uikerie amararia guoko gwakuge ukabafane gwetereire reke ukabafane gwetereire Jesu ukabafane gwetereire uikerie taina uge ukabafane gwetereire Jesu ukabafane gwetereire ukabafane gwetereire uikerie kaniro. Kigo kia Ngai kiranjira atiri thiini wa Isaia 53 turugamite oro uguo Isaia 53:5 nigo kio kia Ngai kiranjira na ni njui Ngai negukurathima ati no riri atihirio ni undu wa mahitia maitu ona akihehenjwo ni undu wa waganu witu na kuo kuhurwo kuria gwatumire tugie reke njokere na kuo kuhurwo kuria gwatumire tugie na uiguano nawe niwe waiguire nakuo na ithui tuhonagio ni undu wa mitunda ya kuria ahurirwo. Mwathani arogocwo. Ni anyururirio, ni atihirio na ni ahurirwo ona akihehenjwo kana agiko maundu maria mothe ekirwo. No kiugo kia Ngai kirauga atiriri maya mothe ekirwo na mitundo yothe akigia nayo ni tondu wa mahitia maku na ni tondu wa mahitia makwa. Kanitha rucini rwa muthenya wa umuthi tukimwira once more ukababa ni gwetereire no nyende tu umenye no tauko kiria giothe ahetukire thiini wake it was because of you and because of me. Agereire maria mothe agereire kwa sababu yako na hata pia kwa sababu yangu. Hivyo hatufai kupitia tena uchungu kwa sababu yeye alipitia uchungu wetu. Ndomwira rucini rwa muthenya wa umuthi ukiona maanisha haya maneno ukababa ni gwetereire ukababa ni gwetereire ukababa ni gwetereire uikerie kanire uge ukababa ni gwetereire ukababa ni gwetereire Jesu ukababa ni gwetereire waugire uikerie kaniro Jesu ahurirwo na kigerera ruo nigetha nie nawe tupate uhuru wetu katika hali ya kumsifu na kumwabudu. Mwire ukimaanisha inua mikono yako sema rudia tiga tuko inota kawaida oye ukababa ni gwetereire
uhigerie cokera rĩngĩ hingũra thauti yaku uge Baba ningwetereire Jesu Baba ningwetereire Baba nĩngwetereire uhigerie wĩre rĩngĩ haya Jesu usiwe tu kama kawaida mpendwa, tiga kuina tuota motugo, tiga kuina tuota motugo uhigerie haya Jesu haya, tiga kuina kama kawaida tu. Wacha huo himo unamaanisha ndani ya moyo wako. Maanisha hayo maneno, maanisha hayo maneno, maanisha hayo maneno. Oye ukababa, oye uka, oye Jesu, haya haya, odomore. Nekorena ile kanero iliyo na sio yako na zile ahadi ambazo amekuahidia alipoandikwa kuhadi alizotuahidia. Sokera uitome haya haya Jesu ama oye duhareke haya oye nama oye kanere tetereire Jesu haya Jesu haya nikikura mufatara niko kugoro yaku iramwiriria niko kugoro yaku iramwiroka Ngai uyu niyo tusho tuothe niyo itusho tuothe twa ngoro citu niyo iruo ruothe turagerera thiini wa ruo niyo maithori mothe turagerera thiini wamo rucini rwa muthenya wa umuthi thiĩ hau akuremereire thiĩ hau raigua ũkĩgucio na thutha thiĩ hau anageria kwarahuka not once not twice no ũgĩtoragio but this morning church Ngai witũ alipitia machungu hayo yote simply because of you na kwa sababu ya moyo wangu riba shakama yantarabozaya riba yantirimianika yantarababazaya riba shakama ganda riba yantaramamazia riba ganda. My God, niwe shito shirireiria niwe goro shito irahoya niwe goro shito shirathaitha rucini umuthi getha tuharurukire na njira ya mwanya. The mighty name of Jesus. Taka tu kila mtu ashike mkono wa mtu. Iwa Juda na Israeli guothe ritwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete nĩ gĩtũũro kĩa hinya
na kĩhingo kĩrũmu arĩa matonyeraho Jehova kamaitha uga bũrũri wa Juda na Isiraeli guothe rĩĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete nĩ gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu arĩa matonyeraho Jehova abararia moko uge Jehova nĩ wega uganya nĩ wega nĩkũreka rĩĩtwa rĩaku. Hizi ni ahadi za huyu Mungu. Haya tuge Jehova nĩ wega oh yeah kurejika haya shokera uge Jehova oye nama newega nikureka rĩĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ. Kanitha niĩ ndiũĩ nĩ ruo rũrĩkũ wanagerera, niĩ ndiũĩ nĩkĩ wanacemania nakĩo, no twĩna gĩtũmi kĩmwe tu atĩ Jehova ndauga nĩ wega, ti tondũ wa maũndũ maingĩ, no nĩ kũreka rĩĩtwa rĩaku we mũnene wa anene rĩnjikarage ikuhĩ. Nĩ kũrĩ merire gwĩtanio na Ngai ũyũ na makaremwo na Ngai ũyũ akaga kuonekana thĩinĩ wao, no we ona thĩinĩ ũcio na maitho-inĩ macio hainĩ kĩu Ngai witũ ndarĩ arareka rĩĩtwa rĩake rĩage kuonekana thĩinĩ waku. Kĩu ti gĩtũmi gĩa gũcokeria ngatho. Arĩ na arĩ ithe witũ nĩ aigana matariĩ tawe, nĩ aigana mahana tawe, nĩ aigana maciarirwo gĩciarwo, no mũthĩ matirĩ ũrĩa ũtariĩ. Despite the challenges that you have gone through, Ngai ndarĩ araga rĩĩtwa rĩake na ndarĩ ararega we wĩtanio na rĩĩtwa rĩake. Kĩu tu nĩ gĩtũmi gĩa kũmwĩra nĩ ma Ngai ndanathĩrĩria Ngai ũkagirĩrĩria, ndanathondekerwo a platform nĩgetha thire na mũico wakwa wonekane, no we Ngai ũkagirĩrĩria, ndanathĩrĩrio maithori Ngai we ũgoka ũgakinyia ũndũ ũcio mũthia, ndanathĩrĩrio kĩeha no Ngai we ũgoka ũndũ ũcio ũkaũkinyithia mũthia. Korwo nĩ andũ maroragio ũmũthĩ makĩrauga ũngĩrĩ mbĩrĩra ũngĩrĩ gaburi-inĩ, no tondũ wa wendo Ngai witũ atwendete naguo. You just sang that song kuma thĩinĩ wa ngoro yaku ũkĩmwĩra bũrũri wa Juda, we wĩtare we thĩinĩ wa bũrũri ũcio. Rĩĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete, gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu arĩa matonyeraho Jehova kamaitha. Cokera bũrũri wa Juda na Isiraeli guothe rĩĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete, nĩ gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu arĩa matonyeraho Jehova kamaitha moko nĩ wega nĩndoiga nĩ wega. Njeremere ume thĩinĩ wa ngoro yaku, tigaikara mathĩna marĩa wĩna macokera. Oye nana oye oye
rĩtwa rĩaku ambararia moko rĩngĩ uge nĩ wega nĩndoiga nĩ wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuĩ oye Jehova nĩ wega oye rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuĩ. Kanitha ingĩũria tu angĩkorwo ũthikĩrĩrie mũno, angĩkorwo nĩ ũgũkĩte gũkũ na mũndũ wĩtanĩtio nawe ũthiĩ ũmũnyite guoko arĩ we, angĩkorwo ũgũkĩte tu ũrĩ o nyika thiĩ nyita mũndũ ũcio mũriganĩtie guoko, no ikorwo nĩ ũkĩte na mwana waku, ũkĩte na mũciari waku, nĩ ũkĩte na mũthuri waku, ũkĩte na mũtumia waku, ũmũnyite guoko arĩ we na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo Ngai. Nĩ ndakũhe rũtha rwa ndagĩka ĩmwe gũthiĩ harĩa nĩgetha ũmũnyite guoko, tũkĩina rwĩmbo rũrũ. Oye Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikara. Oye Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuĩ. Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuĩ. Mũtino wakinya harĩ mũndũ ũcio Ngai wanagitĩra yayamemitoko ĩcerangaga ũtukũ yetĩnditoraga thĩ o kũrĩa kũrwaragwo no nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩnjikaraga ikuĩ. Tũnyitane moko ũguo. Nĩndoiga nĩkũreka rĩaku rĩnjikaraga ikuĩ. Niĩ ndauga ũũ, angĩkorwo kũrĩ mũndũ mũgũkĩte nake wa bamĩrĩ yaku ũmũnyite guoko, no ikorwo gũkĩte ũrĩ o nyika, ndinauga ngurubu, ũrĩ nyika ona gatagatĩ-inĩ ka ngurubu ũnyite mũndũ ũcio mũriganĩtie guoko. Angĩkorwo ũkĩte na mũtumia, angĩkorwo mũkĩte na mũthuri, angĩkorwo mũkĩte na mũriũ waku kana mwarĩ waku, thiĩ ũmũnyite guoko. Ũguo nĩguo ndauga. Angĩkorwo ũgũkĩte ũrĩ o nyika, nyita mũgeni ũcio wĩ hakuhĩ nawe, tũkorwo nyitanĩte andũ erĩ na nĩ njũĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai. Tutu not only tiga tu andũ acia bamĩrĩ megũkĩte marĩ kadhaa acio no manyitane ũrĩa mauma, aya angĩ tũnyitane moko andũ erĩ na niĩ nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo. Rĩrĩa ngĩthiĩ na bara mĩtino ĩgekĩka, niĩ ngathiĩ na ngainũka, nĩndoiga nĩ wega. Oye ti kũmenya kwĩgita atĩ kana kwĩmenyerera, Jesu no nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩnjikaraga ikuĩ. Ndoiga Jehova nĩ wega na ma nĩndoiga oye nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuĩ. Ndenda twĩke ũndũ ũyũ na nĩ njũĩ Ngai nĩegũtũrathima na nĩegũtwĩka maũndũ mega. Tũnyitane andũ erĩ. Mũndũ ũcio no ũkorwo na njĩra ĩmwe kana ĩyo ĩngĩ anarũgama ithenya-inĩ, kenyambĩrĩrie bamĩrĩ-inĩ, mũthuri mũtumia, wĩ mũtumia Ngai akũhete ciana icio, wĩ mũthuri
Ngai akũrathimĩte na ciana icio, no ũkorwo tondũ rĩngĩ matiatuĩkire kĩrĩa weriragĩria, ũguo nĩ wanarũgama ithenya-inĩ rĩa gũtetia Ngai, wanarũgama ithenya-inĩ rĩa kwaria kiugo gĩtagĩrĩire, wanarũgama ithenya-inĩ rĩngĩ nĩ tondũ wa ruo wanagerithirio nĩ ciana icio, nĩ mũthuri ũcio, nĩ mũtumia ũcio, rĩngĩ ndwaririe na kanua, kiugo kĩu wĩ handũ wĩnyika nĩ wakiugire, kiugo kĩu wĩ handũ wĩnyika wĩhithĩte nĩ wakĩaririe, no nyende ũrũgame ithenya-inĩ tu rĩa kũhera mehia maciugo cianario nĩ mũndũ ũcio nyitĩte guoko. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, ciana nĩ kĩheo na kĩrathimo kuma kũrĩ Ngai ũyũ witũ. Ũrĩa wegĩrĩra mũtumia nĩ kĩndũ kĩega egereire nakĩo. Kanitha wa Ngai no korwo narũgama ithenya-inĩ rĩa gũtetia Ngai, rĩa kũruta Ngai mahĩtia, rĩa kuona ta tũtagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩa tũrĩ, itagĩrĩirwo gũkorwo ndĩna ciana iria ndĩnacio, itagĩrĩirwo gũkorwo harĩa irĩ nĩ tondũ wa ruo ciana ngerithĩria, karũgendo kena ruo, karũgendo ka maithori, nginya thaa ici nĩwarigwo Pastor Dan ũrauga atĩa, Pastor Dan ũraria irĩkũ, na nginya ũmũthĩ niĩ ndokire ruo-inĩ, ndauma ngerithĩirio ruo, ndauma ngerithĩirio maithori-inĩ, ndauma ngerithĩirio kĩeha-inĩ. Ndũrũgame tu ithenya-inĩ rĩu mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, just for a minute, ũhere mehia na mawĩka ma mũndũ ũcio. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩatwĩra Jesũ Kristo agereire marĩa mothe agereire nĩ tondũ waku na nĩ tondũ wakwa, nĩgetha niĩ nawe tũkegaĩra na tũkeyonera ũndũ ũngĩ wa mwanya. Rũgama ithenya-inĩ rĩu, ũkorwo wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu wanateta, warora aciari arĩa Ngai akũhete, ukiona ũtatari wagĩrĩirwo gũkorwo nĩ ariwe mami, ukiona ũtu wagĩrĩirwo gũkorwo arĩ baba, ukiaria mĩario ya ruo, ukiaria mĩario ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩria ũkorwo na ruo rũnene. Kanitha, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩarĩtie ũhoro wa mũndũ wĩ on a high authority, ũrĩa ũtarĩ watĩĩa, atĩ mũndũ ũcio nangĩaria kĩrathimo upon you gĩtingĩkinyanĩra. Ndũhere mehia macio rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndũhere mehia macio rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩegũkũrathima na nĩegwĩka maũndũ mega. Ndũmwĩre ndahoya tu gũtherio nĩwe, ndũmwĩre ndahoya tu kũririkanwo nĩwe, ndũmwĩre ndahoya tu mũthĩnjĩri ũrĩ mehia ma ndungata ĩno nyitĩte guoko, kũngĩkinyanĩra anaria atongoretio nĩ ruo, kũngĩkinyanĩra anaria atongoretio nĩ maũndũ matiganĩte, ndahera mehia make Mwathani, ndahera mehia make mũtũra muoyo, riba shaka bagenda mũtũra muona mwene hinyarĩ, we nĩwe watũroragereire ruo ruothe ũragereire, nĩ tondũ witũ mũthĩnjĩri ũrĩ tha, ithuĩ ta aciari nĩ ithuĩ twarũgamire tũkĩaria ciugo nĩ tondũ wa ciana tũrathimĩte, tũkĩona ta tũtabatiĩ gũkorwo twĩna ciana ici, tũkĩaria ciugo igũrũ rĩa athuri harĩa tũrathimĩte nao nĩ tondũ wa ruo matũgerithĩirie, tũkĩaria kiugo nĩ tondũ wa atumia arĩa tũrathimĩte nao bashaka baganda, tũkĩona ta tũtagĩrĩirwo gũkorwo nao, no rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kũhera twahera mehia maya Mwathani, nĩ kũhera twahera mehia maya mũtũra muoyo, twananyarara kĩrĩa wanatũnengereria, twananyarara kĩrĩa wanatũrathima nakĩo, twananyarara kĩrĩa wanatwĩhokera, twananyarara kĩrĩa mũtũra muoyo wanakorwo tũnengereirie. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndahera mehia na mawĩka maya Mwathani, ndahera mehia na mawĩka maya Mwathani. No ũkorwo wĩ mũciari wanatetia Ngai igũrũ rĩa mwana ũcio, wanatetia Ngai igũrũ rĩa mũthuri ũcio, wanatetia Ngai igũrũ rĩa mũtumia ũcio, wanatetia Ngai igũrũ rĩa ciana icio,
Numwira muthĩnjĩri ũrĩ tha, we nĩwe ũratwĩrire ciana nĩ kĩheo, ona kĩrathimo kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Na nĩ ũndũ ũcio rĩ, ndahera mehia maya Mwathani, ndahera mehia maya Mwathani, ndahera mehia maya Mwathani. Ringwo nĩ tha nĩ tondũ wĩ watha nyingĩ, harũrũka na njĩra ya magegania, harũrũka na njĩra ya mwanya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ mwene hinya-rĩ, kiugo nĩkĩo kĩratũririkania gatagatĩ-inĩ ka moruo mothe wagereire na wacemanirie namo. Gĩtũmi kĩamo kĩarĩ nĩ tondũ witũ, nĩgetha rĩa twĩ ruo-inĩ, nĩgetha rĩa twĩ maithori-inĩ, no gũkorwo wĩ mwana nĩ harĩ njĩra wendaga mũciari waku akũgerie, na rĩrĩa agire gũkũgeria nĩ waririe ciugo. No korwo wĩ mũtumia, nĩ harĩ mũtũrĩre wendaga mũthuri ũcio akũige, na rĩrĩa mũtũrĩre ũcio wagire waririe ciugo. Ndũhera ciugo icio, ndũmwĩre ndahera ciugo iria ndanaria ngĩmenyaga, ndanaria itekũmenya. Getha wonekane igũrĩa mũciĩ wakwa, getha wonekane ũmũthĩ twĩ kĩgongona-inĩ. Tũretha kĩrathimo kĩa Ngai, tũretha ndungata ya Ngai ĩrathime mĩciĩ itũ na ciana citũ. No ta ithuĩ tũrĩ aciari, nĩ ithuĩ twarũgamire mbere tũkĩhingĩrĩria kĩrathimo, tũkĩruma mwana ũcio. Harĩ we ũmũthĩ tũrenda arathimwo, no nginyagia gũkũ ciugo iria wanaria igũrũ rĩa mwana ũcio. Despite the pain, anakũgerithĩria baraka juu ya maisha yake. Nena baraka juu ya maisha yake, nena baraka juu ya mzee huyo. No korwo no katĩ kĩndũ, ũkĩaria kiugo gĩa thoni, ũkĩaria kiugo gĩa kũrũmenithia, ũkĩaria kiugo gĩa kũmũcondora, ndũhere mehia macio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndũhere mehia macio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hera mehia macio mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Hera mehia macio na Ngai nĩ egũkũrathima, na nĩ egũgwĩka maũndũ nĩ tondũ nĩ mũtugi, na nĩ Ngai mũigua tha. The mighty name of Jesus. Rabashakabaganda Ribayantara Babazaya Ribashakamaganda Rabazaya. My God and my Father, nĩ thengiũ nĩ tondũ wĩ mwega, wĩ mũtugi na ndĩrathime tu. Aria kĩrathimo mwĩre mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona-inĩ gĩa kũmwathani, kĩgongona-inĩ gĩa kũmwathani cia kũnyarirĩka thutha wa thikũ ithatũ, cia kũgirĩka thutha cia gũkorwo arĩ mbĩrĩra-inĩ. Rabashakabaga from death, Riba Shakabaga Shakabaga. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi, ndagũtĩĩa kĩgongona kĩama, ndagũtĩĩa kĩgongona gĩtheru, ndagũtĩĩa mwene hinya na mwene ũtugi, mwene riri na mwene thayũ, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, nĩ tondũ wa tha ciaku. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ndungata cia Ngai kĩrũgama kĩgongona-inĩ kĩrĩa Ngai ekũmateithia kwaria kĩrathimo kĩu. We wanaruma ndũreke kĩrathimo kĩu ũkorwo kĩambĩrĩirie gũkinya hau. Niĩ nĩ hawa rota, niĩ ndiĩ nĩ hawa naruma, ndiĩ nĩ kĩrĩkũ wanathĩrĩria. Ndĩre mũtũra muoyo, ndambararia moko makwa na igũrũ, ndarathima ciana ciakwa, ndarathima mũthuri wakwa, ndamarathimĩra ndĩ kĩgongona-inĩ, ndarathima rũciaro rwakwa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ndarathima biacara ĩno. Ambararia moko maku na igũrũ, ndarathima wĩra ũyũ wa moko makwa, nĩguo ndaũrathima. Ndaria hinya mwerũ, ndaria ũtugi mwerũ. Rũciaro rwakwa ndatangatha rũrũ rũtinathira, hĩndĩ rũrũ nĩ rũratherema thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndarathima rũciaro rwa nda yakwa, ndĩ mwanake ndarathima aciari akwa, kũrĩa ndanamaruma ndaria kĩrathimo, kũrĩa ndanamacindũra
mehia maya na ndaigane ya bata thĩinĩ wa mũtũrĩre wako. In the mighty name of Jesus. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ chacha Rabashakabagana Rimazakabagana na kio gagachaigua nao nĩ makamũnyũrũria na mamũtuĩre mata na mamũhũre kĩboko kĩnjaga na mamũrage na thutha wa mĩthenya ĩtatũ nĩ agacoka kũriũka. Ndũmwĩre ũkĩriũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũkĩarahũka igũrũ rĩa bamĩrĩ yakwa, kĩhiko kĩrahanĩte ta gĩakua, Ngai kĩara ndotangathĩre mũirĩtu ũcio waku wahikire ũkĩmũtongana ũkĩmũtũmĩria ciugo, kĩhiko gĩkĩhana ta gĩathira, wĩra nĩkĩo ndakĩrathimĩra ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Kĩhiko kĩu warumire gĩaku no nginya ũrĩkĩrathima nĩgetha kiugo kĩrĩanio gĩa kĩrathimo gĩtuĩke gĩa gũkinyanĩra. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ rwarie kĩrathimo kĩu, rwarie kĩrathimo, rwarie kĩrathimo. Nĩ mawĩra ũcio ndũhana ta wa brother kana wa sister ũrĩa mũriganĩtie, no rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩu Ngai akũrathimĩire, kĩu Ngai akũnengereirie, kĩu Ngai akwĩhokeire. Rabashakabaganda Rimazakabaganda Rabazia. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ nĩ mũtugi, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Rabashakabaganda, the mighty name of Jesus. Taka zote tumshangilie Mungu wetu kwa makofi mazuri. Tumshangilie Mungu wetu kwa makofi mazuri. Tumshangilie Mungu wetu kwa makofi mazuri. Just appreciate him. Just appreciate him. Just appreciate him for the good deeds I've done. Ni amenyete nĩ wagĩrĩirwo nĩ kĩu wĩna kĩo. Ndũmwĩre nĩ thengio, ndũmwĩre nĩ thengio. Ni amenyete situation you are in, nĩ wabatiĩ kũmĩgerera. Just appreciate him thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Aya. Oh yes. Aya. Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu, nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu, nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu, nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Wakati wa shida, wakati wa huzuni, nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Ay, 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 ay. Pigia Mungu wako makofi. Tunamkimbilia Mungu wetu. Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. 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 Wakati wa shida, wakati wa matatizo, nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Shangwe na vigele kwa Yesu.
nimempata Yesu. Ukiona ninaimba moyoni nimepata Yesu. Ukiona ninaimba moyoni nimempata Yesu. Ukiona ninaimba moyoni nimepata Yesu. Ukiona ninaimba moyoni nimempata Yesu. Ukiona ninaimba moyoni nimepata Yesu. Shangwe na vigele kwa Yesu, pigia Mungu wako. Hallelujah, piga makofi. So we must praise Him. Praise Him in African way. So we must praise Him. Praise Him in African way. Ay, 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 ay. Tumuimbie, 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 Yesu ni Bwana. Cheza. Aya, wapi nafsi ya Yesu? Tumuimbie, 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 Yesu ni Bwana. My God is good, oh. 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 Everything is double, double. Double, double. Everything is double, double. Double, double. Kubarikiwa double, double. Double, double. My God is good, oh. My God is good, oh. Yesu ni Bwana. Atawale, atawale, mwachie Yesu, atawale, atawale, atawale tu, mwachie Yesu, atawale, oh, atawale, atawale tu, mwachie Yesu, atawale, Atawale, atawale tu, mwachie Yesu, rukia Yesu wako, rukia Yesu, Aya. rukia Yesu, inua Yesu, inua Yesu, inua Yesu, inua Yesu, inua. Bwana wa mabwana leo ainuliwe, Bwana wa mabwana ainuliwe, Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe. anayetupenda leo ainuliwe, Bwana wa mabwana ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe. Tunamwimbia Bwana, Tunamwimbia oh, tunamwimbia Bwana, oh, tunamwimbia Bwana, oh, tunamchezea Bwana. Rukia Yesu, rukia Yesu, rukia Yesu, ruka, ruka, rukia Yesu. So we must praise Him. Praise Him in African way. Direndona gaitoyo, direndona oke, direndona gaitoyo, direndona gaito, direndona oke, direndona gaitoyo. Agwane gukora mima, ogone guekaga, direndona gaitoyo, bagana. Direndona gaitoyo, direndona gaitoyo, bagana. Oh, agwane gukohonia, ogone guekaga, direndona gaitoyo, bagana geka. Direndona gaitoyo, direndona oke, direndona gaitoyo, bagana. Shangwe na vigele kwa Yesu. Nataka unasalimia mwenzako, tunaimba hivi. Haya, kele kele, Zamirambo, unazunguka unasalimia mwenzako, kele kele, Zamirambo, kele kele, kele kele, Zamirambo, kele kele.
mwathani wa mbelu utumeteia tu arenda kanetago vira tohamba tena mwele waro Osai gaito Osai mwathani wa mbelu arenda kanetago vira tohamba tena mwele waro aturukia Yesu Osai mwathani wa mbelu utumeteia Osai Osai gaito Osai Marena maneta vira Abatena mwelewa Yesu aleho maondo mathiagaega Mwere ucio ngeua Aleho maondo mathiagaega Gateko regezana aleho maondo mathiagaega Ye mathiagaega Aleho maondo mathiagaega Gateko regezana Togira kai waku ruka inua Yesu inua haya cheza muziki wa Yesu mikono juu mikono inua Yesu inua inua Yesu inua Yesu haleluya gotire mokoro Tokauroka koutoga shemania gotire mokoro Joshua kiroga maketa Iye na nyumba yakwa yothe Tore tukatagira Ngai Ona ithuothe mwarega Elie Joshua kiroga maketa Iye na nyumba yakwa yothe Tore tukatagira Ngai Ona ithuothe mwarega Nakamea mondo wa Ngai Nĩgaitĩka nĩta ya nyamũ Wana kĩmbare kĩngĩrumwo Nĩ nyamũ kĩgagĩte So we must praise him Praising Itayanje Yesu itayanje Itayanje Yesu Marui Itayanje Yesu Bwana Itayanje Itayanje Yesu itayanje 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 Yesu Bwana Itayanje Itayanje Yesu itayanje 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 Ne wala nono jae ne wala no
Ni wala nono jae, ni wala nono. Ni wala nono. Hapa zote twende hapa. Ni wala nono jae. Hapa twende zote hivyo. Hivyo. Ni wala nono jae. Wana wadhie kwa Jesu ni ukorathimo. Wana wadhie kwa Jesu ni ukorathimo. Ni wala nono jae. Ni wala nono. Ni wala nono jae. Ni wala nono. So we must praise him. Praise him in African way. Oh yes. Hallelujah. Wapi shangwe na vigelegele? Bado haijatosha. Wapi shangwe na vigelegele? Nataka tufanye jambo. Tasema haleluya kwa mara ya kwanza, tunapiga big shame. Kwa mara ya pili na ya tatu nataka tushangilie kabisa. Basifiwe. Gina igoro nathe kumenyeke kuri undu weke. Shout for you are. Banasifiwe. And also shout for you are. No. And also shout for you are. Asa ndio sherekea kiria Ngai waku wa gwikira victory. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kana nduretikia kuri wite. Hallelujah. Hiyo sauti sasa ndio tunaanza. Hallelujah. Weko ndo twathire tukiro gutiuga gwoguo. Uguo tondu ithuĩ tutigiritio ni awaki bishop ri. Na ni turamenya uguo ni kuga ati. Hallelujah. Na nĩ tũramenya ũguo nĩ gwĩka atĩa, nĩ kuga atĩa. Ĩro mũndũ ũcio mũriganĩtie akorwo ndũĩ niĩ nĩ njũĩ. Ũguo wona arakarĩte ũkamwĩra guo hau. Hallelujah. Hallelujah. That is number one. Hallelujah. That is number two. Start preparing. Hallelujah. And now number three, hallelujah! Haya, usiwache kupiga nduru. Amen. Bwana asifiwe. Tugatea Ngai na kumwambararia ni tondu wa ihinda riu twakorwo twina rio ria kugoca na guthathaiya Ngai. Bwana asifiwe. Nigetha to welcome our mom, our bishop, nigetha tuhe way forward. Atwitira wa bishop na ni Ngai ni guturathima na ni gutwika maundu mega. Ino rwimbo ruina gwatirire nigetha our mama take over. Niguira rwimbo Fafa ukeje na ndukaine tu ta rwimbo no reke rume thĩinĩ wa ngoro yaku no thĩinĩ ire kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũre oye amũkĩra igongona rĩa ngoro ya cokera rĩngĩ nĩngũkũinĩra rwimbo Fafa O mũndũ ahinge maitho make rĩarĩ urumĩte mũthithũ wa ngoro thĩinĩ irĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũria mũkwĩre amũkĩra igongona rĩa ngoro yaku atũraga nduma-inĩ ũkĩnyonekera kĩrehe ũtheri ngoro yakwa thĩinĩ
niĩ rĩu nĩ ũkenera ũtheri ũcio wa ambararia moko mwĩre ona ngoro yakwa cokera ĩra igongona rĩa ngoro yakwa nduma-inĩ kĩnyonekera kĩhe ũtheri ngoro yakwa thĩinĩ na niĩ rĩu nĩngũkenera ũtheri ũcio wa ũhauga igongona rĩa ngoro yakwa warigithanirie mwana kuwendete mũno na ndũrũme ya igongona niĩ honoke Oyeruwa menyambaro Jesu gongona oye shokera rĩngĩ warigithanirie mwana wakuwendete mũno na ndũrũme ya igongona nĩhonoke na niĩ nĩngũkenera ũyĩruwa mĩnyamaro none mweke ona mũciari wakwa ona mũciari wakwa ndangĩtĩkĩrire kũndutĩra muoyo wa mwana ũngĩ wendo waku nĩ mũnene wendo waku nĩ mũnene ndũmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũyĩ wabamũra igongona rĩa ngoro yakwa cokera mũkĩra amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Thank you, Jesus. Twacokia ngatho twakwambararia twakũnenehia twagũtũgĩria na twagũthathaiya rĩtwa rĩaku rĩrogocwo tene na tene rĩtwa rĩaku rĩroambarario tene na tene twagũthathaiya mũno twakũnenehia mũno Ngai witũ na twakũhe ũgoci nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe thĩinĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Twacokia ngatho twakwambararia na twakũnenehia. Nĩ mweri ũngĩ watũhe arĩ mweri 7 kiumia a Friday ya mbere ya mweri ũyũ mweri wena twatũngana thĩinĩ wa hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano Theophilus Church Njatha-inĩ nĩgetha tũtũgoce rĩtwa rĩaku twambararie rĩtwa rĩaku tũnenehie rĩtwa rĩaku na tũtũgĩrie rĩtwa rĩaku. Ngai witũ wĩ mwega wĩ mũtheru wĩ mũnene wĩ mwĩhokeku nĩ wagĩrĩire kũgocwo na nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo. Nĩ twanyiha mũno o mũndũ arũgame na magũrũ make na igũrũ. Cokeria Ngai ngatho nĩ gũkũrehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tumũra kanua gaku
wĩre Ngai nĩ wega nĩ gũkũrehe kĩgongona-inĩ nĩgetha ũthathaie rĩtwa rĩake, ũgoce rĩtwa rĩake na wambararie rĩtwa rĩake. Ngai witũ, twakwĩra nĩ wega, twacokia ngatho, ndarũgama ithenya-inĩ niĩ Rachel Wangari, njokie ngatho nĩ kũndehe kĩgongona-inĩ ihinda rĩa monthly prayers to ihinda-inĩ rĩa Easter. Ngai nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku, ndagũcokeria ngatho nĩ kũmenyerera, ndagũcokeria ngatho nĩ kũnjikaria, ndagũcokeria ngatho nĩ ũnjikĩte wega, nĩ ũndireire gĩthithi gĩa tha, watũma njoke na magũrũ makwa ndũgame kĩgongona-inĩ amũkĩra ũgoci. Nĩ ndakũnenehia na nĩ ndagũthathaiya nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ kũgitĩra kanitha waku ndakũhe ũgoci wothe, ndakwambararia na ndakũnenehia nĩ tondũ wa ũtugi waku na wĩhokeku waku. Amũkĩra ũgoci nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakũnenehia na nĩ ndagũthathaiya. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩambarario na rĩtũgĩrio na rĩnenehio nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩ mwega Ngai, wĩ mũtheru, wĩ mũnene na wĩ mwĩhokeku nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩ Emmanuel mwĩki wa maya, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya. Wĩ Ngai, wĩ Emmanuel mwĩki wa maya, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya. Wĩ Ngai, na wĩ Emmanuel mwĩki wa maya, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya. Wĩ Ngai, ingĩũrwo nĩ hinya wendo ũragwo, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya. Wĩ Ngai, na wĩ Emmanuel mwĩki wa maya, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya. Wĩ Ngai, na wĩ Emmanuel mwĩki wa maya, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya. Wĩ Ngai, ingĩũrwo nĩ hinya wendo ũragwo, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya. Wĩ Ngai, na ingĩũrwo nĩ hinya wendo ũragwo, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya. Wĩ Ngai, njamba ya ita nĩrĩo rĩtwa rĩaku, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya. Wĩ Ngai, ũguo nĩguo twoiga, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya. Rĩrĩa tuorwo nĩ hinya tũkaigua ngoro citũ ikinyĩte mũthia, nĩwe ũkoragwo hinya witũ, nĩwe ũkoragwo kĩambĩrĩria kĩa ũhoti witũ. Twakũcokeria ngatho na twakwambararia. Wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru na wĩ Ngai mũnene. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo. Tũnokio rĩtwa ũnokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ thamaki nĩ waku, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega, na ũgeithie mũndũ ũrĩa mũriganĩtie nake, mũgũkĩre wega, ndĩenda ũmũnyite wega na moko merĩ,
munyitane wega guoko kuo munyitane uguo uria mandu oni uguo pastor Irongo manyitana tigire no wanyita mundu no tige kurora na gukurora mundu ucio umurore wega mwira wi mwega rugama ithenya-ini ria kuhera mehia na mawagano make uhoere ucio ngi nake akuhoere urugame ithenya-ini ria kuhera mehia na mawagano mocio muriganitie nake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tondu Ngai wi mwega wi mutheru wi Ngai munene wi Ngai mutheru wi Ngai mutugi ndeneana guoko-ini gwaku ngiguthaitha nie richo wa Ngai undekere mehia na mawagano makwa ni ndahera Ngai njigwira tha undirikane na undwirire ni tondu wi Ngai ndaguthaitha atagataini ka maria mothe ndiciritie atagataini ka maria mothe njugite ndekera tu ni tondu wi Ngai ndirikana tu ni tondu wi Ngai ni tondu wa wihokeku waku Ngai theria tu na unyamure ni tondu wi Ngai ndaguthaitha utherie meciria makwa theria ngoro yakwa na unyamure rucini rwa umuthi ndahoya kuririkanwo niwe kuruirirwo niwe kuhithwo niwe Ngai theria meciria maya makwa theria ngoro yakwa ni tondu wi Ngai usinipite Mwokozi, unapozuru wengine naomba usinipite Mwokozi, unapozuru wengine naomba usinipite. Mwite Yesu, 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 naomba unapozuru wengine naomba usinipite. Uguo niguo twahoya, unapozuru wengine usitupite, unaponena na watu wako usitupite, ukiariria andu aku rucini rwa umuthi ndukae gutuhituka. Ndarugama ithenya-ini ria kuhera mehia na mawagano ma athuri mari kanitha-ini, ndahera mehia na mawagano ma atumia mari kanitha-ini,
ndahera mehia na mawagano ma airetu marĩ kanitha-inĩ, ndahera mehia na mawagano ma anake arĩa marĩ kanitha-inĩ, ndaneana ciana citũ cia tũirĩtu na cia tũhĩĩ, ngĩhera mehia na mawagano mao. Mũndũ wothe wĩ kanitha-inĩ ndarũgama ithenya-inĩ, rĩhia na waganu wothe ũngĩgirĩrĩria ũrekererie breakthrough, nĩ ndahera Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, nĩ tondũ wa tha ciaku no ũtugi waku. Ndaneana arĩ na ithe witũ arĩa me thĩinĩ wa Theophilus Television, marĩ athuri, marĩ atumia, anake na airĩtu, hamwe na twana twa tũirĩtu, ndahera mawĩhia na mawagano mao. Ndaneana kanitha witũ wa Theophilus online members, athuri aya, atumia, anake na airĩtu, hamwe na ciana ciao cia tũhĩĩ na ciana ciao cia tũirĩtu, aya matũrũmagĩrĩra mwena wa Facebook na YouTube, ndahera mawĩhia na mawagano mao. Na ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndatherithia kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo, ndaita kona ciothe thakame ya Jesu Kristo, ngĩtherithia nginya ite na macini ciothe, ndamũrĩra kĩgongona gĩkĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetia hinya waku thamake thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, Roho Mũtheru harũrũka, gũkoroho gwaku Ngai ndagũthaitha harũrũke. Tũtingĩhota tũtarĩ nawe, tũtingĩaria tũtarĩ nawe, tũtingiuga tũtarĩ nawe, ona gũtirĩ ũndũ tũngĩhota tũtarĩ nawe. O ũndũ ũmwe ndagũthaitha, ingĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki, ndetia presence ya Ngai, ndetia the Holy Spirit harũrũke, arĩria andũ a Ngai, ndetia ũtatũ mũtheru ũthamake thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku Jesũ kĩambata ũkiuga, ũgĩtira maitho maku na igũrũ kiuga, awa ndigũkũhoya marute gũkũ thĩ, no kũmaikario maikaragie. Twagũthaitha Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya wĩikario wa Roho Mũtheru. Nĩ ndakũgocana, nĩ ndakũnenehia. Andũ aya moimire ng'ongo itiganĩte, watha mĩena yothe yumaga huho, nigetha wama nikio gĩtũmirio marehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ, maigue uge waku Ngai, na tũtingĩaria uge waku ũtaria kanua-inĩ gaitũ Ngai. Ũndũ ũcio ndetia uge waku, harũrũkia kiugo gĩaku, nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku. Harũrũkia rwĩmbo rwa gũgũthathaiya, harũrũkia rwĩmbo rwa gũgũkumia, nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Ndakũgocaga tũrũme karĩ riri, nĩwe ndĩrirĩirie ũthamake thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus njatha-inĩ. Igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩneana guoko-inĩ gwaku Ngai, ngĩũka kinyume mũtũra muoyo, nĩ tondũ wa hinya wa kiugo gĩaku gatũhe hinya na wathani wa kũregana na magongona mothe ma ndaimono. Ũndũ ũcio ndagĩka-inĩ cina ithaa rĩrĩ, igongona rĩrĩ kũrĩa rĩnyitĩirwo, nĩ ndaregana na ũmwe wothe, ndaharagania magongona mothe, ndokĩrĩra ũthamaki wa nduma, ndokĩrĩra ũthamaki wa shaitani, ndokĩrĩra ũthamaki wa ũgo, ndokĩrĩra ũthamaki wa ũragũri, ndokĩrĩra magongona mararutwo nĩ ndũrĩrĩ, ndokĩrĩra magongona ma rogi. Ndagĩka-inĩ cina ithaa rĩrĩ, ndaharagania magongona mothe maraire makĩrutwo rungu rwa iria, mararutwo ndagĩka-inĩ ici, mararutwo tĩri-inĩ, mararutwo maĩ-inĩ, mararutwo rĩera-inĩ, nĩ ũthamaki wa shaitani. Nĩgetha ũnyite igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ndaharagania, ndacina ũthamaki wa shaitani, ndaũharagania, ndaũkĩrĩra, ndaũhurunja in the mighty name of Jesus. Ndaregana na ũmũ kũrĩa igongona rĩrĩ nyitĩirwo, ũthamaki ũcio ũnyitĩte, ndathereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndathereria mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tumũra kanua gaku wohorithie igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, tũrĩa ũtũũraga muoyo. Ninakuabudu asubuhi ya leo na nitukuze jina lako asubuhi ya leo. Naja kinyume na falme za giza ambazo zimeshika huduma ya siku ya leo, nazikataa, nazivunja katika jina la Yesu Kristo. Nĩ tondũ wa hinya wako Ngai,
ndeti ya breakthrough kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ. Andũ arĩa matũmirwo gũkũ nĩgetha mohe igongona rĩrĩ ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ ndaharagania mothamaki mao, ndaharagania magongona mao, ndahurunja magongona mao, ndokĩrĩra magongona mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, nĩ ndakũgoca na ndakwambararia. Wĩ mũtugi mũno na wĩ mũtheru mũno Ngai, ndagũtũgĩria gatũrũme karĩ riri, ngĩgoca rĩĩtwa rĩaku na kũrĩambararia, ngĩgoca rĩĩtwa rĩaku na kũrĩnenehia, ngĩgoca rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa hinya waku Ngai. Wĩ mũtheru na wĩ mũtugi, ndagũthathaia mũno, ndagũthathaia mũno, ndagũthathaia mũno Ngai, ndakũgoca mũno. Ndarega gũkũranĩrio igongona, nĩ ndarega gũkũranĩrio igongona. Mahinya ma ndaimono nĩ twamatomithia, nĩ ndamaharagania. Mahinya mogo, mahinya ma rogi arĩa maraina makĩruta ũtukũ wa ũmũthĩ, magongona manyu mothe kũrĩa mũrĩ mwĩhithĩte, twamũikĩrie mwaki wa Roho Mũtheru, twacina magongona manyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rwĩmbo rwa gũgũthathaia rũrĩa rũnyitĩtwo nĩ twaruohorithia, nĩ twaruohorithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rwĩmbo rwa gũgũkumia, igongona rĩa gũkumia rĩrĩa rĩnyitĩtwo nĩ twarĩohorithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Wĩ mũtugi na wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũnene Ngai na wĩ mwĩhokeku. Arĩa matũmirwo gũkũ kuma ũthamaki-inĩ wa Shaitani, niago na arogi, nĩgetha moke mohe igongona rĩrĩ, o ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, magakwĩrira, twamaikĩria mwaki, twahurunja magongona manyu, tuohe magũrũ manyu, tuohe moko manyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kona ciothe kanitha-inĩ ũyũ twaria thakame ya Jesũ Kristo, ambararia moko maku na igũrũ. Kanitha ũyũ wa Theophilus Church twaria thakame ya Jesũ Kristo, compound ya kĩgongona gĩkĩ twaria thakame ya Jesũ Kristo, ngeti cia kanitha ũyũ twaria thakame ya Jesũ Kristo, ũtugi waku na tha ciaku ithamake nĩ tondũ wĩ Ngai, ithamake nĩ tondũ wĩ Ngai, ithamake nĩ tondũ wĩ Ngai. Shaitani ndũrĩ na hinya, na nja kinyume na mipango yako, na nja kinyume na mipango yako. Ejenti cia ndaimono iria ciumagarĩte cinyita igongona rĩrĩ, torĩa Ngai ũtũũraga muoyo, nĩ twarega, nĩ twaharagania. Reba sheka mayandere mamasia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Aria mwaki wa Roho Mũtheru, ndatangatha mwaki wa Roho Mũtheru, ndatangatha hinya wa gatũrũme, ndatangatha ũhoti wa gatũrũme. Tũtigũtukanĩrio igongona, tũtikũnyitithania igongona no thamaki wa Shaitani. Nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ndaria gatũrũme karĩ riri, thamaka nĩ tondũ wĩ hinya, thamaka nĩ tondũ wĩ hinya. Ndeganĩte na magongona mothe mararutwo nĩ ndũrĩrĩ itiganĩte nĩ tondũ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ twaharagania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Igongona ritũ rĩtikũnyitwo, igongona ritũ rĩtikuohwo, nĩ twarĩohorithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ twarĩohorithia, nĩ twarĩohorithia, nĩ twarĩohorithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twaria hinya wa Ngai, ũhoti wa Ngai, rĩera rĩrĩ ũrĩa rĩnyitĩte ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ, twatuanga moko macio, twaharagania magongona marutĩirwo rĩera rĩrĩ, nĩ twarĩohorithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, thĩinĩ wa Ngai rĩĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru. Twagũthathaia mũno,
twaregana na maspirit mothe ma confusion, okerera maroho mothe ma confusion, netwa maharagania, netwa mahuruja, netwa marega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndohorithia meciria ma andũ aku, ndohorithia ngoro cia andũ aku, maroho ma gĩthagathago, maroto ma kusimu, twamarorokia kusimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twakũgoca mũno, twakwambararia mũno, twakũnenehia mũno, twarega kũgarũrĩrwo igongona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩtwarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai wagĩrĩire kũgocwo, wĩ Ngai wagĩrĩire kũnenehio. Magongona marutĩirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, magongona mothe moru marutĩtwo nĩ arĩa metuaga arĩ na ithe witũ na tio, nĩtwamahurunja, nĩtwamaharagania. Kanitha twaita thakame ya Jesu Kristo, kĩgongona gĩkĩ twaita thakame ya Jesu Kristo, nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tondũ wa ũhoti waku. Ndagũthaitha nĩ tondũ nĩ ũthaithĩkaga, hinya waku ũrothamaka, gatũrũme karĩ riri. Ndetia hinya waku, ndetia hinya waku, hinya wa Ũtatũ Mũtheru, ndetia hinya waku, gũkorwo ho gwaku Ũtatũ Mũtheru nĩkuo ndetia. Ndagũthaitha tu igongona rĩrĩ ũrĩa tũkũruta rĩrwetĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndahoya mwaki wa Roho Mũtheru ũharũrũkĩre kĩgongona gĩkĩ. Ndahoya mwaki wa Roho Mũtheru ũharũrũkĩre andũ aku. Ndahoya mwaki wa Roho Mũtheru ũrekererie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene. Ndetia ũtheru waku, ndetia ũthingu waku, ndetia ũhoro wa ma, ndetia gũkorwo ho gwaku, gũkorwo kwĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru na wĩ Ngai mũnene. Ũrogocwo mũno, ũroambarario mũno, ũrotũgĩra mũno. Ithuĩ tũkire gũcemania nawe, ithuĩ tũkire kũigua kuma kũrĩ we. Hingũra matũ maitũ ma kĩroho, waria nĩgetha tũigue gatũrũme karĩ riri. Hingũra meciria maitũ kũrĩa maiyĩtwo nĩ macukani, ohorithia meciria maya nĩgetha tũkwende na ngoro citũ ciothe na meciria maitũ na mĩoyo itũ. Ohorithia ngoro citũ, ohorithia mĩĩrĩ itũ kũrĩa yohetwo nĩ mũcukani. Ndagũthaitha gatũrũme karĩ riri, ndetia hinya waku, hinya waku tu, hinya waku tu, hinya waku tu ũthamake kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũhoti waku tu ũthamake kĩgongona-inĩ gĩkĩ, hinya waku tu, Roho waku Mũtheru athamake kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũtugi-inĩ waku, tha nĩ ciaku Ngai, ũnene nĩ waku Ngai. Ndagũthathaiya, ndagũthathaiya nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ wĩ mwega. Ndagũthathaiya, ndagũthathaiya tu, ndagũthathaiya tu Ngai. Harũrũka tu gatũrũme karĩ riri, harũrũka tu mũthamaki ũrĩ tha, harũrũka tu kĩgongona kĩa ma, harũrũka tu hinya wa ma, harũrũka tu kiugo kĩa ma, harũrũka tu we nĩwe Ngai ũrĩa wa ma, harũrũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Reba sheka ramayande, harũrũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, harũrũka ũtungata-inĩ ũyũ, harũrũka igongona-inĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai. Aria rĩwe tumũra kanua gaku ũthaithe Ngai athamakĩre ngoro yaku. Aria rĩwe kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, uga rĩwe kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, uga rĩwe mũthamaki ũrĩ tha, nĩ tondũ wa hinya waku,
nĩ tondũ wa ũhoti waku. Nĩ ndakũthaitha tu, ndagũthaitha tu, ndagũthaitha tu, ndagũthaitha tu. Wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mwĩhokeku. Ndetia breakthrough, ndetia breakthrough, ndetia breakthrough, ndetia breakthrough. Reba sheka yande, ndetia breakthrough. Kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, gatũrũme karĩ riri, harũrũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ wĩ mwega. Tamalaki mtakatifu, tamalaki Mungu wa miungu, tamalaki Mungu mwenye uwezo, tamalaki Mungu mwenye mamlaka, tamalaki Mungu mwenye nguvu, tamalaki mtakatifu wa takatifu. Jehovah have your way, Jehovah have your way, Jehovah have your way, Jehovah have your way, Jehovah have your way. We welcome you to in our midst, O Jehovah. May you have your way, mighty Father. May you have your way, mighty Lord. May you have your way, King of all the glory. Dakogosha muno, dakogosha muno, dakogosha muno, dakogosha muno. Nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega Ngai, wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mũnene Ngai, wĩ mũthingu Ngai. Thamaka kĩgongona kĩama, nĩwe ndĩtĩkĩrio thamake. Kĩrĩa kĩragĩrĩire igongona rĩrĩ kinyanĩre. Angĩkorwo harĩ thahu wothe na waganu wothe, ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera, ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera. Kĩrĩa kĩngĩtũma igongona rĩrĩ age gũkinyanĩra, harĩ waganu, harĩ wĩhia, harĩ ihĩtia, gatũrũme karĩ riri, ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera, ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera. Ndatitika wĩhia ũcio, ndatitika mehia mau, ndatitika waganu ũcio, ndatitika ihĩtia rĩu, ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera. Nĩ tondũ ũrĩ tha, nĩ tondũ ũrĩ tha, nĩ tondũ wĩ mũtugi, nĩ tondũ wĩ mũnene Ngai, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũnene. Nĩwe ndagoca na nĩwe ndambararia, nĩwe ndambararia, nĩwe ndambararia, nĩwe ndambararia. Ngai Ithe nĩwe njetereire, Ngai Roho Mũtheru nĩwe njetereire, nĩwe njetereire kĩgongona kĩama. Mũthamaki ũrĩ riri, gatũrũme karĩ hinya. We nowe wiki wahotire gũtuĩkanĩria gatagatĩ-inĩ ka maĩ. We nowe wiki Ngai ũrĩa wonirwo nĩ Jordan ĩgĩcoka na thutha. We nowe Ngai ũrĩa tu wanakia mwaki ihinga-inĩ na kĩhinga gĩtihie. Ndagũthaithagia tu, we nowe Ngai ũrĩa tu watũmire ihiga riume maĩ. Ndagũthaithagia tu, nĩwe Ngai ũrĩa wahingũrire igũrũ gũkiuma mana. Gũtirĩ Ngai ĩngĩ ĩrĩ ũhoti wa gwĩka ũguo. Nĩ ndagũthaithagia tu, nĩ ndakũgoca tu, we nowe Ngai ũrĩa ũkumbatũragia guoko gwaku andũ othe makahũna. Nĩ ndakũgoca, we nowe Ngai ũrĩa tu warutire mwana waku wa mũmwe akua mũtharaba igũrũ nĩ tondũ witũ, gũtirĩ ũngĩ. We nowe Ngai ũrĩa warekereirie mahũra 10 bũrũri-inĩ wa Misiri. Ndagwĩtigĩra tu, nĩwe waninire marigithathi ma Misiri, ũkĩamũrĩrwo marigithathi ma Isiraeli. Ngai ũcio nĩwe ndahoya, Ngai ũcio nĩwe ndĩrenda, Ngai ũcio nĩwe ndahoya thamake, Ngai ũcio nĩwe ndĩrenda thamake. Nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tondũ wa ũhoti waku, nĩ tondũ wĩ mwega Ngai. We nĩwe ndĩrenda ũthamake tu, we nĩwe ndĩrenda ũthamake tu. We Ngai wĩgocithagia na hiũ iria nduhu,
Oyagira mundu wina wathe. Okeoera mundu wina mahinya utaina mahinya. Okamwithondekera. Nindaguthathaiya. Nindakunenehia. Nindakugoca tu. Ndakwambararia tu. Ndagutugiria tu. Nĩ tondũ ũrĩ hinya. Nĩ ũrĩ hinya Ngai. Nĩ ũrĩ hinya. Nĩ ũrĩ hinya. Niwe ndagoca. Niwe ndambararia tu. Thamaka. Thamakĩra ngoro cia andũ. Ngai ũcio nĩwe twetereire. Ngai ũcio nĩwe twetereire. Nĩ tondũ wĩ hinya. Nĩ tondũ wĩ hinya. Nĩ tondũ wĩ hinya. Nĩ tondũ wĩ hinya. Niwe twĩrirĩirie. Niwe tũrenda. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Wĩ Ngai mũtugi. Ngai mũrekeri. Ngai ũtheragia. Kĩndũ nginya kĩhana atĩ nĩ ũgĩtheragia. Ndagatha thakame ya gatũrũme. Ndambararia thakame ya gatũrũme. Ĩrĩa ĩrĩ hinya wa gũtheria. Ĩrĩa ĩrĩ hinya wa gũtheria. Ĩrĩa tũkuhagĩrĩria harĩ Ngai Ithe. Ĩrĩa tũtuaga agĩrĩru. Thakame ĩyo ya Jesũ Kristo. Ĩrĩa tũtuaga thingu. Nĩndamĩthathaiya. Ndakũgoca tu. Ndakũgoca tu. Ndakũgoca tu. Ndakũgoca tu. Nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ tondũ wĩ mũnene. Na nĩ tondũ wĩ mũtugi. Wĩ Ngai mwĩhokeku. Wĩ Ngai mwĩhokeku. Wĩ Ngai mwĩhokeku. Wĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩ twakũgoca. Nĩ twakwambararia. Nĩ twakũnenehia. Na nĩ twagũthathaiya. Wewe Ngai munene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wewe Ngai we munene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wewe Ngai we munene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ambararia moko maku mwĩre gũtirĩ ũngĩ tawe. Wewe Ngai munene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wewe Ngai we munene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Anĩrĩra na kanua gaku mwĩre wewe Ngai. Oguo nĩguo twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we.
gutire tu gutire hinya ũngĩtiga waku gutire ũhoti ũngĩtiga waku wĩ Ngai mũtheru wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai mũtũgi wĩ Ngai muoyo witũ wĩ Ngai hinya witũ twagũthathaiya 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 wĩ kĩriga maitho-inĩ ma mũndũ gũtirĩ ũngĩheana kĩhumo gĩaku gĩtitarĩrĩkaga gĩtimenyekaga we wĩ Ngai wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai mũtheru wĩ Ngai mũtugi wĩ Ngai kĩriga ndagũthathaiya mĩrutĩre yaku ya wĩra ndĩũĩkaine ndũĩkaine njĩra ĩrĩa ũgeraga ndũĩkaine rĩrĩa wambĩrĩirie kũruta wĩra ndũĩkaine kĩhumo kĩa rĩrĩa mũthenya ũrĩa wambirie wĩra ndagũthathaiya tu ndagũthathaiya tu tũnyitanĩire na ndungata cia athuri atumia anake na airĩtu hamwe na ciana citũ cia tũĩ na ciana citũ cia tũirĩtu tũiga wĩ Ngai mũnene ũthamaki waku ndũngĩtuĩrĩka gũtirĩ ũĩ rĩrĩa wambĩrĩirie gũthamaka Ngai witũ ũthamaki waku ndũngĩtarĩka ona ndũngĩtuĩrĩka twathathaiya ũthamaki waku twainamĩrĩra ũthamaki waku ũthamaki ũtarĩ wogogani ũthamaki ũtarĩ waganu ũthamaki waku ũtarĩ wehia ũthamaki ũtarĩ discrimination nĩ twakũinamĩrĩra tu tũgĩgũtĩĩa tu tũgĩgũtĩĩa tu wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai mũtheru meciria maku matiũĩkaine gũtirĩ ũĩ ndagĩka-inĩ icio ũrĩa ũreciria gũtirĩ ũĩ kĩrĩa kĩ meciria-inĩ maku Ngai mũnene Ngai ũkĩrĩte athamaki Ngai ũkĩrĩte motonga Ngai ũkĩrĩte thĩ ĩno yothe twatĩĩa meciria maku macio ũroiga nĩ ũĩ marĩa wĩciragia ũhoro-inĩ witũ nĩ twakũnenehia nĩ twakũnenehia twakũnenehia tu twakũnenehia tu nĩ tondũ wĩ mwega tu haleluya wĩ mwega Ngai wĩ mwega gatũrũme karĩ riri wĩ mwega mũthamaki ũrĩ tha Ngai ũrĩa wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ribashekaramayande tũiga wĩ mwega gatũrũme karĩ riri tũiga wĩ mwega mũthamaki ũrĩ tha Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ wĩ mwega ũthamaki waku nĩ mwega mwarĩria waku nĩ mwega twagũthathaiya haleluya haleluya twakũnenehia tu twakũnenehia tu twakũnenehia tu twakũnenehia tu twakũnenehia tu na gũkũinamĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai ũrogocwo ũrombarario ũrotũgĩra haleluya haleluya twagũthathaiya mũno Ngai twakũnenehia tu Ngai wĩ mũtugi mũno wĩ mũtugi mũno ribashekayande yentere mama yande ribakuyantoro momozia ribashekarabakuyande airimashekaramayande rabi
Yendere mama shekaraba kuyantoro momozia. We motugi mono Jehova. We modaru mono gatoro makareriri. Dagudadaya. Dagudadaya. Dagudadaya tu. Dagudadaya tu. Dakunanaya tu. Gayuito. Hallelujah. Hallelujah. We mutugi. We mutugi tu. We mutugi tu. We mutugi tu. We mutugi tu. Dagudada yamuno. Kumatu indiora inero kira go we mudaru. O kode ne waturada daya. Tokiwa godara newe. Godara newe. Godara newe. Godara newe. Moda makioreda. Godara newe gaturo makareriri. We mudaru mono. We mudaru mono. We mudaru mono. We mudaru mono. Habararia moko maku na iguru. Mwera tu e mudaru mono Ngai. We mudaru mono. We mudaru mono. Hallelujah. Hallelujah. Ribayandere mamayando. Ribayantere mamayande. Shokoroboko yantere mamazia. Rishi karaba shendara mamazia. Rikayantere mamazia rabie. Nitakuriba shikara makayano. Nitakuriba shikara mazia. Nakuriba shikara mazia rabie. Raba shikara mazia andoro mamazia. You are worthy. You are worthy, Lord. You are worthy, Jehovah. You are holy, mighty Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tunakuabudu milele na kutukuza milele na kulinua jina lako. Ni jina takatifu na kuinamia mtakatifu wa watakatifu. Hallelujah. Weka imwega. Weka imwega tu. Weka imwega. Niwe dadadaya. Niwe dadadaya. Niwe dadadaya tu. Niwe dananahia. Niwe dagosha. Niwe dabaralia. Nidakona nahia. Nidakona nahia. Wanidakona nahia. Akona nahia tu. Agodhada yatu. Nitondo we mwega. Nitondo we mwega. Nitondo we mwega. Nitondo we mwega. Nitondo we mudaru. Nitondo we nwagereire. Hosanna. Hosanna. Tumuimbie. Hosanna. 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 Hallelujah. Hosanna. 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 Ay, ay, ay. Tumuimbie. Hosanna. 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 Hallelujah. Hosanna. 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 Tumuimbie. Hosanna. Hosanna.
Hosana, tumwimbie Hosana, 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 hallelujah. Hosanna, Hosana, Hosana, Hosanna, ay, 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 tumwimbie Hosana, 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 hallelujah. Hosana, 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 ay, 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 tumwimbie Hosana, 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 hallelujah. Hosana. We motheru, Gai, we motheru, we motheru, Gai, we motheru, kiugo giaku, Gai nĩ gĩtheru, we motheru, Gai, we motheru. We motheru, Gai, we motheru, kiugo giaku, Ngai nĩ gĩtheru. we motheru, Gai, we motheru, we motheru, Gai, we motheru, kiugo giaku, Gai nĩ gĩtheru, we motheru, Ngai we motheru. kiugo giaku, Gai nĩ gĩtheru. Amen. Wow. Ũguo nĩguo twoiga wĩ mũtheru, kiugo gĩaku nĩ gĩtheru, na wĩ mũnene, na wĩ mwĩhokeku, na wĩ mũnene, na nĩ wagĩrĩire kũgocwo, na nĩ wagĩrĩire kũnenehio. Nĩ twagũthathaiya, twagũthathaiya, twagũthathaiya tu, nĩwe twambararia, nĩwe twambararia tu, na nĩwe twanenehia. We wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai, nĩwe wĩkĩranaga nguraro, na nĩwe ũcokaga gũcioha. Ndĩtagũthathaiya, twakwĩra nĩ wega, twagũthathaiya tu, twagũthathaiya tu, ũrogocwo, ũrombarario, we ũgocagĩrwo maruo-inĩ maitũ, twagũthathaiya, wewe ũrĩ wĩkaga ũrĩa ũrenda, tondũ ndũngĩathwo nĩ mũndũ. Twagũthathaiya, twagũthathaiya tu,
twaguthathaiya tu we uthuragira mundu njira iria kugerera iya ruo na maithori twaguthathaiya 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 tu twaguthathaiya tu twaguthathaiya tu we utoragia ukiuria ukigereria mundu miigua-ini ukigereria mundu ruo-ini twaguthathaiya tu Ngai witu niwe twathathaiya we ugiragiria mundu mucayo-ini nigetha ritwa riaku rigocwo ni twaguthathaiya tu twakuinamirira tu ni tondu gutugi waku Ngai twakwira ni wega Ngai we ndurutagwo mahitia niwe twathathaiya nikio witagwo mumbi we wiyumbagira ngoro cia andu aku maruo-ini meigua-ini mucayo-ini maithori-ini twaguthathaiya tu Ngai witu niwe twathathaiya Ngai witu niwe twathathaiya urogocwo ni tondu wi Ngai twakwira ni wega ni tondu wi Ngai uroneneha urogocwo uroaparario urotugirio no ritigiro ni tondu wi Ngai ni tondu wi mwihokeku ni tondu wi munene ni twaguthathaiya tu twaguthathaiya na twakunenehia wewe ni Mungu hivi leo nimejua wewe ni Mungu hivi leo nimejua wewe ni Mungu mwire wewe ni Mungu hivi leo nimejua wewe ni Mungu mwambie yeye ni Mungu wewe ni Mungu hivi leo nimejua wewe ni Mungu mwambie yeye ni mtetezi wewe mtetezi wangu hivi leo nimejua wewe mtetezi mwambie tena yeye ni mtetezi wewe mtetezi hivi leo nimejua wewe mtetezi hivi leo nimejua wewe mtetezi wewe ni Mungu hivi leo nimejua wewe ni Mungu mbie tena yeye ni Mungu wewe ni Mungu hivi leo nimejua wewe ni Mungu amen wewe ni Mungu leo hii tushagundua
tushajua wewe ni Mungu. Wakati wa majozi wewe ni Mungu. Wakati wa furaha wewe ni Mungu. Uinuliwe na uabudiwe milele. Ni tondu wi mwega. Ndagucokeria ngatho ni ndungata ici ukorwo cikigongona-inĩ, aria maratwirorera TV-inĩ na aria mari mĩciĩ, aria mari online-inĩ, Facebook-inĩ na YouTube, aria me thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nja ya bũrũri wa Kenya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Reke wĩra ũtũrutaga ndũkanatuĩke wa tũhũ. Ng'endo tũkaga itikanatuĩke cia tũhũ. Mbia citũ tũhũthagĩra na tigiti itikanatuĩke cia tũhũ. Kuga aca harĩa abatiĩ aca. Wĩra ũyũ ndũkanatuĩke wa tũhũ. Tũteithie tu. Kũngana kũrĩa tũnganaga, Ngai witũ gũtikanatuĩke gwa tũhũ. Gũka tũkaga kĩgongona-inĩ gũtikanatuĩke gwa tũhũ. Igongona rĩrĩ rĩa gũkaga nyũmba-inĩ yaku, ithe ndwarorire kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩakumĩte thutha, Jesu gĩgĩcaĩra, ũkĩmahe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, wamba kũmahonia cia kĩroho. Uthaitha tũtikariganĩre gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tũtikae kũriganĩra meciria-inĩ maku. Ũrotũririkana, ũrotũririkana, twathaitha igũrũ rĩtũririkane, twathaitha igũrũ rĩtũririkane, twathaitha igũrũ rĩtũririkane. Kĩgongona kĩa matu-inĩ, ririkana kwĩima twĩimaga, ririkana maũndũ maitũ tũrũgamagia nĩgetha tũke nyũmba-inĩ yaku. Twagũthaitha ũtũririkane, igũrũ rĩrotwerekera, igũrũ rĩrotũigua, igũrũ rĩrotwehereria mũcayo, igũrũ rĩrotũgiria maithori, igũrũ rĩrotwarĩrĩria. Ngai witũ, twagũthaitha tu twarĩrĩrie, twathaitha igũrũ rĩtwarĩrĩrie, twathaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ gĩtwarĩrĩrie, twagũthaitha twarĩrĩrie. Nĩ tondũ ũrĩ tha Ngai, twarĩrĩrie tũgarũrĩre mũtũrĩre. Nĩ tondũ wa tha ciaku, igũrũ rĩrorĩrĩria mĩciĩ itũ. Kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩrorĩrĩria atumia aitũ, kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩrorĩrĩria athuri aitũ, kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩrorĩrĩria anake aitũ, kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩrorĩrĩria airĩtu aitũ, kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩrorĩrĩria ciana citũ. Ũrotũririkana, twagũthaitha tũririkane. Habakuku aratirire maitho make na igũrũ. Thĩinĩ wa Habakuki 3 arakũririkania na arantega ihoya na kũrĩ we. Aragũthaitha ũndũ ũyũ ũmwe tu, aroiga tururumukia mawĩko maku matukũ-inĩ makwa matanathira. Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, rurumukia mawĩko maku matukũ-inĩ maitũ, rurumukia hinya waku matukũ-inĩ maitũ, rurumukia mawĩko maku matukũ-inĩ maitũ. Twagũthaitha tu, tumũra kanua gaku wĩra Ngai akũririkane tu. Kĩu ũkoretwo ũgĩthaitha Ngai akwĩkĩra kĩgwete maitho-inĩ ma Ngai mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki. Nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai.
momora kanua gaku tu wire Ngai akuririkane wire Ngai akuhotanire in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Unikumbuke, usinipite. Ninaomba usinipite. Unikumbuke. Baba, unapokumbuka mimi, naomba unikumbuke. Unikumbuke. Yesu, unapowazuru wengine, omba unikumbuke, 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 unikumbuke. Omba unikumbuke, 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 unikumbuke. Riu nireo ihoya ritu twaguthaitha ni tondu ni uthaithagwo na ukaigwa na undu wa hinya wa kiugo giaku twaguthaitha uturirikane no tuhotanire ni tondu wa tha ciaku na tondu twagwita ni wiguaga twarugamia ihoya riu ria Habakuki 3 muhari wa mbere kuma muhari wa mbere arakwirire rurumukia mawiko maku matuko-ini make matanathirira koguo Habakuku ari ruo-ini ari thina-ini na ari maithori-ini uguo no taguo na ithwe twaguthaitha twakuhoya tu tondu ni wiguaga Ngai turirikane Ngai ririkana wira wa moko maitu ririkana riumagariro ritu ririkana ihundukiro ritu ni tondu uritha turirikane tu Ngai
ndukareke andu aya macae ringi. Ithe tiwe werire Isiraeli ukiaria na ndungata yaku Musa, Ngai ukiuga ni wonete na ni wiguite, igua kiriro gia Isiraeli no kona mitangiuko itu. Ngai kigongona kiama ni tondu ni wiguaga, tondu tu ni wiguaga na tutiri ungi. We niwe twathurire, we niwe turumireire na tutieririte uikara nja-ini ciaku. Ngai gaturume kare riri twaguthaitha turirikane tu garura miturire ino, ririkana mawira maitu, turirikane micini eheria maruo, turirikane tu mawira-ini eheria maruo, kigongona kia matu-ini. Githe tiwe wakorire Isiraeli bururi-ini wa Kobo, muthamaki uri tha gaturume kare riri, na ithuĩ tuoya kũririkanwo niwe gatagatĩ-inĩ ga ũkombo wa mathĩna, ũkombo-inĩ wa mathirĩ, kĩgongona kĩama. Twagũthaitha tũkũre, twagũthaitha tũririkane. Wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ tha Ngai. Wehereire Isiraeli wĩra mũritũ ũrĩa marutithagio nĩ Amisiri nĩgetha ũmatware bũrũri-inĩ wa kĩhurũko. Wĩ mũgarũri, twagũthaitha tũgarũrĩre mĩtũrĩre. Wĩ mũcenjia, cenjia rũgano rwitũ ũrĩa andũ matũĩ, ũrĩa andũ maratwĩciria. Cenjia tu, cenjia mũthamaki ũrĩ tha rabasheka ramayande. Wĩ Ngai mũtui na wĩ Ngai mũtheru, nĩwe ũtũmaga tu kũrĩa kũrarĩrwo gũgathekwo, nĩwe ũtũmaga tu kĩgongona kĩa matu-inĩ kũrĩa kũracayo gũkahũmũrwo. Tũiguĩre tha, tũiguĩre tha, tũiguĩre tha Ngai, tũiguĩre tha Ngai, tũgirie maithori nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Tũgirie maithori ũgarũre mĩtũrĩre itũ nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ wĩ mwega, wĩ mwega Ngai. Jehova wetoragio kĩũria nĩingĩahoya ngũrie kĩũria ũmũthĩ, no reke njiganĩre na kiugo ũnjĩraga mũthemekekaga wega kũretĩkia. Gusha Jehova we otoragio kĩũria nĩingĩahoya njũrie kĩũria ũmũthĩ, no reke njiganĩre na kiugo ũnjĩraga mũthemekekaga wega kũretĩkia. Mwĩre ambararie ngoro, ambararia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtooria maũru mathĩno. Mwĩre arurumũkie, rurumũkia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtooria maũru mathĩno. Mwĩre rĩngĩ ambararie ngoro yaku, ambararia
hende hatueha wanatwarana nani. Mwire mwathani wakwa, mwathani wakwa ndorera hariwe, nimenyete kona niwe murata wama. Hende ya gikeno wanaikara nanie, na hende ya kieha wanatwarana nanie. Mwire ambararie, ambararie ngoro yako mwathani, ote gutaria maũru mathĩna, thurumũkia ngoro yakwa mwathani, ote gutaria maũru mathĩna. Tumũra kanua gaku, tumũra kanua gaku, utumure kanua gaku. Twambe tuhorie macini icio, tutumura kanua gaku, wire Ngai akuririkane kiria urahoya kigwete. Mundu wothe arugamite nginya aria mari nja, wire Ngai akuririkane gweta kindu kiu ukoretwo ugitia mbere ya Ngai. Ngai e hamwe na ithuĩ na nĩ egũcokia in the mighty name of Jesus. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mwĩhokeku. Twagũthathaiya mũno, twakũgoca mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega. Ndagũthaitha ũndirikane, ndatega ihoya rĩakwa na kũrĩ we Ngai, nginya arĩa marĩ TV-inĩ thaithanĩrĩra ngoro yaku, ambao wanatutizama kwenye Theophilus Television, ambao wako online mwena wa Facebook na YouTube. Tumũra kanua gaku arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nja ya bũrũri wa Kenya, gweta kĩndũ kĩu ũkoretwo ũgĩthaitha Ngai, na nĩ egũkũikĩra. Wĩ Ngai, wĩ Ngai tu, wĩ Ngai ndeneana na kũrĩ we niĩ Rachel Wangarĩ. Ibataro rĩakwa nĩ rĩũĩkaine maitho-inĩ maku Ngai. Ndagũthaitha tu, ndagũthaitha kĩgongona kĩama, mũthamaki ũrĩ tha, ũgatũrũmĩka rĩrĩ. Ndagũthaitha ndirikanĩra ũtungata wakwa, ndirikanĩra ũtungata wakwa tu. Ndaneana ũtungata wakwa na kũrĩ we, ndahoya kuongererwo hinya nĩwe, hote gũgũtungata ũrĩa ũrenda. Ibataro rĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ hote gũgũthathaiya ũrĩa ũrenda, nĩ hote tu kũrũgama na kuuga ũrĩa ũrenda. Ndetia hinya, ndetia ũcamba, ndetia ũũgĩ, ndahoya ũmenyo, ndahoya ũguũrio, ndahoya roho wa ũũgĩ, nĩgetha rĩrĩa ngũrũgama mbere ya andũ aku ndikarie ta mũndũ ũtarĩ na mecirio. Atha rũrĩmĩ rwakwa, atha meciria makwa, njugie ũrĩa ũrenda, njarie ũrĩa ũrenda, na njĩke ũrĩa ũrenda Ngai. Ndeithia ndikae kũrũmanĩrĩra na mũingĩ, ndeithia ndikahunjie ũrĩa kũrahunjio, ndeithia ndigagũthathaiya ũrĩa kũrathathaiyo, ndeithia ndikainie ũrĩa kũrainwo, na ndikauge ũrĩa kũraugwo. Ngwende gũkũhunjia ũrĩa ũrenda, ndahoya ũũgĩ, ndagũthaitha tu nyongerera hinya, nyita mahĩndĩ maya makwa ũmekĩre hinya, mwĩrĩ ũyũ wĩkĩre hinya, ũhotithie gũgũtungatĩra o ũrĩa ũrenda, nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mwega. Ndagũthathaiya tu,
na ngakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩ mwega Ngai, wĩ mũtheru, wĩ mwega. We worship you. Tunakuabudu, tunakutukuza nĩ tondũ wĩ Ngai. We nĩwe Ngai mũthemba mwega, nĩnduĩrĩtie ona ngakũrana, we wa mwanya mũthemba mwega, ĩniwe Ngai mũthemba mwega. We nĩwe Ngai mũthemba mwega, nĩnduĩrĩtie ona ngakũrana, we wa mwanya mũthemba mwega, ĩniwe Ngai mũthemba mwega, ĩniwe Ngai mũthemba mwega, nĩnduĩrĩtie ona ngakũrana, we wa mwanya mũthemba mwega, ĩniwe Ngai mũthemba mwega, ĩniwe Ngai mũthemba mwega, nĩnduĩrĩtie ona ngakũrana, we wa mwanya mũthemba mwega, ĩniwe Ngai mũthemba mwega, ĩniwe Ngai mũthemba mwega, nĩnduĩrĩtie ona ngakũrana, we wa mwanya mũthemba mwega, ĩniwe Ngai mũthemba mwega, ĩniwe Ngai mũthemba mwega, nĩnduĩrĩtie ona ngakũrana, we wa mwanya mũthemba mwega, ĩniwe Ngai mũthemba mwega. Amen. We nĩwe Ngai mũthemba ũrĩa mwega, twagũthathaiya na twakũgoca na twakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai. Thengio nĩ gũtũigua, thengio nĩ gũtũririkana, na thengio nĩ gũtũgarũrĩra mũtũrĩre. Nĩ twacokia ngatho. Tumũra kanua gaku na ũhũrĩre Ngai witũ rũhiũ, mwĩre nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega nĩ gũtũigua, nĩ wega nĩ gũtũririkana, nĩ wega nĩ gũtũcenjeria, nĩ wega nĩ gũtũrũĩrĩra, nĩ wega nĩ kũigua mathaithana maitũ, nĩ wega nĩ gũtũcenjeria mũtũrĩre. Twakwĩra nĩ wega, nĩ wega Ngai tu, nĩ wega tu mũthamaki, nĩ wega gatũrũme karĩ riri, nĩ wega tu matũ maku matirĩ njinga, nĩguo nabii Isaia aroigire, nakuo guoko gwaku ti gũkuhĩ, amu nĩ ũtuonete na ũkaigua, na guoko gwaku nĩ gũtũhonokia, nĩ tondũ wĩ mwega. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai witũ tũgagũthathaiya na tũgakũgoca na tũgakũnenehia, nĩ tondũ wĩ mwega. Wĩ mwega Ngai, na wĩ mwega, na wĩ mwĩhokeku. Geithia mũndũ ũrĩa mũriganĩtie nake, mwĩre Ngai nĩ mwega, mwĩre Ngai nĩ atũigua. Geithia ũrĩa wĩ thutha waku, mwĩre Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ atũigua. Geithia ũcio ũngĩ, mwĩre Ngai nĩ mwega.
tukiugaga ni wega mwathani aya ni wega mwathani aya ni wega mwathani ni wega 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 muno ni wega mwathani ni wega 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 muno ni wega aya ni wega mwathani aya ni wega mwathani na wega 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 muno ni wega mwathani wega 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 muno ni wega mwathani ni wega mwathani aya ni wega mwathani ni wega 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 muno ni wega mwathani wega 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 muno ni wega mwathani ati ni wega mwathani ni wega mwathani ni wega mwathani ni wega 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 muno ni wega mwathani wega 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 mundu urekeirwo ndu ainaga uguo akiuga ni wega mwathani tarora ucio ngi mwire uguo niguo kuinira Ngai mwire tiga itheru mwire Ngai niekite mwire tuge ni wega mwathani ni wega mwathani ni wega wega ni wega mwathani wega wega muno ni wega mwathani oh ni wega mwathani ni wega mwathani aya ni wega mwathani ni wega mwathani wega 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 muno ni wega mwathani wega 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 muno ni wega mwathani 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 wega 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 muno ni wega mwathani wega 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 muno ni wega mwathani aya hora rohero wega pasa irongo pigia Yesu makofi ya juu. Haya, kama umetendewa piga makofi ya juu. Haya, twende. Haya, ikale isida sitoma mwathi bakwa ni undu atia manene ora kumagia ni undu akaru akuima eri na mokera isi Yesu makofi ya juu vizuri. Nile nane igekiwa legwa natazia mana nebarika hadulio kama nakia haile tunaile olaga amoke raisi rukia ekiabala ewo molena ekiya tene
Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Nyita igongona rĩaku rĩa gũcokia ngatho. Twĩ mweri-inĩ wa magongona. Unyite igongona rĩaku rĩa gũcokia ngatho na igongona rĩa mũthemba o wothe wĩ narĩo. Ũrinyite na guoko gwaku kuorĩo. Arĩa menja arĩa me thĩinĩ na arĩa marahũthĩra namba cia thimũ na paybill number yandĩkwo hau woro-inĩ. Twĩ mweri-inĩ wa magongona. Bwana asifiwe sana. Na warĩkia kũrĩnyita ũrĩrehe haha na arua. Ketwambĩrĩrie ũndũ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo. Na tondũ hakũruta rĩngĩ nĩ haritũhagĩra andũ, we ritũhĩrwo tu no ũrute. Hakũruta andũ matiteng'eraga, no ũguo nĩguo kũrĩ. Ona ũtarĩ na bahacoka tu nĩ ũndũ wa mathaa. Rĩtwa rĩa Jehova wa Iburaimu nĩ rĩtheru na ma na nĩ rĩamũre, nĩerire Musa oige nĩ mũndũ ũrĩ na itheru tondũ rĩ hinya. Ũhoro rĩa maiguire na matũ na makĩona tiwa matiagunĩkire, mekire o ũrĩa mũndũ eri. Jehova nĩ mwega tondũ nĩamaheire maĩ matigathire. Tũgĩtuĩka ũira wa kuonia ndũrĩrĩ atĩ nĩ Jehova wĩ mbere yao. Ũhoro rĩa maiguire na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire. Ningĩ mauta Jehova akĩra Musa nĩaremetha werũ-inĩ marĩe mĩgate igũrũ na ndutura cia werũ. Ngai agĩcirathima makĩrwo marĩe. Ũhoro rĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire, mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Ningĩ mauta Jehova akĩra Musa nĩaremetha werũ-inĩ marĩe mĩgate ya igũrũ na ndutura cia werũ. Ngai agĩcirathima makĩrwo marĩe. Ũhoro rĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire, mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Mũtikananyue maria njĩra-inĩ kana mũnyue maĩ ma kwaraha. Gĩthima kĩa mũhĩrĩga wa Juda mũrita Daudi nĩgĩtherũkaga maĩ me muoyo. Ũhoro rĩa matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire, mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie.
makinya Misiri ningĩ makĩona rũhonge rĩtune rĩkĩerereka maguta ma Jehova marĩ ngoro ya Musa ũtheru wa Jehova mũtũmwo arĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire makinya Misiri ningĩ makĩona ũhoti wa Ngai umbĩtwo Musa Misiri gũkĩũnwo nĩ thithũ na mĩaka ya bũrũri ũcio arĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire ekire ũrĩa mũndũ erirĩirie rĩĩtwa rĩa Jehova wa Iburahĩmu nĩ rĩtheru na mana nĩ rĩamũre rĩerire Musa oige rĩtikanagwetwo mũndũ rĩna itherũ tondũ rĩ hinya arĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova ekire ũrĩa mũndũ erirĩirie Ngai waheire mwana wake nguo ya gĩathĩ-inĩ gĩa ũthamaki tondũ nĩethurĩire nĩguo athambie Jakobu na akiuga ndũrĩrĩ nĩaturĩirio mbaru nĩ araika hĩndĩ ĩrĩa ahotire hinya thĩ na akiuga nĩagocwo nĩ arĩa me rungu rwa thĩ haleluya tiga gũtũtukania reke tũine ibungo ũrĩa ciagĩrĩire mwathani arogocwo nĩ Ngai waheire mwana wake nguo ya gĩathĩ-inĩ gĩa ũthamaki tondũ nĩguo athambie Jakobu na akiuga ndũrĩrĩ itonye nĩaturĩirio mbaru nĩ araika hĩndĩ ĩrĩa ahotire hinya wa thĩ nĩ arĩa me rungu rwa thĩ ndũrĩrĩ nĩ igwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo igarĩ nakĩo nĩ gĩtheru ronire kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma kĩrĩma-inĩ kĩu ena rwĩmbo rwa Musa ndungata na rwa gatũrũme makainĩrwo me hamwe haleluya Bwana asifiwe sana tathikĩrĩria wega kĩrĩma-inĩ kĩu ena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa gatũrũme makainĩrwo me hamwe na arĩa methambĩte ndũrĩrĩ nĩ igwĩtwo kĩrĩma-inĩ nakĩo nĩ gĩtheru ronire kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe nĩmakagomana arĩ Ngai ciana cia nabii na ciatũmwo na ciana cia roho megoce na mwathani
Musa Linewa Kiri Maine Kiu Ena Ribo Roa Musa Dugata ya Jenva Na Roa Gaturume Baka Iliro Mela bite na malani Ni makaga mana Rigai Siana vi Tabokinyie hau mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana ukiina kibugo kiu urore mundu ucio muriganitie umwire we niwe mwana wa munabii na niwe mutumwo na niwe uthuritwo na niwe wihokeirwo ihinda ririku haleluya ni makaga mana Ngai ciana vi Nasia roho mega sena mwathani Maga kujurilwo majeru ya boiguru rio ni Jehova todo agakenera wira mwana wake nale arumateo Bwana asifiwe sana Wakinya ihinda rĩa gũkũnjũrĩrwo ũkambararia moko maku atia tondũ we nĩwe ũkũnjũrĩirwo hema na nĩ ũkũnjũrĩirwo hema njerũ Bwana asifiwe sana na hema-inĩ ĩyo njerũ Saitani ndatonyaga okorwo ndũrĩ wamenya magakũnjũrĩrwo hema njerũ ya boiguru rĩo nĩ Jehova Magakũnjũrĩrwo majeru ya boiguru rĩo nĩ Jehova Ngai waheire mwana wake nguo ya gĩathĩ-inĩ gĩa ũthamaki tondũ nĩguo athambie Jakobu na ndũrĩrĩ nĩiguĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo iga nake nĩ gĩtheru no nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma kĩrĩma-inĩ kĩu na rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa gatũrũme makainĩrwo me hamwe na arĩa methambĩte na maĩ nĩ makaga manarĩ Ngai ciana vi na ciatũmwo na ciana cia roho megoce na mathani Musa thĩinĩ wa Jesu magakũnjũrĩrwo hema njerũ ya boiguru rĩo nĩ Jehova wĩra mwana wake narĩ orumate ogwa nĩ Ngai waheire mwana wake nguo ya gĩathĩ-inĩ ya ũthamaki tondũ nĩathurĩire nĩguo athambie Jakubu akiuga ndũrĩrĩ itonye mũciĩ haleluya Bwana asifiwe sana tori ũcio mũriganĩtie nĩ wĩharĩirie gũturia maru hamwe na arĩa atheru ukira Jesu mũrũ wa Ngai nĩ wagĩrĩire gũtĩĩo kwambarario gũtũgĩrio nĩ gwaku Jesu mũrũ wa Ngai we nĩ wagĩrĩire nĩaturĩirio maru nĩ araika hĩndĩ ĩrĩa otire hinya wa thĩ
na kiuga ndĩagocwo nĩ arĩa me rungu rwa thĩ na arĩa nĩaturĩirio maru nĩ araika hĩndĩ ĩrĩa otire hinya wa thĩ na arĩa me iria-inĩ ndũrĩrĩ nĩ igwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo igarĩ na muoyo nakĩo nĩ gĩtheruro nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma kĩrĩma-inĩ kĩu na rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa gatũrũme makainĩrwo me hamwe na arĩa methambĩte na nĩmakagamana rĩ Ngai ciana cia nathi na cia tumwo na ciana cia roho megoce na Mwathani Muse thĩinĩ wao tũgakũnjũrĩrwo hema njerũ yambwo igũrũ ritũ nĩ Jehova ndũrĩrĩ nĩ igwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo igarĩ na muoyo nakĩo nĩ gĩtheruro nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma kĩrĩma-inĩ kĩu na rwĩmbo rwa Musa ndungata na rwa gatũrũme makainĩrwo me hamwe ĩra ũcio mũriganĩtie kana mugaga nĩkĩo tũramwĩra ameni njega. Amen, amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ukahaha Rubeni, ukahaha tu Daniel, Pastor Daniel yari nimoke haha ndugamai haha ndimuhe wira. Bwana asifiwe sana. Inye gutire bara mũngĩthie, gutire wira mũngĩheo tondu mũndũ nĩ atiga Bible. Cokerai Bible cianyu. Bwana asifiwe sana. Mũndũ agĩthie itathiaga na kĩ? Athiaga na kĩ? Athiaga na kĩ? Na itharaita rĩa bara. Ukaha Pastor Ibrahim, ukaha Pastor Steve, aya nĩ arĩa mũtamenyerete. Mwathani arogocwo. Acio nĩ igana. Acio nĩ igana. Ndũngĩ ũrenda gũtuĩka pastor. Nĩgũikaranga hanini, amba wĩtũratũra-inĩ hanini, no wĩ njĩra na nĩ wĩra mwega ũrerirĩria. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ukaha Pastor Gathu. Ketuhingĩrwo nĩ Pastor Margaret kuma Naikuru. Aka wapi? No utangĩigua kĩeha na utangĩ. Tani twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũu. Pastor Margaret nĩ andũ aigana acio? Na mũndũ anyite na ndũkae kũhĩtithia. Ũka na Biblia yaku Pastor Margaret. Ũkai haha ũguo. Ũguo mũrore andũ. Pastor Margaret humbũrĩria kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Luka 23
muraini wa 24 rekei tuikare thĩ kanitha. Luka 23 page 1202. Nĩ wakinya hau? Luka 23 ukinye 34 no ndukambe guthoma tondu negeretwo microphone. Wanegero microphone ututhomere Luka 23:34. Bwana asifiwe sana. Tabotige guthoma. Ciugo mugwanja cia mutharabai-ini tungiciga ciaturuta uria watukuereire muti-ini tumucarie imukurimwa Bwana asifiwe sana. Pastor Margaret uga ciugo ici. Giki nikio kiugo kia mbere. Giki nikio kiugo kia mbere. Kia njira ya mutharaba. Kia njira ya mutharaba. Kiugo kirito. Kiugo kirito. Kiugo kina hinya. Kiugo kina hinya. Wa Ngai uria twitikitie. Wa Ngai uria twitikitie. Ni thiini wa Luka 23. Ni thiini wa Luka 23. Kamuraini ka 34. Kamuraini ka 34. Na ni nguthoma. Na ni nguthoma. Andu a Ngai oiga kiugo giake. Kiugo giake. Hayai katwiku. Oiga kiugo giake. Kiugo kia? Kiugo kia mbere. Uga kiugo kia mbere. Kiugo kia mbere. Kiugo kia mbere. Kiugo kia mbere. Hayai. Kiugo kia mbere. Kiugo kia mbere. Ciugo iria Jesu aririe mutharabai-ini. Ciugo iria Jesu aririe mutharabai-ini. Githome riu Pastor Margaret na wathoma uikare thi. Nake Jesu akiuga atiri awa mohore nigukorwo mohere nigukorwo matikumenya uria megwika. Mwathani erogocwo. Amen. Awa mohere nigukorwo matikumenya uria megwika. Bwana asifiwe sana. Toiga thutha wakwa awa mohere nigukorwo matikumenya uria megwika. Nigukorwo matikumenya uria megwika. Awa mohere nigukorwo matikumenya uria megwika. Nigukorwo matikumenya uria megwika. Awa mohere nigukorwo matikumenya uria megwika. Nigukorwo matikumenya uria megwika. Nigukorwo matikumenya uria megwika. Nigukorwo matikumenya uria megwika. Ngai mohere nigukorwo matikumenya uria megwika. Nigukorwo matikumenya uria megwika. Kiu nikio kiugo kia mbere kiria Jesu witu aririe mutharaba iguru. Ugai uguo. Kiu nikio kiugo kia mbere. Kiu nikio kiugo kia mbere. Kiria Jesu witu aririe mutharabai-ini. Kiria Jesu witu aririe mutharabai-ini. Ni kiugo kia njira ya mutharaba. Ni kiugo kia njira ya mutharaba. Akiuga moherwo. Tondu matikumenya uria megwika. Tondu matikumenya uria megwika. Matikumenya no maramba mutharaba iguru. Matikumenya no maramba mutharaba iguru. Matikumenya no mathondekeire thumbe ya miigua. Matikumenya no mathondekeire thumbe ya miigua. Matikumenya no megutheca na itimu mbaru-ini ciake. Matikumenya no megutheca na itimu mbaru-ini ciake. No wira ucio tanambiririo. Kiugo kia Ngai kiroiga. Awa mohere tondu matiui uria megwika. Tondu matiui uria megwika. Mwathani arogocwo. Amen. Mutiroiga amen njega. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Mutiroiga amen iraiguika. Amen. Uguo niguo icio nicio ciugo imwe cia iria Jesu aririe mutharabai-ini. Kiugo gia keri no thiini wa ibuku ria Luka 23 muraini wa 43. Pastor Gathu
tuthomere kiugo kiu na uge thutha wakwa. Kiugo giki nĩ kĩo gĩa kerĩ. Kiugo gĩkĩ nĩkĩo gĩa kerĩ kĩrĩa Jesũ aririe. Kĩrĩa Jesũ aririe. Njĩra-inĩ ĩruo. Njĩra-inĩ ĩruo. Njĩra ya mũtharaba. Njĩra ya mũtharaba. Ti gũthiũrũrũka gũkũ na mĩtharaba. Ti gũthiũrũrũka gũkũ na mĩtharaba. Ti gũthiũrũrũka gũkũ na mathĩgĩ. Ti gũthiũrũrũka gũkũ na mathĩgĩ. Ti Jesũ wa Tongereni. Ti Jesũ wa Tongereni. Nĩ Jesũ ũrĩa we. Nĩ Jesũ ũrĩa we. Na itũũra rĩa Tongereni mũthikĩrĩrie. Na itũũra rĩa Tongereni mũthikĩrĩrie. Mũrĩ agwa tene kĩrumi. Mũrĩ agwa tene kĩrumi. Ciana cianyu nĩ nume. Ciana cianyu nĩ nume. Itũũra rĩanyu nĩ irume. Itũũra rĩanyu nĩ irume. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare. Tondũ Jesũ ndatari ũguo. Tondũ Jesũ ndatari ũguo. Reke tũigue kiugo gĩa kerĩ. Ketũigue kiugo gĩa kerĩ. Kĩrĩa aririe. Kĩrĩa aririe. Njĩra-inĩ ya mũtharaba. Njĩra-inĩ ya mũtharaba. Gĩ thĩinĩ wa Luka 23:43. Gĩ thĩinĩ wa Luka 23 kamũhari ka 43. Tathoma Pastor Gathu. Nakĩo gĩkugo ũũ. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, ngũkwĩra na ma atĩ ũmũthĩ nĩũrĩkorwo ũrĩ hamwe naniĩ kũrĩa maroho marĩa metĩkĩtie mathiaga. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mambanĩirio na Mwathani, ambanĩirio na aici erĩ, Mwathani arogocwo. Amen. Ũmwe akĩmwĩra atĩ nĩ ũringaga ciama, ndũkĩhonokie no tũhonokie. Mwathani arogocwo. Ũcio ũngĩ nake akĩmwĩra, anga ndũkuona mũndũ ũyũ ndarĩ ũndũ ekĩte. Anga ndũkuona mũndũ ũyũ ndarĩ na mahĩtia. Mũndũ ũyũ ndarĩ na ngero agerete. Ithuĩ tuoheirwo waganu witũ. Ithuĩ twambĩirwo waganu witũ. Mwathani nĩ ũkandirikana wacoka. Kiugo gĩa kerĩ kĩa mũtharaba-inĩ. Pastor Gathu tagĩcokere. Kiugo gĩa kerĩ kĩa mũtharaba-inĩ. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, ngũkwĩra na ma atĩ ũmũthĩ nĩũrĩkorwo ũrĩ hamwe naniĩ kũrĩa maroho marĩa metĩkĩtie mathiaga. Jesũ akĩĩra mũici ũcio, ngũkwĩra na ma mũthenya wa ũmũthĩ nĩũrĩkorwo hamwe naniĩ kũrĩa maroho ma andũ arĩa metĩkĩtie mathiaga. Kĩnyũrũri nĩ gĩgũkinya mũthia, waganu nĩ ũgũkinya mũthia, no arĩa megwĩtĩkia nĩ mekũrĩanĩra metha ĩmwe na Jesũ Kristo ũthamaki-inĩ wa awa. Nĩ ũrĩkorwo hamwe naniĩ wona wetĩkia. Nĩ ũrĩkorwo hamwe naniĩ kũrĩa maroho ma andũ arĩa metĩkĩtie mathiaga. Mwathani arogocwo. Ugai kĩu nĩkĩo kiugo gĩa kerĩ kĩa mũtharaba. Nĩkĩo kiugo gĩa kerĩ kĩa mũtharaba. Twagĩthoma kũ? Luka 23 mũhari wa 43. Mwagĩthoma kũ? Luka 23 mũhari wa 43. Mwathani arogocwo. Pastor Gathu toiga nĩ niĩ ndathoma kiugo gĩa kerĩ. Nĩ niĩ ndathoma kiugo gĩa kerĩ kĩrĩa kĩaririo nĩ Jesũ mũtharaba-inĩ. Kĩrĩa kĩaririo nĩ Jesũ mũtharaba-inĩ. Kiugo gĩa gatatũ gĩ thĩinĩ wa Johana 19. Ugai Johana 19. Pastor Daniel nĩwe wĩ hau. Johana 19. Na wakinya hau? Yes. 12:30. Kamũra-inĩ ga 26 to 27. Uga thutha wakwa, Jehova Ngai. Jehova Ngai. Ndeithia kwaria kiugo gĩa gatatũ. Ndeithia kwaria kiugo gĩa gatatũ. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Johana 19. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Johana 19. Mũra-inĩ wa 26. Mũhari wa 26. Kĩrĩa mũrũ wa Ngai warĩirie mũtharaba-inĩ. Kĩrĩa mũrũ wa Ngai warĩirie mũtharaba-inĩ. Kĩrĩa waririe wĩ njĩra-inĩ ya mũtharaba. Kĩrĩa waririe wĩ njĩra-inĩ ya mũtharaba. Kĩroiga atĩrĩrĩ. Kĩrauga atĩrĩrĩ. Tathoma thĩinĩ wa John 19:26 Pastor Daniel. John 19 mũhari wa 26 ekuga ũũ. Nake Jesũ akĩona nyina na mũrutwo ũrĩa endete marũngiĩ ho, akĩĩra nyina atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ mũrũguo nĩ ũcio. Agĩcoka akĩĩra mũrutwo ũcio atĩrĩ, nĩ ndakwĩra kamũra-inĩ o kamwe tu. Tathoma kamũra-inĩ o kamwe tu ga 26 Johana 27. Johana mũrango wa 19:26. O hau tu. Nake Jesũ akĩona nyina na mũrutwo ũrĩa endete
marũngie ho akĩra nyina atĩrĩ mũtumia ũyũ mũrũguo nĩ ũcio. Mwathani arogocwo. Mutumia ũyũ kanitha toigai mutumia ũyũ mũrũguo nĩ ũcio. Jesu akĩrũthĩrĩria maithori ma atumia a Jerusalemu akĩigua kĩeha, akĩrũthĩrĩria kĩeha kĩrĩa kĩarĩ na arutwo arĩa mamumĩte thutha arĩa tũraga athomithagia na arutaga, akĩigua kĩeha. Mwathani arogocwo. Agĩikia mũgambo wĩrĩera-inĩ, agĩikia mũgambo kũiguĩka. Bwana asifiwe sana. Jesu na nyina na mũrutwo ũrĩa endete akĩmanyitithania, uga akĩmanyitithania. Akĩmanyitithania. Akĩmwĩra mũtumia ũyũ mũrũguo nĩ ũcio. Ugai ũguo mũtumia ũyũ mũrũguo nĩ ũcio. Agĩcoka kũrĩ Petro. Bwana asifiwe sana. Amen. Na agĩcoka kũrĩ Johana na andũ metagwo James. Mwanake ũyũ nyũkwa nĩ ũcio nyũkwa. Bwana asifiwe sana. Kĩu nĩ kiugo gĩa kaigana. Kĩu nĩ kiugo gĩa kaigana. Kĩu nĩ kiugo gĩa kaigana. Kanitha nĩ tũranyitanĩra. Nĩ mũraigua. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũraigua andũ a Ngai. Twĩ kiugo gĩa kaigana. Thutha wa Jesu kũigua ruo rũnene na kũrũthĩrĩria gũcaya kwa atumia a Jerusalemu na kũrũthĩrĩria gũcaya kwa arutwo ake akĩtiga amanyitithania. Yocio nyũkwa, yocio mũrũguo. Mwathani arogocwo. Ĩro cio mũriganĩtie. Ngai tũteithie. Ngwatanĩro. Ugai na hinya. Ngai tũteithie. Ngwatanĩro ĩno twatigĩirwo nĩ Jesu. Mũtharabai-inĩ. Ruo-inĩ. Ĩtũre. Jesu aririe ngwatanĩro ruo-inĩ. Aririe ngwatanĩro kĩeha-inĩ. Aririe ngwatanĩro anyitĩtwo mĩgwate nĩ thĩ. Mwathani arogocwo. Ugai Ngai tũteithie. Ngwatanĩro ĩno yatigirwo. Tũtũre thĩinĩ wayo. Ikarathi. Kĩu nĩ kiugo gĩa kaigana. Pastor Steve twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 27 mũraini wa 46. Mathayo 27 11:40 namba cia gũtara. Mathayo 27. Nĩ mũrahumburia maandĩko macio? Nĩ mũramamaka? Nĩ njũĩ harĩ ũrĩa mũgwetereire, no ni naniĩ harĩ ũrĩa ndeithĩtio nĩ Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Na ingĩkorwo ndũngũkenie nĩ ndabutwo wĩra. Mwathani arogocwo. Tarora nĩ thaa cigana? Nĩ thaa cigana? Ithe ti thaa thita? Nĩ hĩndĩ ũhoro wĩhĩte. Mwathani arogocwo. Mathayo 27 kamũraini ka 46. Ta tũthomere na uge thutha wakwa Pastor Stephen. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Gĩkĩ nĩ kiugo gĩaku gĩa kana. Kĩrĩa waririe njĩra-inĩ ya mũtharaba. Ũrĩ ruo-inĩ, ũrĩ thĩna-inĩ, mũgambo waku ũkĩiguĩka, ũkĩgũthũka, ũgĩtana na igũrũ, igũrũ rĩothe rĩgĩkira. Ngai ndeithia ngĩthoma kiugo gĩkĩ. Thĩinĩ wa Mathayo 27 mũraini wa 46. Mũhari-inĩ wa 46. Tũthomere. Na ta thaa kenda Jesu akĩgũthũka na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩrĩ, Eli lama sabakithani. Naguo ũguo nĩ ta kuuga atĩrĩ, Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie.
mwire nĩ ihinda rĩa kũgũthũka. Nĩ ihinda rĩa kũgũthũka. Aya metoro ta gũthagũtha mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre ũkĩra. Ũkĩra. Nĩ ihinda rĩa kũgũthũka. Nĩ ihinda rĩa kũgũthũka. Nĩ ihinda rĩa kũgũthũka. Nĩ ihinda rĩa kũgũthũka. Tondũ gĩtama kĩa hekarũ kĩrorete gwatũka. Tondũ gĩtama kĩa hekarũ kĩrorete kũhetũka. Na gĩatũka. Na gĩetũka. Mũndũ wothe etwaraga mbere ya Ngai. Mũndũ wothe etwaraga mbere ya Ngai. Ũrĩa uma na wonje ũgathirĩra hau. Ũrĩa uma na wonje ũgathirĩra hau. Ũrĩa uma na mũrimũ ũgathirĩra hau. Ũrĩa uma na mũrimũ ũgathirĩra hau. Ũrĩa uma na thĩna ũgathirĩra hau. Ũrĩa uma na thĩna ũgathirĩra hau. Ũrĩa uma cioho-inĩ cia mathiri akohorwo. Ũrĩa uma cioho-inĩ cia mathiri akohorwo. akohorwo. Tondũ gĩtama nĩ gĩatũka. Tondũ gĩtama nĩ gĩatũka. Gĩtama kĩa hekarũ. Gĩtama kĩa hekarũ. Gĩatũraga kĩrigicĩirie andũ. Gĩatũraga kĩrigicĩirie andũ. Kĩhingĩrĩirie andũ. Kĩhingĩrĩirie andũ. Kũmenya ũrĩa kĩgongona kĩraruta magongona. Mũthenya ũrĩa kĩgongona kĩraruta magongona. No mũgambo wa mũrũ wa Ngai. No mũgambo wa mũrũ wa Ngai. Ũgĩkaya mũtharaba-inĩ. Ũgĩkaya wĩ mũtharaba-inĩ. Akĩanĩrĩra na akiuga. Akĩanĩrĩra na akiuga. Akĩanĩrĩra na akiuga. Akĩanĩrĩra na akiuga. Eli na masabakithani. Eli na masabakithani. Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ? Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ? Mĩrango yakwa ngoma ũrĩa Isaia yugaga ĩkĩinaina. Mĩrango yakwa ngoma ũrĩa Isaia yugaga. Nakĩo gĩkeno gĩkĩoneka matu-inĩ. Nakĩo gĩkeno gĩkĩoneka matu-inĩ. Ũthamaki wa igũrũ ũkĩhanda. Ũthamaki wa igũrũ ũkĩhanda. Ũkĩmenya nĩ ihinda rĩa kũharũrũka. Ũkĩmenya nĩ ihinda rĩa kũharũrũka. Tondũ ũyũ aneanwo nĩ kanitha. Tondũ ũyũ aneanwo nĩ kanitha. Ũyũ aneanwo nĩ kĩgongona. Ũyũ aneanwo nĩ kĩgongona. Gĩtama kĩa hekarũ gĩatũke. Gĩtama kĩa hekarũ gĩatũke. Aya matige gũtwarwo mbere ya Ngai nĩ athĩnjĩri. Mwathani arogocwo. Mũtigae gũtwarwo mbere ya Ngai nĩ athĩnje. Ũtige gũtwarwo mbere ya Ngai nĩ athĩnje. Ona inyuĩ mũgoka mũhĩtũkĩte. Na ithuĩ tũgoka tũhetũkĩte. Na kĩrĩa kĩ haha ũgakuo ũkoima nakĩo. Amen. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũraigua. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Ihoya rĩrĩ rĩa Jesu Kristo nĩrĩo rĩatũmire gĩtama kĩa hekarũ gĩatũke. Kũrĩa mwahingĩrĩirio mũkĩhingũrĩrwo. Ugai ameni. Mwathani arogocwo. Ĩro ũcio mũriganĩtie niĩ nĩ ngũhota gwĩthaithanĩrĩra. Nĩ ngũhota kwĩgĩrĩra ũgima wakwa wa mwĩrĩ. Nĩ ngũhota kwĩgĩrĩra hinya mwerũ. Nĩ ngũhota kwĩgĩrĩra kĩrathima gĩakwa. Tondũ athĩnjĩri nĩ maratũhingĩrĩirie. Anabii nĩ maratũhingĩrĩirie. No gĩtama kĩrorete gwatũka. Gĩtama kĩrorete gwatũka. Ũguo magũrũ makwa nĩ marathime. Nĩ mekũingĩra kĩgongona-inĩ. Na meyoere hinya mwerũ. Na meyoere ũhotani. Na meyoere kĩrathimo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tero ũcio mũriganĩtie na ũtige ũrimũ wa ũgũta. Tondũ ũroneka wĩ mũgũtaru. Bwana asifiwe sana. Aingĩ anyu metagĩrĩra maguta matietagĩrĩra ciugo. Aingĩ anyu metagĩrĩra kũrĩa gĩathĩ mainũke matietagĩrĩra kiugo. No ndũmenyaga gĩtũmi gĩa ciathĩ na mahinda. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua tha. Kĩu nĩ kiugo gĩa kaigana. Kĩu nĩ kiugo gĩa kaigana. Atĩ na ta thaa kenda Jesu akĩgũthũka na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, Eli Eli lama sabakithani. Naguo ũguo nĩ ta kuuga atĩrĩ, Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Amen. Rĩu mũranogio nĩkĩ? Ugai ameni. Haleluya. Twĩ kiugo gĩa kaigana. Kiugo gĩa kaigana. Gĩa gatano. Tũgũcoka harĩa Johana 19 mũraini wa 28. Johana 19 mũraini wa 28. Amen. Pastor Daniel ugaciugo ici torĩa Ngai ũtũraga muoyo. Torĩa Ngai ũtũraga muoyo. Nĩ niĩ ndĩrathoma kiugo gĩa gatano. Nĩ niĩ ndĩrathoma kiugo gĩa gatano. Kĩrĩa waririe wĩ mũtharaba-inĩ. Kĩrĩa waririe wĩ mũtharaba-inĩ. Na kiugo
gĩkĩ na kiugo gĩkĩ reke gĩgũteithie reke gĩgũteithie reke gĩkũgocithie reke gĩgũgocithie reke gĩgũteithie reke gĩgũteithie reke gĩkũgocithie reke gĩkũgocithie. Johana 19 sorry mũraini nĩ kiugo gĩa kaigana gĩa gatano mũraini wa 28. Amen. Johana mũrango wa 19 mũhari wa 28 ĩrauga atĩrĩrĩ rĩrĩ rĩngĩ amenya atĩ rĩu maũndũ mothe nĩ marĩku nĩgetha ũhoro ũrĩa mwandĩke ũrĩkie gwĩkĩka. Jesu akiuga atĩrĩ nĩnyotie. No kĩu tu nĩnyotie. Akĩmenya andũ aya rĩ matũrĩte marĩtwo nĩ njohi ya mĩthabibũ. Andũ aya matũrĩte mohetwo nĩ cioho cia maũndũ matiganĩte. Akĩmenya maũndũ mothe nĩ marĩka. Agĩcoka na thutha thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Isaia atĩ nao nĩ magetha njibe mamĩthecererie mũrangi igũrũ rĩayo mahake thiki ĩtariĩ ta thakame na nĩ makamũconithia ihinda rĩa mũico. Akĩmera nĩgetha ciugo ihingio nĩ mũnabii, ciugo ihingio cia anabii rĩ ndũkĩreke ndĩkĩmere nĩnyotie. No nĩ ndonaga haha nĩ matikae kũrigane, nĩ matikae gwĩka atĩa, tondũ nĩ ũnabii wokĩte kũhi. Nĩ tũranyitanĩra kanitha, nĩ ũnabii wokĩte gwĩka atĩa, nĩ ũnabii wokĩte gwĩka atĩa. Akĩmera nĩnyo tareke twambe twĩkĩrĩrwo rwĩmbo no ũtangĩigua kĩeha no tangĩrĩra mũno. Tarũgamai kanitha no nyitĩre o hau na inyuĩ mũrũgame ũguo mũtikae kũnoga. No hũre rũhĩ rwega na ndũgatũmboe. Utangĩigua kĩeha na ũtangĩrĩra mũno nĩkuona Jesu agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ akorwo nĩ athĩnirie akorwo nĩ akuire endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Mũgũnda wa Gethisemane anyitwo nĩ kĩeha o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga nĩagĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Mwathani nĩguo oiga Judasi o rĩmwe akĩmũmumunya akĩraha thigari ũyũ nĩwe mũnyitei mũmuoe na ndakore mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu nake ũcio mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai nake Jesũ akĩmwĩra na mandĩ Ngai nĩ ũkanyona.
mwana Jesu gatatu nayo ngũkwĩngĩrama akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo Pilatu kayo tarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage Hallelujah mwathani erogocwo twĩ kiugo gĩa kaigana gĩa gatano rĩu tũrathiĩ gĩa gatandatũ ate we thomete gĩa kaigana ndathoma gĩa gatano gĩa gatano ũguo tũtigarĩtie gĩa gatandatũ na kĩa mũgwanja amen Bwana asifiwe sana soka oho thĩinĩ wa ibuku rĩa John 19 Pastor Ibrahim Bwana asifiwe sana nĩtũratwarana kamũra-inĩ ga 29 uga thutha wakwa Jehova Ngai Jehova Ngai torĩa ũtũũraga muoyo gĩkĩ nĩ kiugo kĩa mũrũguo kĩrĩa arĩirie njĩra-inĩ ya mũtharaba ndeithia ndĩgĩthomere andũ aku nĩ Johana 19 Bwana asifiwe sana kamũra-inĩ ga 29 o rĩngĩ tathoma na harĩ na nyanja thiĩ na mbere nĩwenjetereirio thome 12:30 namba 12:30 Basi Yesu alipokuwa kuipokea John 19 kulikuweko huko chombo kimejaa siki basi wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo wakamwekea kinywani. Bwana asifiwe sana. Amen. Reke thome na Gĩkũyũ. Na harĩ na nyanja yaigĩtwo ho ugai ameni. Amen. Ĩiyũire thiki ugai ĩiyũire thiki magĩgĩthecerera rũthanju rwa mũthobi mũtĩ wa mũthobi nĩguo wathondekaga mĩthĩgi ya athamaki. Mwathani arogocwo. Warĩ mũtĩ wa bata mũno na rĩu ndikiũĩ kana nĩ gĩtũũraga. Mũtĩ ũyũ ũgĩthecererio ũkĩharĩrĩrio ũgĩthecererio thibanji ĩiyũire thiki na yathecererio makĩmũtwarĩrĩra kanua-inĩ ugai ameni. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Tareke thome kamũrani kau kangĩ nĩgetha ũnyite. Nake Jesu arĩkia gũkunda thiki ũcio agĩkiuga atĩrĩ ũhoro nĩ warĩka. Ĩra ũcio mũriganĩtie ũhoro nĩ warĩka. Ũhoro nĩ warĩka. Akĩinamia mũtwe agĩtuĩkana. Ndenda tũcoke na thutha. Apostle Ruben ũtũthomere thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 23 kwambĩrĩria 46. Luke 12:02. Luke chapter 23 verse 46. Luka. Luka 23:46. Sorry, 43, 44, 44, sorry, 44. Luka 23:44.
kana thoma icio cieri tukunyitithanĩtie unyitithanie 43 na 44 to niwe wakĩrigia. Luke chapter 43 thome 44. Okay. Tuko ndani ya kitabu cha Luka mtakatifu 23 tunaanzia 43. Na nitasoma. Yesu akamwambia, amini na kuambia leo hivi utakavyo pamoja nami peponi. Amen. 44. Na gwakinya hapo ilikuwao yapata saa 6 kukakuwa giza juu ya nchi yote hata saa 9. Amen. Ngai akurathime Apostle Ruben. Amen. Bwana asifiwe sana. Tarugama ikanitha. Bwana asifiwe sana. Toiga thutha wakwa nake akimwira atiri ngukwira nama ati umuthi ni urikorwo hamwe nani kuria maroho maria metikitie mathiaga kuria maroho maria metikitie mathiaga ngukwira atiriri kuma umuthi uritagwo mundu murathime kuma umuthi uritagwo mundu muohere kuma umuthi gutiramakania uyite ki gutiramakania waganu waku utari atia no uritagwo mundu muohore no uritagwo mundu murathime gutiramakania nyariritwo atia gutiramakania sabeti atia no kuma umuthi uritagwo mundu wa Ngai. Ni njui ni ukoragwo na thina uria utumaga ukirirwo ni andu anyu. Thina ucio ni wathira umuthi. Bwana asifiwe sana. Thina ucio ni wathira umuthi. Ni njui wi mundu nyaririte itura ona andu makuonaga makahitha indo ciao ni tondu wa uici waku. No kuma umuthi ndugucoka kununga uici, ndugucoka kununga cancer, ndugucoka kununga diabetes tondu thakame ni yaitika na mwene guita thakame oiga wira ni warika. Uguo daimono ikiendaga na itekwenda ithuĩ tũrĩ ohore, ithuĩ tũrĩ atherie, tũtigũcoka gwĩtwo imũndũ, tũrĩtagwo ciana cia ũrĩa ũrĩ hinya, ciana cia ũrĩa ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na agathamaka matu-inĩ. Ciugo ici mũgwanja cia mũtharaba nĩcio cia nginyia, nĩcio cia ndongoria na ndetĩkia. Kuma rĩu ndiĩtwarana, ndiĩthiaga thiritũ na andũ arĩa aganu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kiugo kia mbere tuthomeirwo ni Pastor Gathu. Athomire ha? Oh, Pastor Gathu athomire ku? Oh. Tareke twirwo ni Pastor Margaret athomire ha kiugo kia mbere. Athomere ru mundu athomere giake ari o hau ari. Maitia mandu guku ni uiru matingi mane maikoro. Oh, nihona kamundu wi ngoro ta ya ndorokathi. Ngoro ta ya ndorokathi.
ngoro ya kuheana maiki tondu ingi cie bagi-inĩ gũkũ cihithagwo nginya bagi-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ta tuthomere thĩinĩ wa Luka 23 verses 34. na ciugo icio ikĩhinga maguta makorwo me haha ũmũthĩ tũtirĩ na maũndũ maingĩ. Luka 23 verses 34. Kiugo kĩa Ngai kirauga atĩrĩrĩ, nake Jesũ akiuga atĩrĩ, awa mohere nĩ gũkorwo matikũmenya ũrĩa megwĩka. Tambararia moko maku na igũrũ. Ngai ohera arĩa manjũkagĩrĩra, ohera arĩa manjorotaga, ohera arĩa manjorota, tondũ matiũĩ nĩkĩ marorota. tondũ matiũĩ nĩkĩ marorota. Ona niĩ nĩ ndamohera, nĩ ndamohera, ndohera thũ ciakwa ciothe, ndohera thũ ciakwa ciothe, ndohera arĩa marĩ muku na niĩ, ndohera arĩa marĩ muku na niĩ, tondũ Jesũ ũrĩa njĩtĩkĩtie, tondũ Jesũ ũrĩa njĩtĩkĩtie mũtharaba-inĩ, mũtharaba-inĩ, njĩra-inĩ ya mũtharaba, ya mũtharaba, oiga moherwo, auga moherwo, tondũ matiũĩ ũrĩa mareka, tondũ matiũĩ ũrĩa mareka. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona inyuĩ nĩ ndamuohera. Amen. Nginya mũndũ waga kũhotha nĩ ndamuohera. Amen. Mũndũ taruta gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ndamuohera. Bwana asifiwe sana. Na uge rĩu nĩ ndĩrutaga. Mũndũ ũiyaga irio cia kanitha nĩ ndamuohera. Mũndũ tarutaga wĩra ũrĩa wagĩrĩire kanitha nĩ ndamuohera. Na uge rĩu nĩ ndacenjia. Nĩ ndatuĩka kĩũmbe kĩerũ. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Ũmwĩre wĩ ũtigire waruma neighbor yaku. Ngai gũkũ gũtirĩ andũ ahonoku tondũ aya othe matigire maruma maneighbor. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Uga nĩ ndohera arĩa othe ndanaruma. Nĩ ndohera arĩa othe ndaneka ũru. Tondũ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kuohanĩra. Ngai ndeithia. Tondũ Jesũ oigire awa mohere tondũ matiũĩ ũrĩa megwĩka. Ti ũrĩa mareka, matiũĩ ũrĩa megwĩka. Nguo ciake magĩcucukĩra mĩtĩ, matiũĩ ũrĩa makĩmũtheca na itimũ mbaru, matiũĩ ũrĩa mareka. Bwana asifiwe sana. Nĩ makagio nĩ mũthamaki wandĩkithirie kĩhengere kĩigĩrĩrwo harĩa igũrũ rĩa thũmbĩ. Kĩhengere kĩu kĩendagwo kĩhithe thũmbĩ ya mĩigua ya kĩnyũrũri. Makĩrana atĩrĩrĩ, twandĩke atĩa? Ĩhĩ, andĩka ararĩ mũthamaki wa Ayahudi. Mũthamaki Pilato na andũ ake makĩgũthũka makiuga, ĩhĩ, andĩkai muge nĩ kuga aroigaga atĩ nĩ mũthamaki wa Ayahudi. Na gũkĩandĩkwo inri mũthamaki wa gwĩtua. Ĩra ũcio mũriganĩtie mũthamaki wa gwĩtua. Ĩra ũcio mũriganĩtie Jesũ witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Jesũ witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Athamaki maigue na manyite. Arĩa me ngumo maigue na manyite. Pilato akiuga kwandĩkwo nĩ kuga aroigaga ararĩ mũthamaki wa Ayahudi na tiwe, no ũguo nĩguo kũrĩ. Ũyũ mũrũ wa Ngai ti mũthamaki wa gwĩtua. Ũyũ nĩ mũthamaki wa thamaki, mũthamaki ũrĩ hinya, mũthamaki ũrĩ ũhoti. Ti gwĩtua aretua. Ugai ameni. Ugai ti gwĩtua aretua. Ũguo nĩguo, noguo nĩguo kũha, noguo nĩguo gũta. Bwana asifiwe sana. Na kĩhengere gĩkĩoywo gĩkĩandĩkwo harĩa inĩ atĩ nĩ gwĩtua mũthamaki wa gwĩtua. Mũthamaki ũhana mathenge mbandia. No ũguo tiguo kũrĩ. Ũguo tiguo kũrĩ. Pilato ũguo tiguo. Herode ũguo tiguo kũrĩ. Ũyũ nĩ mũthamaki wa Ayahudi. Mwathani arogocwo. No tũthomeire kiugo gĩa kana. Tagĩcokere rĩngĩ tondũ tũtigũcokera ciothe. Na maguta mangĩrĩ haha Pastor Dan. Ugai Jesũ witũ ti mũthamaki wa maheni. Ti gwĩtua aretua mũthamaki wa Ayahudi. Nĩ mũthamaki wa thamaki. Ũkaha Pastor Steve ũthomerorete na kũrĩa. Nĩ njũĩ nĩ wendete kamera mũno nĩgetha wone tũindo twa gũikia status. No mũrengere kanyamũ kega.
Etagwo pastor wa status witu kule Naikuru. Amen. Thini wa Mathayo 27 muhari wa 27 muhari naguo ni wa 46. Na tatha kenda Jesu akiguthuka na mugambo munene akiuga atiri Eli Eli lama sabakithani, naguo ni kuga atiri Ngai wakwa undiganĩirie nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Igongona rĩathirĩire ha? Igongona rĩathirĩire ha? No ririkane Jesu ekĩrĩma-inĩ na arutwo ake. Bwana asifiwe sana. Ahoire agĩita thakame, na ihoya rĩake rĩa mũico rĩarĩ rĩrĩ, Mwathani arogocwo. No harĩa kĩrĩma-inĩ awa korwo ndetĩkĩrĩka nĩ weri njehereria gĩkombe igũrũ rĩgĩkira. Rĩetuire rĩtireka atĩa? Rĩetuire rĩtireka atĩa? Jesu akĩmenya ndaraiguo igũrũ, no ũthamaki wa thĩ nĩ wakira, ũthamaki wa igũrũ nĩ wakira. Mũtharaba-inĩ akĩũria Ngai, kaĩ wariganĩrwo nĩ twarĩ kĩrĩko ngĩũka kuohora thĩ? Kaĩ wariganĩrwo nĩ twarĩ kĩrĩko njũke njarĩrĩrie andũ aya na gũita thakame? Wariganĩrwo nĩkĩ? Ũndiganĩirie nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Mbũtũ yothe ya igũrũ ĩkĩarahũka, gũkĩmenyeka mbara ĩrĩa ĩho na Jesu nĩ yake na athĩnjĩri. Kĩgongona-inĩ gũkĩingĩrwo nĩ araika mena hiũ cia gũtuanga gĩtama kĩa hekarũ. Matiacĩĩire ũthĩnjĩri, ona matiaiguire thĩna nĩ athĩnjĩri arĩa anene na arĩa anyinyi. Maingĩrĩire kĩgongona-inĩ o harĩa mbeca cioimĩte cia kũgũra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Gĩtama gĩgĩatũka. Rĩrĩa gĩtama gĩatũkire akĩmenya nĩ ahotanĩrwo. No kĩrĩndĩ na arĩa mamumĩte thutha matiataũkirwo nĩ ahotanĩrwo, makiuga he, ũyũ oima mũrũ wa Ngai tondũ nĩ atuĩkani. Gĩtama gĩgĩatũka, nayo ndume ĩkĩgĩa, gũkĩgĩa gĩthingithia, andũ magĩcererwo nĩ kũmũtaũkwo. Mwathani arogocwo. Ngai arokũhe roho wa ũũgĩ na gũtaũkagwo nĩ mahinda rĩrĩa ũhoro wĩ mũhiũ. Mwathani arogocwo. Atuĩkana thaa kenda gĩtama kĩa hekarũ gĩokire gĩgĩatũkana na gatagatĩ. Athĩnjĩri Ngai makĩikaria, andũ makĩikaria, na andũ aya Bwana asifiwe sana. Magĩteng'era kuo ũrĩa harekage. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo gĩtũmaga ona tũngĩtana haha, twĩtane haha, andũ mokaga ihe tondũ mendaga kũigua makinyangĩte ha. No uma nĩ atĩrĩrĩ, wĩ mwĩtĩkĩrĩku, magũrũ maku nĩ matherie, nĩ watũrĩirwo gĩtama. No hinya wotorania ũkĩonekana tero cio mũriganĩte ta gĩthikĩrĩria haha. No nyite mũno. Ũhoro ndũthirĩire hau. Mwathani arogocwo. Ũhoro ndũthirĩire ha. Ũhoro ndũthirĩire ha. Mũndũ ũgwĩtwo Jusufu Arimathea akĩona nĩ ihinda rĩa kũharĩrĩria cimba itigatinde mũtĩ igũrũ, na akĩona nĩ ihinda rĩa kũharĩrĩria gĩathĩ kĩa Bathaka, na nĩ ihinda rĩa kũharĩrĩria gĩathĩ kĩa Ayahudi. Akĩmenya nĩ ngũthiĩ kũhoya mwĩrĩ wa Jesu Kristo nĩgetha thiĩ ndĩũige Mungu-inĩ. Ĩra ũcio mũriganĩtie Mungu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mwĩre Mungu-inĩ. Bwana asifiwe. Mũtikuga ameni. Agĩthiĩ akĩohora mwĩrĩ wa Jesu wega. Haleluya. Kũrĩo gĩthingithia, kũrĩo nduma, ndainainirio nĩ gũkua Jesu mũkuo. Uga Jesu mũkuo. No akĩoya mwĩrĩ wake agĩthiĩ akĩũiga Mungu-inĩ, akĩũharĩrĩria wega. No rĩrĩa arĩkirie kũitĩrĩria mũthaiga ũrĩa mũnungi wega, athenga ho, mwĩrĩ ũcio nduonekire rĩngĩ. Ũcio Jesu waigwo hau mũthecange, okĩrire agĩikũrũka kwa ngoma. Bwana asifiwe sana. Agĩthiĩ kwa katigwo maandĩko moigaga. Haleluya. Saitani ciĩtĩte mũcemanio atĩ ũhoro nĩ wathira.
ucio rarwagerera andu ni athikwo ekuria ki makimuona murango-ini. Bwana asifiwe sana. Maandiko thiini wa ibuku ria Jeremia na Isaia moigaga gukiinaina gugitetemeka daimono ekirugamana na muru wa Ngai. Jesu ndaririe nake igirira cabi haha. Andu aria ohingeire guku ni ndimahinguriire. Mwathani arogocwo. Andu aria ohingeire guku na merimu rehe cabi ndimarute merimu-ini. Rehe cabi ndimarute cioho-ini. Rehe cabi ndimarute mathina-ini. Na haha Saitani ti guthaithwo thaithagwo. Erirwo wekere afunguo hapa. Nĩndoranĩirio ũguo menya nĩ ũtoranĩirio thĩna-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waguo. Saitani aneanire cabi akĩinainaga tondũ wa ũtorania wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Ndũkamakio nĩ thĩ, ndũkamakio nĩ athamaki o makinyirie Jesu kaburi. No kaburi arĩkia gũitĩrĩrio mũthaiga ũrĩa mũnungi wega akĩrũthĩrĩrio na mũkuo akĩona Josefu Arimathea nĩ oima nake agĩũkĩra akĩmenya ndigũcoka kĩrĩndĩ-inĩ. Ndathi kũrĩa kusimu kwarĩrĩria gũtigĩrĩra wĩra ũrĩa hetwo nĩ Ngai nĩ wagacĩra. Na akinya kuo ndaimono ciĩ metha-inĩ ikĩrũgama cikĩũria kakũrathi atĩa makuĩte mũgongoro wa cabi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩgetha tũkuage nĩ mĩrimũ, tũkuage nĩ mathirĩ, tũkuage nĩ mathĩna. Mũndũrũme wa arũme arĩa angĩ akĩmakora metha-inĩ. Mũndũrũme arĩ hinya, mũthamaki wa thamaki, mũthamaki ũkwĩragwo nĩ gwĩtua aretua. Agĩkinya harĩa Saitani arĩ akĩmwĩra nĩndoka igĩrĩra cabi haha wacha upuzi. Bwana asifiwe. Ĩro ũcio mũriganĩtie Saitani ti gorimũ. No harĩa ũmenye karũbaũ ndĩkandĩkĩtwo nĩ mũthamaki wagwe na nĩ Herode na Pilato na mũthamaki Nero na Kaisari moigire ũyũ ti mũthamaki wa kawa tondũ ona ndarĩ ndigiri, ndarĩ PhD. Mwathani arogocwo. Ũyũ ndarĩ handũ eka. Magĩtigwo na kĩbaũ kĩao, andũ makĩohorwo, cabi ikĩneanwo, kĩbaũ gĩkiugaga ũyũ nĩ mũthamaki wa gwĩtua. Haleluya. Bwana asifiwe. Saitani ũgũtigwo hau na mĩrimũ yaku na mathĩna maku na mathirĩ maku o ũkiugaga nĩ gwĩtua tũretua ithuĩ tũrĩohore. Ĩro ũcio mũriganĩtie nĩ ndĩmuohore, niĩ ndĩmuohore. No ũrĩa ũnjohorete ti gwĩtua aretua, nĩ mũthamaki wa thama. Bwana asifiwe sana. Ona Josefu Arimathea ndamenyire kũrĩa Jesu athiĩ. Athire akĩraga nĩ ndamũiga kaburi-inĩ, nĩ ndamũthika. Na tondũ matiakũranaga na matiamenyaga nĩkĩo Mariamu, haleluya, nyina wa Jesu Kristo na Mariamu Mũmagidali makĩũria Josefu nĩ ũramũtigĩra wamũiga wega. Ndĩratigire ndamũthaya magũrũ, ndamũthaya njohero, na to ũguo tu kamũthaiga kanungi wega rĩ ndĩratiga ndamũitĩrĩ. Ũguo wĩna ma twara ũkahoro ũcio nĩ tũkamũkora. Mwathani arogocwo. Egũgĩkorwo agĩthiĩte kũ no ti wa kaburi-inĩ. Ũyũ ti wa kaburi-inĩ. Mwathani arogocwo. Rũgano na kũu meciria mandũ mareciria kaburi-inĩ. Mariamu nyina ndarataũkwo tiga ũguo mũinamagĩrĩra Mariamu. Onake kaburi-inĩ etereire kũriũka kwa andũ arĩa akuũ. Niĩ ndingĩhoya Mariamu, ndirĩ wĩra ngũmũhe, ndirĩ contract tũgũcaini nake. Njĩtĩkĩtie mũriũ ũyũ watigirwo nĩ Josefu Arimathea. Onake agĩthiĩ atoĩ atĩ nĩ arũthĩrĩria agĩcokia ihiga. Ugai kũrũthĩrĩrio. Agĩcokia kĩ? Akĩrĩkia kuma Jesu akĩribariba. Agĩtiga gatani wao hau. Ugai ameni. Agĩtiga nguo ciao hau. Akĩhumba nguo ya ũthamaki. Akĩhumba thũmbĩ ya ũthamaki. Agĩikũrũka gwa Saitani mũthamaki. Come. Ĩni ũyũ. Makĩũrania nĩ atĩ ũũ. Akĩrwo ũguo nĩguo.
igerera Safiha andå arä a ndä rokete gå kuä ra rä othe nä ahingå rä re othe nä akuä re othe nä ohore. Bwana asifiwe sana. Na nä å korwo ndagä rire Safi nä ithuä tå ngä ikaraga kusimu. Bwana asifiwe. Rä u wä å ngä rä hau kusimu Pastor Lucy na kara yaku å ngä rä hau Pastor Gathu na karaya kou kusimu kwango tondå ngoma ngä atå tigire kou wioimä rä aikarage wega arä age nyama iria noru no tondå wa gwä tio Safi rä u tå kä hokerwo thĩ twä gangarage twä thä-inä wayo tå kambararia Ngai å rä a watwätire. Ndaimono ikiendaga na itekwenda nacio ndaimono ciothe kå rä a ciendaga tå thiä tå kahingä rwo ciothe ikä hingä rwo kusimu. Na nä kä å igua tå gä cikå ma twaharagania ndaimono ciothe twocicokia må ciä wao kusimu. nä wä å kä arä kusimu nowe tondå nä wakuä rä irwo å kä rutwo kusimu å kä igua gä-tä-inä gä a thamaki thä-inä wa rä twa rä a Jesu. Ugai ameni. Pero å cio må rä ganä te haiya tå ngä rä ndaimono nawe kå rä a kusimu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nä wona å guo igana å ngä heagwo wä ra kå ringana na mwä rä. Bwana asifiwe sana. He må tumia nyendete må no toka haha mwarä wa ithe witå wa Naikuru må raihu må tungu. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arauga ukahaha eri rä u ta imagine andå me kusimu me ndaimono å yå nä akanengerwo atumia 200 akameka å guo na guoko kå mwe tondå ena hi å yå angä nengerwo atumia rika na kwahotekeka akanengerwo rå mä igana akamera inyuä mwanyonete å tu gaka nako kangä nengeragwo tå irä tu twa rika rwako ge kusimu gakaheo hinya no nä tondå wa Jesu kå gä ra Safi aya makärutwo kusimu makihokerwo thĩ hinya wa igũrũ ũkĩoneka hinya wa ũtoranio ũkĩoneka mwathani arogocwo rĩu nĩo maathanaga kusimu makoiga tuoha ndaimono ciothe na twacierekeria kusimu kũu Saitani wendaga tũikare Safi nĩ wetirio tũgĩkorwo tũtigũikara kuo na tũtigũtũũra kuo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wona ũguo ũigana ũngĩrutaga wĩra kusimu wakorwo wĩ bundi wa mbaũ ũngĩrĩ bundi wa mbaũ wa kusi wakorwo wĩ mwarimũ ũngĩkorwo wĩ mwarimũ wa kusi tarĩu Teacher Gathu ũkaha Teacher Gathu nĩ mwarimũ. Bwana asifiwe sana. No nĩgetha warimũ wake wagĩre na ũgacĩre nĩkĩo Jesu agĩrire Safi ũyũ ndagakorwo mwarimũ kusimu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ithuothe tũkĩrutwo kusimu andå matiataũkirwo kĩrĩa gĩatũmire Jesu agĩre Safi kĩrĩa gĩatũmire mũrũ wa Ngai agĩre bungũro nĩgetha ndũgathiĩ kũtuĩka wa gũkururagia mathĩgĩ ũrĩa twahenagio tũrĩ anyinyi twana tũrĩa twa Saitani rĩu mongere ma prefect kũu inyuĩ mũtingĩrĩ twana mongere andũ agima kusi no tondũ wa thakame tondũ wa gĩkuũ mũkĩhokerwo wĩra mũhuro wa riũa mũgocithagie Ngai mũkĩrutwo kusimu wĩra wa gũkururia mathĩgĩ ũgĩtigĩrwo ndaimono. Saitani endaga kuoha andũ othe amahingĩre kusimu. Jesu agĩtaũkwo kaburi-inĩ akĩribariba akĩeheria mũthaiga mũnungi wega magũrũ ndarorire kũrĩa athecangĩtwo 1 2. Haleluya. Ndaimono ciĩ metha-inĩ ikĩrĩa na ikĩnyua kusimu cikĩona ũtheri woka makĩũria ĩũ nĩ atĩa. Bwana asifiwe sana. Makĩrwo nĩ Safi ndagĩra. Andũ arĩa mũrenda gũikia kusimu acio nĩ makuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ na nĩ niĩ ndĩmakuĩrĩire nĩ niĩ ndĩmahotanĩire na haha ũrenda kũmahingĩra rehe Safi na nĩ nyonaga ona kuburi yatigire ya gathũrani. Bwana asifiwe sana. Karai thĩ rĩu warora mũndũ ũcio ũkamwĩra nĩ thakame ya Jesu ũyũ ũngĩrĩ mũraika wa ndu. Bwana asifiwe sana. Ũngĩrĩ mũraika wa kĩ ũngĩrutaga wĩra kũ ũngĩrutaga wĩra kwa ngoma ũngĩrĩ agent wa kĩ tiga ũguo ũrathekia kũngĩrĩ kũũru
Oyo mũrũ wa Ngai nĩwe watũtoranĩirie. Ugai amen. Oyo Jesu Kristo nĩwe watũtoranĩirie. Gĩtũmi gĩa kũgĩra cabi nĩgetha niĩ ndige gũthiĩ kũgaya wĩra kwa ngoma. Ngayage wĩra wa mũnyũmbi. Ngayage wĩra wa ũrĩa wanjĩtire. Korwo ndagĩrire cabi ingĩrĩ agent mũnene wa ngoma. Mwathani arogocwo. No tondũ bungũro nĩ ciagĩrirwo ngĩhingũrĩrwo ngiuma kusimu rĩu ndĩ gũkũ mũhuro wa riũa ngiuga nĩnyonete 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 akĩhonania nĩnyonete akĩohorana nĩnyonete. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Korwo twĩ kusimu na Pastor Dan ũmenye ingĩrĩ mũnene waku. No tondũ nĩ twahingũrĩirwo haha ũthamaki-inĩ wa Ngai hatirĩ mũne tondũ ũthamaki ũyũ nĩ waku wenyi. Thamaki ũyũ nĩ waku na inyuĩ mwathurire mĩtare atuĩke mũthamaki. La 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 la. Ĩro cio mũriganĩte tiga ũrimũ. Ũrũinaga na kũu nja kanitha nĩ kuorema. Rũgamai na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ũthamaki ũyũ nĩ wa kwĩnyihanĩria. Ũthamaki ũyũ nĩ wa kwĩnyihia. Ũthamaki ũyũ nĩ wa Ngai witũ. Ĩro cio mũriganĩtie cabi nĩ cietirio. Ũguo ciugo mũgwanja cia mũtharaba nĩ ciahotanire kusimu. Nĩkĩo nyonekanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo nyonekanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩo nyonekanĩirwo mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ ciugo icio nĩ cia ma. Mũgambo ũrĩa Jesu arekirie nĩ kwamenyekire igũrũ rĩtimũtiganĩirie. No kwambĩte gũkirwo athĩnjĩri Ngai mone ta mahotanĩte. Athamaki mone ta mahotanĩte. Makanga mone ta mahotanĩte. No magĩkora mũgambo wario igũrũ nĩ rĩahotana. Ĩro cio mũriganĩtie hotanĩrwo nĩ Ngai. No tũrĩ hotanĩirwo nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. Maya nĩ maguta. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Uga Ngai twatheria maguta maya na twamamũra na thakame ya Jesu Kristo. Twamatigithũkania na ũru wothe. Twamatigithũkania na mbara ciothe. Twamathĩrĩria ũhotani. Twamathĩrĩria hinya mwerũ. Twamathĩrĩria ũhotani. Twamathĩrĩria matuange mĩnyororo yothe ya ndaimono. Macoki mothe ma Saitani. Tondũ ũcio nĩguo wĩra wa maguta. Maguta maya Mwathani twamatigithũkania na moko marĩa mamathondekete. Twamatigithũkania na ũru wothe. Twamathĩrĩria kuohora kĩrĩa kĩohetwo. Twamathĩrĩria kuohora kĩrĩa kĩohetwo. Twamathĩrĩria kũnina mĩrimũ yothe. Twamathĩrĩria kũnina mathirĩ mothe. Na twoiga maguta maya nĩ mohore. Na maguta maya nĩ matherie. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ugai ameni. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Pastor Dan ndenda ũnjĩkĩre maguta haha. Ita Pastor Gathu. Pastor Gathu ũka ũnyitĩre Pastor Dan. Na rĩngĩ ũtheraga ngamaka.
no ngakiuga no wega kwĩ Ngai. Tekera hau, ekera hau. Mekere mothe maihũre. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Thank you. Kwendaga tugarũranie maũndũ mũthĩ tero cio mũriganĩtie tugarũranie maũndũ na nĩ kahora athuri othe ta nĩ moke mwena ũyũ atumia moke mwena ũyũ athuri anake tumwana tunini wote wakuje saidie na atumia othe moke mwena ũyũ na iretu atumia ndigwa arĩa mena athuri. Bwana asifiwe sana. Na mwike haraka. Haleluya. Nĩ mwagarũrũkana. Ona arĩa menja korwo no mahote kũingĩra tũngĩkena mũno. Korwo no mahote kũingĩra tũngĩkena mũno. Na wona mũndũ wĩ hau mũndũrũme ũmũrie nĩkĩ ũreka haha kohanaga atĩa. Ũraigua rũme marathiĩ na kũrĩa nawe ũregemereria harĩ atumia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Jehova etanire na mũgambo Ĩrĩma-inĩ ĩrĩa ĩtheru mũno Sayuni akagĩre mathani Mũcangaigana kũrĩa marĩgu Mwana kana gũcoka na thutha Gũthũkire na mũgambo akiuga Jehova nĩ niĩ ngũthiĩ Ũmũthĩ Jehova nĩarekaga akĩoria ndũrĩrĩ Ĩrĩma-inĩ ĩrĩa ĩtheru mũno Sayuni akagĩre mathani Bwana asifiwe sana. Ukokai haha andũ a Ngai acio menje ukokai tu atumia othe Mariamu Magdalena yathire mbere-inĩ tene agĩkora Jesũ ndarĩ ho nake akĩambĩrĩria kurĩra homa Wayo Ania Galili Oma Jesũ arĩ muoyo Haleluya. Okokai tu arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ite ici nĩ cieherio hau njĩra cio mahinga njĩra nĩkĩ? Mahinga njĩra nĩkĩ? Nĩ matige kũhinga njĩra maikarĩte thĩ. Ni nĩgetha cio moke biũ. Athuri mwathani arogocwo. Rũgamai harĩa mũrĩ athuri othe anake othe tũmwana tuothe tũirĩtu tuothe. Tũirĩtu tũtirĩ haha. Tũhĩĩ tuothe. Bwana asifiwe sana. Athuri othe me mwena ũyũ. Nĩ harĩ mũthuri ũrona na hau. Athuri mũrũgame bande ya na ũngĩona mũthuri mũkũrũ ũkamũhe gĩtĩ.
ndona nĩ mwebanga wega mũtigecirie Jehova ndaiguaga na mwĩcirie ndangĩhota kũmũteithia inyuĩ mumaga njĩra-inĩ cia Jehova Mwĩtaga kĩigua nĩkĩenda kũmũteithia Haleluya Ngai njĩra-inĩ ciaku Ndamwĩtaga kĩigua nĩkĩũndeithagie na ndaimathĩko marakae muoyo natũranie nawe tene ona tene ihoya rĩakwa niĩ nĩndũrete no thingu tondũ thingu nĩguo thogora muoyo thingu nĩ thogora mũtũrĩre wakwa Haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ Thank you. Bwana asifiwe sana. Maguta maya ndirenda kumamura ni tondu wa thuri. Ndirenda kumatheria ni tondu wa thuri. Ndirenda kumathiriria hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rekei tuhoe. Tondu ni uturaga muoyo mũrĩithi mwega. Rĩrĩ nĩ igongona rĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa matwerekeire kũruta twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Maguta maya ndamathĩrĩria arũme othe, ndamathĩrĩria athuri, ndamathĩrĩria anake ona tũhĩĩ. Makĩhũthĩra maguta maya mũrĩithi mwega, Ngai kĩgongona kĩa matuĩka wa gũtuanga mahinya mothe ma ndaimono. Tuohorere athuri aitũ, tuohorere anake aitũ, tuohorere tũhĩĩ twitũ. Na nĩ tondũ wa ũtugi waku Mwathani, reke ũtorania waku wonekane. Nĩ tondũ wa ũtugi waku Mwathani, reke kũhona kuonekane. Reke kuohorwo kuonekane. Reke ũthii wa na mbere wonekane. Ndanengera athuri aya Mwathani maguta maya, ngĩtĩkia njĩra ĩrĩa megũkũmĩhũthĩra nayo nĩ gũkũgocithia na nĩ gũgũtĩithia. Wathambirie arutwo aku nyarĩrĩ Mwathani, tondũ nĩ wamehokagĩra kũmatũma na kũmehokeragĩra mũritũ. Ndehokera athuri aya maguta maya nĩ tondũ wa ũtungata waku, ona nĩ tondũ wa ũtugi waku. Arĩa arwaru mahone, na arĩa mohetwo mohorwo, na arĩa mehiko-inĩ cia arũme kwa arũme tũmatigithũkanĩtie nacio. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mwathani wakwa njakanĩria tawa, imĩtwo thutha nĩ nduma nene. Nĩnimara kĩruru iana mahiga, ũrĩa thũ ciakwa injetereire. Ndakũhoya ũrekie mũraika, gĩkinya kũu ngore makomete, ngoro-inĩ yakwa njagerio rumbeno yaku, akire na thĩna ũrigicĩirio nĩ oragani. Nawe wakire ũgwate kĩhoto, waragia kiugo gĩkahotana. Nĩwarũire mbara yarĩ hinya, athamaki othe magĩgwĩtigĩra, ona kwa ngoma ũgĩtigĩrwo. Rũgendo rũrũ rwakinya mũthia, nĩtũĩ wega gĩgakena mũno. Maitho makwa nĩmakerorera, ũrĩa nderirwo nĩkeonera. Irĩkanĩra ciothe nĩikahinga, cia andũ arĩa aitũ matũũre na thayũ.
thayũ ngoro-inĩ irũkĩte Akinya kũu ndakorire ira na niĩ ngĩtuĩka waũmwe mũira ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri ndakora ciana ngĩtuĩka mwana korwo ũndũ ũyũ no ũtuĩke nduma nĩtũĩ wega ciati wendi waku ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũru rũgendo rũrũ rwakinya mũthia nĩtũĩ wega ngakena mũno maitho makwa nĩmakeyonera ũrĩa nderirwo nĩngeyonera irĩkanĩro ciothe nĩikahinga cia andũ arĩa athingu matũre na thayũ ngoro-inĩ yao iurũkĩte. Amen, amen, amen. Ngai ndatheria maguta maya na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũrĩa wothe athuri aya merirĩirie mamũkĩre kuma maguta-inĩ maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Semeni amen. Mwathani arogocwo. Mũthuri o wothe mũthiĩ kahora wateithio kũruta iratũ wĩhake magũrũ wateithia kwĩhaka kũrĩa kwĩhaka wĩhake maguta macio nĩ manyu mũthuri no ciana itikambe kwĩhutia na maguta macio ciana ciũke thutha wanyu. Mwathani arogocwo. Rehe baketi rĩngĩ. We nĩwe ũĩ kĩrĩa ũrabatara nĩkĩo ũragĩra hau. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya ndatheria maguta maya na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo ndamathĩrĩria hinya waku hinya wa ũtorania ngĩmaneana kũrĩ ndungata ciaku cia mũhĩrĩga wa Sara o kĩrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩre kuma maguta-inĩ maya nĩ tondũ wa tha na hinya waku Ngai kũrĩa mohetwo mohorwo kũrĩa manyanyarirĩko manyamarũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maguta maya ndamaneana kũrĩ atumia Mwathani ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ngĩtĩkia ũtorania nĩ waku na hinya nĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maige hau mũico ũrehe baketi ĩngĩ atumia nĩ aingĩ na wĩkĩre maguta mangĩ. Ndĩrenda twambanĩrĩrie hamwe ndĩrenda kũiga baketi ithatũ haha. Pastor Karo ikaro haha kĩacio marute wĩra tigana nao ũmũthĩ hurũka nĩ makũnogithagia mũno na nĩrona nĩ anake anyinyi mũcoke hau mũgie Pastor Karo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ikirai haraka tũrĩ igongona-inĩ. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru tuongana metha-inĩ njare ya mũgate wa muoyo nĩwe mũgai wa ribonĩire gũkũinũka gũtirĩ na ndwone gĩthima nĩahete mũgate ngahingũka maitho ũrĩa ire arutwo makinya mau marĩ rũendo-inĩ matiamũmenyaga na marĩa mũgate makĩmũmenya. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku maguta maya ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndamehokera ndungata ciaku cia atumia airĩtu ona tũirĩtu tũnini kĩrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩre kuma maguta-inĩ maya kĩrĩa gĩake kĩohetwo kĩohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rehe baketi ĩyo ĩngĩ tũige raini-inĩ ĩno. Mũndũ wa kamera nĩ ekwehehera hanini. Ũmũthĩ nĩwe ũrekuĩra irathimo ciothe. Kĩrĩa ũrenda nĩwe ũgũka gwĩka atĩa? Kĩrĩa ũrenda nĩwe ũroka gwĩka atĩa? Kwĩyoera. Tondũ gĩtama nĩ gĩekire atĩa? Ndiũĩ kana nĩ mũrataũkwo gĩtama nĩ gĩekire atĩa? Gĩtama nĩ gĩatũki toka wone kĩrĩa kĩhithĩtwo thĩinĩ wa gĩtama. Haleluya. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ũĩ kĩrĩa ũrabatara kĩgongona-inĩ.
we niwe ui kiria wiririirie kugia nakio kigongona-ini. Bwana asifiwe sana. Na maundu mothe ni meguka niguo rehe bucket iria ni tondu wothingu na utheru waku Ngai, na ni tondu watha ciaku muriithi mwega, ndatheria maguta maya ndamamura na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ndamanengerana kuri atumia airitu ona tuiritu kiria mundu erirĩirie amukire kigongona-ini thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twatheria maguta mana twamamũra na thakame ya Jesu Kristo tumathĩrĩirie hinya mwerũ thiini wa ritwa ria Jesu. Arai raini mundu erumire maguta na kiria wirirĩirie wamukire, wateithio kwihutia maguru namo na ndugaikare muno. Sawa sawa, wateithio o njĩra ĩrĩa ũkũhũthĩra maguta namo. Rĩu nĩ ha githĩ gĩtama gĩtiatũkire, githĩ gĩtama gĩtiatũkire. Mũtikiambĩrĩrie hau athuri, mũcoke hau atumia, mũcoke aciangĩ na aciangĩ, na ũhoro ũcio ũkorwo ũgĩthiĩ wega, na tũheo nyĩmbo cia kĩgoco. Ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, nĩũmagitagĩra na ũtari mũingĩ, kumona ũgocira gũcokerera, kumona ũgocira gũcokerera. Rĩrĩa ndungata ciaku cioimara, nĩũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, kumona ũgocira gũcokerera. Yona yundukira nowe mwathani, ndeithagia kumenya ũrĩa ũrĩ hinya mũingĩ, kumona ũgocira gũcokerera, kumona ũgocira gũcokerera. Niĩ ndĩrĩa ndungata ciaku cioimara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, kumona ũgocira gũcokerera. Rĩu nĩmenyete ũrĩa ũrĩ hinya mũingĩ, wĩtagwo Jehova mũnene wa ita, arĩa wetongoreirie matiotagwo, kumona ũgocira gũcokerera, kumona ũgocira gũcokerera. Watu, na ndũgaite maguta thĩ tafadhali, ndũgaite maguta thĩ, twerwo tũrũme maguta wĩ tethi, ndũgaite maguta thĩ. Mũtigaitange maguta, ũrĩa ũgũteithio kwĩhaka wĩhake, no ndũgaitange, na ndũgaikie gĩtambaya thĩinĩ, ndũgaikie gĩtambaya thĩinĩ wa maguta, ũrũme maguta ũhake gĩtambaya, no ndũgaikie gĩtambaya thĩinĩ wa maguta. Haya.
rĩtwa rĩa Ngai na rĩgocagwo. Igocai Mwathani watheru, mathĩna mathiĩte gũthira, bata na mwĩrĩ waro. Itoikarage na ngara theru, ũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani. Ngai no rĩgoca, gocai gocai Ngai, gocai Mwathani wanyu. Andũ mathĩna mathiĩte gũthira, bata na mwĩrĩ waro. Mũthenya mũthe nĩũndũ wa hati wa Ngai ũrĩa wanokirie akĩruta kũrĩ thĩ ningĩ kĩara kĩrĩa gĩtuĩka kĩmbũrĩ rĩrĩa twĩrĩire Mwathani twĩrĩire mbarathi na maeri akahotanĩra tuge atĩ nĩ mbere yake no ndĩmũkukirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ nĩ Ngai. Mathiĩ magatungate Ngai wao na tũtikũmũtungata twĩ ngombo. Tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ, tũtikũmũtungata twĩ ngombo. na maini alekwera na muthenya ucio ngamwona na ndimugeithie riu ndimuonaga maitũ alekwera na muthenya ucio ngamwona na ndimugeithie na rĩrĩa agoka nĩkamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa agoka nĩkamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa agoka rĩera-inĩ
motokari araine Nasiwate hasiana ajira uroka mwana kwenye Elia kajalelia Nasiwate hasiana ajira uroka mwana kwenye Elia goka Eka moto gari alaine Nalele oka Eka moto gari alaine Aya Yetorea gaimonana gaimonana gayorea toraga tanana tanana gaimonana gaimonana gayorea toraga tanana tanana ay torea gaimonana Gaibona naga yole toraga tanena gaiba gaisiode gaibona naga yole toraga tanena tanena gaibona naga yole toraga tanena tanena Ekirelelia ndio kale oigolo Ekirelelia ndio kale Kirelelia ndio kale ogolo Kirelelia ndio kale ogolo Manela wanagala kirelelia mwale Kirelelia ndio kale ogolo Kirelelia ndio kale ogolo Kirelelia ndio kale ogolo Kirelia ndio kale ogolo Kirelia ndio kale oigolo Kirelia ndio kale ogolo Kirelia ndio kale omoyo Kirelia ndio kale ogolo Talia vende keilo Kame Inya ipine Nakasaitani na botasiaka Bagasandoka Hallelujah, na kwa libondo naenda diva na toileta na dia menya tedio Hallelujah, na kwa libondo naenda diva na toileta na dia menya tedio Rugamai tugose Ngai, rugamai inyuothe. Hallelujah, na kwa libondo Hallelujah, na kwa libondo
Nadae tiwega na toira itoe na dio na dia manya na dio oye Abararia moko maku na iguru ni tondu wa gitama kia hekalu gwatuka o kiria mundu eririirie na kiria mundu agira thiini wa hekalu na thiini wa kigongona nikio ndamurathimira ni kuri meruhirio hinya wa utungata ni kuri meruhirio hinya wa iheo ciao ni kuri mamukira o kiria mundu aturaga eririirie ni thengio mwathani ngai kigongona kiama ni tondu nducenjagia ona kana ukagaruruka muriithi leithia ngoro citu na meciria maitu leithia mireno itu thiini wa ritwa ria ngai ithe ngai muriu na ngai roho mutheru ugai ameni hurira Jesu itu ruhiro wega Bwana asifiwe sana mwathani arogocwo tareke itu ikare thi no gututhomeire kiugo gia gatano no tuthomeire kiugo gia gatano Pastor Daniel tasokera kiugo ki Pastor Daniel kiuma kiriku John sigana kiuma John 19 verse 28 tathoma gigutwiraga atiriri riri ringi amenya atiriu maundu mothe ni mariku amen reke tucokere verse 28 ya John 19 riri ringi amenya atiriu maundu mothe ni mariku nigetha uhoro uria mwandike urikika Jesu akiuga atiri nie ninyotie mwathani arogocwo nie ninyotie nditureherwo giathi kia mwathani Bwana asifiwe sana tureherwo giathi kia mwathani twithagathage ni tondu wa kwamukira twithagathage ni tondu wa kuyukia mwiri na thakame ya Jesu Kristo ni tondu gutiri undu tungika ukirukanite na ucio gutiri undu tungiuga ukirukanite na ucio gutiri undu tungihota ukiria hau mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana tara mundu ucio muriganitie umwire ngai akurathime ona gukiririria gwaku ni ukarihwo muinire kibungo giki kiririria ni ukarihwo ni ukarihwo Jesu itu akiririria agitoria muti-ini kiririria ni ukarihwo Jesu itu akiririria agitoria thamaki kiririria ni ukarihwo kiririria wititwo matu-ini kiririria ni ukarihwo Jesu itu akiririria nake otanirwo kiririria ni ukarihwo Jesu itu akiririria agitoria Hallelujah amen riu mwambiriria kurorana guku ni mwatahwo ni metha turoiga kiririria ni ukarihwo ki kiririria ni ukarihwo goro kiririria ni ukarihwo Jesu itu akiririria agitoria thamaki kiririria ni ukarihwo goro Jesu itu akiririria agitoria kiririria ni ukarihwo goro kiririria ni ukarihwo goro kiririria ni ukarihwo goro Jesu itu akiririria kiambo muti iguru kiririria ni ukarihwo goro kiririria ni ukarihwo
Ari Wogoro. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani erogocwo. Tero cio muriganitie ukiririria tu ikarite thi. Wekiririria tu na uikarite thi. Ni ukarihwo goro. Bwana asifiwe sana. Taigai migate methe mwe na ndibei mweno mwe. Hallelujah. Mwarikia Pastor Dan. Jabani Jesu. Yabe onana ya jabani Jesu. Jabani Jesu. Jabani Jesu. Jabani Jesu. Yabe tolana ya inyawalino. Jabani Jesu. Yabe otana ga odamakine. Jabani Jesu. Jabani Jesu. Jabani Jesu. Yabe tolana ya inyakogoma. Jabani Jesu. Yabe tolana ya inyakogoma. Jabani Jesu. Jabani Jesu. Jabani Jesu. Yabe tolana ya inyawalino. Jabani Jesu. Jabani tolana ya inyawalino. Jabani Jesu. Jabani Jesu. Jabani Jesu. Thank you. Aba nitoi wira uria urutite ni wira wa guteithia muruguo, ni wira wa kuheithia muruguo ngumo. Watumire oke guku muhuro wa riua agiane na daimono na ni acitoretie, agatoria thinjiri na agatoria uthamaki wa thi. Ti theru ino ni njamba irirume. Jesu mahinda maria watoranirie iguru kwagite mundu kumethura tutembe turia twa muhura nginya na kirindi na araika na thuri aria 28 na ciumbe inya iria imuoyo riria monire uria weka marutire thumbi ciao magiturumithia mothiu mao thi makiuga guthera niwe makiuga urotutwo tene na tene makianirira makiuna rwimbo rweru magicenjia rwimbo ruria rukuru makiuga guthera na kurathimwo niwe muru wa Ngai. Nindakwambararia ndagika-ini ino na ithaa riri ni tondu wa hinya na utugi waku uri urekereirie kigongona-ini giki Mwathani
nĩ watũthambia na maguta matheru. Na rĩu rĩrĩa wĩra warorete kũrĩkĩrĩra woigire nĩ ũnyotie. Thiki ĩno wakundirio woigire wĩra nĩ warĩka. Reke cioho ciothe iria tuohetwo nĩ ndaimono tuohorwo kũgerera thakame-inĩ ĩno, tuohorwo kũgerera mwĩrĩ-inĩ ũyũ. Woigire wĩra nĩ warĩka ũrĩa watũmĩtwo nĩ Ithe Ngai ũke ũrute. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wakundirio thiki na kamũrangi, wakundirio thiki yohereirio thibanji, mũrĩithi na yarĩ ndũrũ. Ũcio nĩguo rũrũ ũrĩa warĩkĩrĩirie kũheo nĩ thĩ, ona ũhonetie andũ mũhuro wa riũa, ona ũhonetie na wohorete kĩrĩa kĩohetwo nĩ ndaimono. Thĩ gĩciria nĩ yarĩkia wĩra wayo nĩ tondũ wa gũgũkundia kĩndũ kĩrũrũ. Woigire nĩ ũnyotie nĩgetha matikae kũriganĩrwo kiugo kĩrĩa kĩarĩtio nĩ mũnabii ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Isaia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru Ngai. Twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Twatumũra kanua gaitũ twoiga wĩ mũtheru. Na igongona rĩrĩ tũraruta, uga thutha wakwa, na igongona rĩrĩ tũraruta twarĩnyitithania na igongona rĩa matu-inĩ. Ũrĩa tũreka gũkũ kĩgongona-inĩ akorwo nĩguo kũrekwo igũrũ, tondũ nĩ kiugo gĩaku Ngai, atĩ ũrĩa tũreka gũkũ thĩ wĩkwo igũrũ. Ũguo mũkĩra magongona maitũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Na tũnyitithanĩtie igongona rĩrĩ arĩa tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Ngai tũririkane, Ngai tũririkane. Mũgambo ũrĩa warĩirie mũtharaba-inĩ, mũgambo ũrĩa wagũthũkĩire mũtharaba-inĩ, woigire Eli Eli lama sabakithani. Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ? Ngai ndũkae gũtũtiganĩria gĩathĩ-inĩ gĩkĩ, ndũkae gũtũtiganĩria ndebe-inĩ ĩno, ndũkae gũtũtiganĩria mwĩrĩ-inĩ waku na nĩguo mũgate. Mũgambo ũyũ nĩguo tũmaga tũririkane, na nĩguo waririkanirie arutwo Galili magĩtũngana Jerusalemu, makĩwenyũra makĩhingũka maitho. Roho wa Ngai agĩũka igũrũ rĩao thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 2. Roho wa guoya ũgĩthira, roho wa gwĩtigĩra ũgĩthira. Makĩarahũka na makĩhunjia Ngai ũrĩa we. Athamaki a thĩ makĩrarakwo, mũthamaki Nero akĩrarakwo, mũthamaki Herode akĩrarakwo, Kaisari Augusto akĩrarakwo, Pilato akĩrarakwo. No matiahingĩrĩirie roho waku mũtheru, matiagirĩrĩirie wĩra wa Ngai thĩ ũrutĩke, matiagirĩrĩirie kiugo kĩhunjio. Ona ithaa rĩa kũhoya rĩakinya atũmwo no mathiaga kũhoya, na no mahonagia cionje, no mekaga maũndũ manene. Ũthamaki ũrĩa ũrĩ kuo mũhuro wa riũa, ũthamaki ũrĩa ũrĩ kuo bũrũri wa Kenya, kũgerera mũgate-inĩ ũyũ, kũgerera ndibei-inĩ ĩno, ndũrĩ kĩndũ ũkũhota kuoha ũthamaki-inĩ wa Ngai, ndũrĩ kĩndũ ũkũhota kũnina ũthamaki-inĩ wa Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, atũmwo matiahingĩrĩrĩkire hĩndĩ ĩngĩ, onao matiĩtigĩrire hĩndĩ ĩngĩ,
ona magerera thĩna-inĩ na ruo rũnene maandĩko ma Ngai matheru moigĩte nĩo marũgamĩte igũrũ rĩerũ ithenya-inĩ rĩa mĩhĩrĩga 12 ya Isiraeli, na nĩ mahetwo o mũndũ kahiga gake kandĩkĩtwo rĩtwa rĩake na rĩtwa rĩerũ. Ũguo nĩ rĩtwa rĩa ũtorania. Kũgerera gĩathĩ-inĩ gĩkĩ nĩ tũgũtorania, kũgerera thakame-inĩ ĩno nĩ tũgũtorania, kũgerera mũgate-inĩ ũyũ nĩ tũgũtorania. No tungata witũ ndũkuohwo, kĩgongona gitũ gĩtikuohwo, iheo citũ itikuohwo, ona magongona marutwo thamaki-inĩ wa nduma. Kũgerera thakame-inĩ ĩno, kũgerera mũgate-inĩ ũyũ nĩ iharaganĩtie magongona mothe ma Saitani. Ũguo ithuĩ tũtikuonekana hamwe na ciana citũ, twĩho tũgocithie Ngai, twĩho twambararie Ngai. Ambararia moko maku na igũrũ. Jehova ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, Jehova ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ niĩ ndĩho igongona-inĩ rĩrĩ, na nĩ ngwenda ũnjenjerie mũtũũrĩre, nĩ ngwenda ũnjenjerie mũtungatĩre, na ndahoya ũhithe harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ ũru wothe wa ndaimono. Kĩheo gĩakwa gĩa gũgũtĩithia gĩtigũkinyĩrĩka nĩ ngoma. Ndetigithũkania na kĩhumo gĩakwa, ndetigithũkania na rĩtwa rĩrĩ njĩtagwo, ndetigithũkania na magongona mothe mogonoragũri, na ndetigithũkania na ũhoi wothe wa mĩhianano. Kũgerera igongona-inĩ rĩrĩ ndenengana na moko-inĩ maku Ngai, ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Niĩ nĩ ngũgũtũũrĩra, niĩ nĩ ngũgũtungata, na niĩ ndigũkua. Ndakararia gĩkuũ, ndakararia premature death. Ngai honokia, Ngai ndirikana. Nyitithania igongona rĩrĩ na igũrũ rĩrĩa twĩriragĩria, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Jesu akĩoya gĩkombe na igũrũ, agĩkĩrathima akiuga, nĩ kũhũthĩire njage kũnyuanĩra na inyuĩ ya mĩthabibũ hĩndĩ ĩngĩ, tiga ĩrĩa ĩharĩrĩirio ũthamaki-inĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ nĩ awa. Akĩrathima gĩkombe kĩu akĩnengera arutwo, akĩmera, nyuanĩrai, nĩ tondũ ĩno ĩitĩtwo mũtharaba igũrũ nĩ tondũ wanyu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndibei ĩno, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa thakame ĩno. Akĩrathima gĩkombe akĩmanengera, akĩmera manyuanĩre. Ugai ameni. Oho akĩoya mũgate akĩũrathima, akiuga, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wakwa. Rĩrĩa mũgwĩka maũndũ maya ndirikanagai na mũtũũrie ngwatanĩro nĩ tondũ wa mwĩrĩ wakwa kĩũmbe. Ũyũ nĩguo kũnyarirwo, ũyũ nĩguo kũherithio, na ũyũ nĩguo kwambwo mũtĩ igũrũ. No Roho wa Ngai ndũngĩambĩka na ndũngĩnyitĩkana. Akĩamũra mũgate akĩmanengera, akĩmera, rĩai, nĩ tondũ ũyũ nĩguo ũrutĩtwo nĩ tondũ wakwa. Na wĩra ũyũ wothe mũrutage mahinda marĩ mothe nĩgetha mũndirikanage. Rĩanagĩrai, nyuanagĩrai, cokanagĩrĩrai na mũgathondeka ngwatanĩro ya gũtũũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Uga, Ngai ndeithia gũtuĩka kĩũmbe kĩerũ, gũtuĩka kĩũmbe kĩerũ. Arĩa tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa njatha-inĩ na arĩa tũrĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja,
igongona rĩrĩ nĩ rĩmwe, kũraihu na gũkuhĩ no ta kũmwe. Ũguo arĩa marĩ bũrũri wa Amerika, arĩa marĩ bũrũri wa UK, tigana na aya nĩ ũiru, uga wĩ wiki nĩguo ũgũthiĩ kũhunjia kuo wĩ wiki. Arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa UK, arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri marĩa tũnyitanagĩra namo, igongona rĩrĩ nĩ rĩmwe. Twaria ngwatanĩro mabũrũri mothe na thĩ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Harĩa hothe kĩgongona gĩa Theophilus kĩrĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, kũrĩa Ngai atwĩhokeire ũtungata, igongona rĩrĩ nĩ rĩmwe. Kĩrĩa tuohora nĩ kĩohorwo, kĩrĩa twatheria nĩ gĩatherio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Arĩa tũnyitanagĩra nao mabũrũri ma nanja nĩ njũĩ makoragwo marĩte metha ũyũ o nĩ ndona nĩ kũrĩ andũ manjĩra me thĩinĩ wa state ya Seattle, Boston, ma state matiganĩte, marĩ thĩinĩ wa UK, kũrĩ andũ me thĩinĩ wa Israel, na tũranyitanĩra nao igongona rĩmwe. Ngai witũ amũrathime nĩ tondũ wa gũtwĩnyihĩria. Na ona kũu Israel mũtirĩ bishop ũngĩ no ũyũ mũrona haha. Kũu USA gũtirĩ bishop ũngĩ no ũyũ mũrona haha. Kũu UK gũtirĩ bishop ũngĩ wa Theophilus no ũyũ mũrona haha. Mwathani arogocwo. Na tondũ wĩra nĩ ũtheremaga ũgakĩgaywo, ũkĩenda mũthĩgi ũke wĩnyihe, ti ũke na mbara. Bwana asifiwe sana. Wenda ũtungata ũke wĩnyihe, Mwathani arogocwo, ti ũke na kĩ? Nditiga kuga baba nĩ wega, tondũ nĩ ũnjũĩ mbere arĩa ngũĩ. Nĩndacokia ngatho mbere yaku, yugaga nĩ wega tũraga ũguo. Na niĩ ndũre Gĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Gĩkombe gĩkĩ kĩreke baba, tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete. Tũgĩkũra na tũkĩgimara, Kĩreke ũndũ ũcio ũkenagia. Nĩnainie tũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke. Nĩndoima bũrũri wa thĩno, ndorete igũrũ ngonaga kuo, tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra. Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ. Nĩndoima bũrũri wa thĩno, ndorete igũrũ ngone wega wakuo, tondũ kũu njĩrĩirwo magai ngoro yakwa ĩgakenagĩra. Ithi Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ. Ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire, ndĩwetanĩrĩre thĩna ũmĩrĩru, na ũkĩnyĩra ona mathĩna, ũtengera mothe ngĩwĩtaga baba. Tondũ nĩguo onire arĩ wega, kĩreke kwarĩrie. Tũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke. Tũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke. Gĩkombe gĩkĩ kĩreke baba, tũkĩnyuagĩre ngoro ĩkenete. Tũgĩkũra na tũkĩgimara, kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia. Tũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke. Haleluya. Atungatĩri othe nĩ moke haha na ũnengererie ndibei ndĩrenda moe metha-inĩ yakwa. Wachungaji wote tigo our bishop elect Reverend Lecho Wangari Kuria Githire John wa Nding'uri, ũcio nĩ twamũtwarĩra. Ndĩrenda atungatĩri mũke haha. Nĩngũnyita wega Pastor Dan, ndikũinaina ta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ndiĩkĩte ũru, ndiĩhĩtie. Atungatĩri othe
ona wakorwo wĩ wa kanitha ũngĩ na wĩ mũtungatĩri ndũkaigue wĩ thĩna, as long as ũhunjagia Jesu Kristo no koigane Mwathani. Mũke mwambĩrĩirie kuoya ndibei haha, mũgate mũgathi kuoya harĩa he mami wanyu. Nĩ ũkũmũnengerete? Woya ndibei mũgate ũgathi kuoya harĩa he mami wanyu. Njũĩ nĩ mũnogu. Atungatĩri othe ndũkaigue wĩna thĩna angĩkorwo ndũrĩ na thamiri ya mwĩcuko. Ithuĩ tũtikoragwo na mũthutũkanio wa iruka. Woya ndibei haha mũtungatĩri ũgathiĩ ũkagĩra mũgate he mami wanyu. Ĩyo nĩ mĩheho yanyu na Ibrahimu. Ugai mĩheho ya Ibrahimu nĩ kari. Igirai tu tigai gwĩtigĩra. Haya mũgate mwathi kũmũka kwĩ mami wanyu na mũtikoe na mĩheho ta ya Pastor Ibrahimu ĩraiguĩka nginya harĩa mũico. Wakarecho Mwathani erogocwo na nĩ ũndete kabĩhĩtie. Bwana asifiwe sana. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa thakame ĩyo na mũgate ũcio atungatĩri manyitĩte. Reke ngwatanĩro ĩtũre wĩra-inĩ waku Ngai, makiumagaria kiugo gĩaku twaranaga hamwe nao. Arĩa tuohithanĩtie Ngai wakwa Mwathani wakwa, tũra tuohithanĩtie na wendo ũrĩa wa ma. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrotwaranaga hamwe na inyuĩ mũthenya na ũtukũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Mũtikĩamũkĩre. Pastor Dan wike haraka rĩu ndigetie hanini kũrekia. Nĩnogaga narua tondũ ndutaga wĩra mũritũ, nĩ wĩra wakwa no kũrathima andũ. Bwana asifiwe sana. Andũ acio angĩ tũkwambĩrĩria na andũ arĩa menja na atungatĩri mwĩbange wega, mũtigaikare thĩ nginya andũ aya marĩkie kwamũkĩra. Mũrũgame haha ũguo mũrangĩre wĩra ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ndoiga atungatĩri othe na harĩa angĩ nderwo athĩka moima gũkũ atumia meko. Ndeta atungatĩri othe. Hatarĩ atungatĩri njagũrĩte, ona kana nĩ akũrinũ, kana nĩ andũ a mĩthemba yothe. Bata nĩ ũkorwo ũtungataga Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũguo ndirĩ ndahingĩrĩria. Na angĩkorwo wendaga kũjoin Theophilus ũtungate hamwe na ithuĩ, ona wĩna kĩremba tũtikoragwo tũhingĩrĩirie. No ũngĩaga kwamũkĩra tũtirĩ ngwatanĩro. Ũguo andũ arĩa menja othe maheo raini nĩgetha moke mambĩrĩrie kwamũkĩra, nĩgetha njoke ndĩmwĩre igongona rĩu rĩngĩ twarĩkia kwamũkĩra. Ũmũthĩ tũtigũikara mũno, nĩ njũĩ nĩ mũrugĩte cabaci mĩciĩ, kwĩna ageni maramũcerera na maũndũ mothe nĩ mega. Tũtigĩtio igongona rĩngĩ rĩmwe na nĩ njũĩ Ngai witũ no egũtũteithia. Ndi Mwathani witũ rĩrĩa anyiti akĩendio ya nĩ Judasia, gĩtuĩrwo ciro tarĩ kĩhoto kana ũira, thakenda rĩrĩa Jesũ aigire Eloi asabakithani na Ngai wakwa nĩ wandiga. Mwathani witũ rĩrĩa anyitirwo akĩendio mbia nĩ Judasia, gĩtuĩrwo ciro tarĩ kĩhoto kana ũira,
lake ndarĩrĩa Jesũ aigire Eloi Eloi lama sabakithani na Ngai wakwa nĩ wandiga. Na ciana mũgacioera na arua, ũkoera kana gaku na arua makĩanĩrĩra mwambe imũtharaba igũrũ iratwa kĩoya maya gĩthamba ndakae kũgĩa ngwatanĩro lake ndarĩ Jesũ aigire Eloi Eloi sabakithani na Ngai wakwa nĩ wandiga. Makĩanĩrĩra imũtharaba igũrũ iratwa kĩoya maya gĩthamba ndakae kũgĩa ngwatanĩro lake ndarĩrĩa Jesũ aigire Eloi Eloi lama sabakithani na Ngai wakwa nĩ wandiga. Ĩni kamũgũnda-inĩ nĩ waoeire arĩ na kĩeha agĩthithina thakame ya andũ athithino lake ndarĩrĩa Jesũ aigire Eloi Eloi lama sabakithani na Ngai wakwa nĩ wandiga. Petũrwo ire rũiyũ nake agĩtinia ndungata ya mũthĩnjĩri gũtũ lake ndarĩrĩa Jesũ aigire Eloi Eloi lama sabakithani na Ngai wakwa nĩ wandiga. Mwathani akĩra Petũrũ cokia rũiyũ rwaku kĩringa kĩama gĩcokia ndunga lake ndarĩrĩa Jesũ aigire Eloi Eloi lama sabakithani na Ngai wakwa nĩ wandiga. Ĩni Mwathani akĩra Petũrũ cokia rũiyũ rwaku kĩringa kĩama gĩcokia ndunga teo gũtũ lake ndarĩrĩa Jesũ aigire Eloi Eloi lama sabakithani na Ngai wakwa nĩ wandiga. Ĩni Jesũ atuĩka na bũrũri wothe ũgĩthingitha mũthigari ũrĩa wamũikarĩtia kiuga na maoima mũrũ wa Ngai lake ndarĩrĩa Jesũ aigire Eloi Eloi lama sabakithani na Ngai wakwa nĩ wandiga. Ĩni nĩ mũraika wakorire Johana na akĩmũtwara andũ kĩrĩma-inĩ igũrũ itũũra rĩu rĩakĩtwo na thahabu njega mũno athingithia mathuthĩtwo na akiki na ngoikoni. Ĩni ũraihu wa itũũra rĩu na wariĩ no ciganaine ona kũraiha na igũrũ onakuo no ciganaine. Itũũra rĩu rĩakĩtwo na thahabu njega mũno athingithia mathuthĩtwo na akiki
ngoikoni ũraihu wa itũũra rĩu na wariĩ no ciganaine ona kũraiha na igũrũ onakuo no ciganaine itũũra rĩu rĩakĩtwo na thahabu njega mũno athingithia mathuthĩtwo na akĩki na ngoikoni nĩ mũraika wakorire Johana na akĩmũtwara andũ kĩrĩma-inĩ igũrũ itũũra rĩu rĩakĩtwo na thahabu njega mũno athigithia mathuthĩtwo na akĩki na ngoikoni mũraikare na mũrangi wega mũno wa thahabu ũcio mũraika gĩthima itũũra na mũrangi ũcio itũũra rĩakĩtwo thahabu njega mũno athigithia mathuthĩtwo na akĩki na ngoikoni mũraikare na mũrangi wega mũno wa thahabu mũraika gĩthima itũũra na mũrangi ũcio rĩu rĩakĩtwo thahabu njega mũno athigithia mathuthĩtwo na akĩki na ngoikoni Itũũra nakĩo kĩng'ang'a gĩitũũra kĩhenagia ta gĩcicio itũũra rĩu rĩakĩtwo ngoikoni athigithia mathuthĩtwo akĩki na ngoikoni na ndoĩ ti wega atũire itoĩ na ndiũĩ na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ na kweri mũndũ ũtoĩ ndoĩ atũire itoĩ na ndiũĩ na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ thĩinĩ matu-inĩ nake Saitani na gambatia magacana kangĩmĩinia na kweri mũndũ ũtoĩ ti wega atũire itoĩ na ndiũĩ na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ na kweri mũndũ ũtoĩ ti wega atũire itoĩ na ndiũĩ na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ wĩrwa gĩkuũ nĩ Jesũ Saitani ndagakũrengarenga igagatwarwo kweri mũndũ ũtoĩ ti wega atũire itoĩ na ndiũĩ na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ na kweri mũndũ ũtoĩ ti wega atũire itoĩ na ndiũĩ na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ yagatwana nake Saitani nĩahĩtĩte tũtikainũka matu-inĩ na kweri mũndũ ũtoĩ
Kwa matuine Ramudarunia melire Getigaletio hanini Nakwali modo tae tae Adoe doe tipega Tatoye tae nadia edioe Nadia menya edioe Oi nakwali modo tae tae Adoe doe tipega Tatoye tae nadia edioe Nadia menya edioe Nekuwa komanyala mwana uge Aireka leo sia mwani Iyareka leire na ruwe Komanyala wadhakai Nekuwa komanyala mwana uge Aireka leo sia mwani Iyareka leire na ruwe Nekuwa komanyala mwana uge Aireka leo sia mwani Iyareka leire na ruwe ya maya kwethima Ya kuwana ya kwerigo Ethina merekana nekuwa Mutheru apeta Tiri ya maya kwethima Ya kuwana ya kwerigo Ethina merekana nekuwa Mutheru apeta Kamona ete ya kegada makitela madaru alekia vela daru nego toiloke wasiri moeto kamona ete ya kegada makitela na keguo elo wakwanda gwetokoria wana wagakwemanyerera ira kodaru ndare mwana irimo atiane gatwaro na keguo elo wakwanda gwetokoria aya wagakwemenyerera wa mutharu kare hamwe na irimo ira mutharu alekia wela Darunego toindoke Osiri mogeto kamona Eteine ya kegala makiela Na moira wakora iria Tata mwalani na maitale kaja Kotiene na wadeki Kere ya keanimo Hai
aire tunacia na iria nini arala tola viero emwete itajo swana eja sekeroga maketa na nyumba yakwa yame tole tukatagira Ngai ona inyuothe mwore Ngai eja sekeroga maketa na nyumba yakwa yame tole tukatagira Ngai oikara ona inyuothe mwore Ngai aike matire na tigiti na matire na irio na mae cia kũmateithia rũgendo nĩnjacũkĩroga makĩhĩta na nyũmba yakwa yothe nĩtũrĩ tungataĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai rũgendo rũrũ tũrarũthiĩ aike matire na tigiti na matire na irio na mae cia kũmateithia rũgendo-inĩ ciatũmire anake moragwo arĩa marĩ njamba cia Ngai magĩkwĩranĩra ta nyamũ akania nĩ indo ciĩ kĩrumi anake moragwo arĩa marĩ njamba cia Ngai magĩkwĩranĩra ta nyamũ nĩtũkĩroga makĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe nĩtũrĩ tungataĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai nĩnjacũkĩroga makĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩ tungataĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai haya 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 rũgendo eheria ikerĩa gĩthau gũtiga tũng'ĩcario tũninanĩrio hamwe nakĩo arenda tũrathiĩ rũgendo eheria ikerĩa gĩthau gũtiga tũng'ĩcario tũninanĩrio hamwe nakĩo nĩtũkĩroga makĩhĩta na nyũmba yakwa yothe nĩtũrĩ tungataĩra Ngai ona inyuothe mũrega Ngai rũgendo rũrũ tũrarũthiĩ aingĩ matirĩ na tigiti na matirĩ na irio na maĩ cia kũmateithia rũgendo-inĩ nĩtũkĩroga makĩhĩta nyũmba yakwa yothe tũrĩ tungataĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai aya Viro Aladi Molokalo Akala Siale Hadaru Akili Kwa Patado Aladi Molokalo Akala Siale Hadaru Akili Kwa Patado Amoga Basara Akilia Kobata Endi Maruni de Monaku Etwatale la Moagani Amoga Basara Akilia Kobata Endi Kabiro Ekaladi Malokalo Akala Sialia Veru Akilia Kobata Amenye akilia kwa bata eli matuko mailira elama tore eli modomo eli amenye akilia kwa bata eli jodele ile kadiro ekala ni malakala akala siale adelu
akiria kwambata Enie matuko maithirira Eti mudomo Ene amenye akiria kwambata Enie matuko maithirira Elama dole namo mudomo ene amenya akiria kwambata Enie duthiriria kathiru Ikarathi marakalo Akara tiare atheru akiria kwambata Enie matuko maithirira Maya dole namo mudomo ene amenye akiria kwambata Enie duthiriria kathiru Ikarathi marakalo Akara tiare atheru akiria kwambata Hallelujah. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. Nituharĩrie nĩmwĩharĩirie tũgoce Ngai bado kana nĩmũnogete nĩmwĩharĩirie tũgoce Ngai kana no mũnogete Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ati Paulo ndĩkĩire kanitha Filipi hĩndĩ ĩrĩa oetwo nĩ ũndũ wa ũrama nacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao kamwenda Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho ngwatanĩro yotũra na wendo wĩingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũrama kũnja ũrama na kũrũĩrĩra Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho kamwĩra ngwatanĩro yotũra na wendo wĩingĩ wa kũgwatanĩra nĩtũkũgoca ĩra ũcio mũriganĩtie no tũkũina ndaria kĩrathimo igũrũ wa igongona rĩrĩ twarĩkia kũruta na ndarĩ hitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo ndarĩathĩrĩria hinya wa ũtorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ tũtingĩiga andũ mũno tondũ no harĩ na gacabaci gagwetereire mu na no harĩ na andũ magwetereire kĩ kana tiguo. Bwana asifiwe sana. Taikarai thĩ hanini. Atungatĩri indo ici mũticioe mũneane kũu gatagatĩ-inĩ itigacoke wabici harĩa igũkinya ikinye icio nĩ nyamũre. Mwathani arogocwo. Nĩtũthiĩte wega na Ngai witũ nĩ atũrĩithĩtie na agatũmenyerera na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Atungatĩri othe ta rũgamai agũkũ Theophilus rũgamai o harĩa mũndũ ũrĩ. Na moke haha mbere. Nĩnjũĩ twĩnao moimĩte Naikuru, kũrĩ moimĩte Nanyuki, kũrĩ moimĩte Mutaria Machakos County, kũrĩ moimĩte Kawangware. Ĩkĩrai kanitha ũguo o harĩa mũndũ arĩ mwambararie moko manyu na igũrũ muge nĩtwamũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na nĩtũmwendete. Ndirona atungatĩri othe nginya 44 ndiramona. Agethrai 44 siwaoni. Ajathainĩ mekuo. Rũgamai haha ũguo muonekane wega. Mwambarĩrie kĩrĩndĩ gĩkĩ moko muge Ngai nĩ amwendete na Ngai amũrathime na mũtũre wega-inĩ wa Ngai. Rekei tũtungate twĩ hamwe na tũtũrie ngwatanĩro. Mahũrĩre iruhĩ. Na inyuĩ Ngai nĩ tũmwendete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na inyuĩ mũtiuge ameni. Amen. Mũtige ikare thĩ. Amen. Ithenya-inĩ rĩa ngeithi cia tungatĩri na mũtungatĩri haha mũgeni erĩ
ngwendaga mũrũgame brother ũke haha ũgeithie andũ no mere ũrĩa wĩtagwo mwena mwarĩ wa ithe witũ ũcio ũngĩ orĩtwa tu mũhe microphone arũgame ithenya-inĩ rĩa tungatĩri geithie andũ kanda atigirwo. Bwana asifiwe. Nini tararia gatararia. Bwana asifiwe. Bishop na mam ndenyihitie muno na kanitha wothe wa Theophilus nĩngwenda kuoya mweke ũndũ mũgeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mũrĩega. Niĩ njĩtagwo Geoffrey Gathima, tugetaga na kanitha wa Anglican na Bishop na mam nĩ aratakwa invite ũmũthĩ nĩgetha njoke tũthome na inyuĩ na nĩ ndungatĩtwo hamwe na tũgũtwarana hamwe ta ũrĩa Mwathani angĩtũhotithia. Amen. Geithia kanitha wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo mũtungatĩri Reverend Captain Margaret wa Ngũngi na nĩhonokete na Kristo wa Ngai akanjĩrĩra kĩheo kĩa muoyo na kanitha wa Anglican Diocese of Meru no ngaikara Murang'a na Bishop na mam nĩ arataitũ na magakĩni invite mũthenya wa ũmũthĩ tũke to celebrate gũkua wa Kristo hamwe na inyuĩ na nĩndamwenda na nĩmwangenia na mũrĩa magagania Ngai amũrathime. Amen. Bwana asifiwe sana. Mere irathimo ine Ngai. Ona mũngĩtuĩka itũ tũrĩ mũkenagia makĩria. Nĩkĩ hau mataroiga na gĩkeno. Ona mũngĩtuĩka itũ tũrĩ mũkenagia biũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Bwana asifiwe sana. Rũgamai na igũrũ ũnyite sadaka yaku ũguo, ũnyite gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ũguo, mũhothi waku nĩ ihinda rĩa kũhotha. Ũmũthĩ tũtikũiga andũ mũno nĩgetha andũ mathiĩ kũrĩ marainũka icagi-inĩ, kũrĩ marathiĩ matũũra matiganĩte, kũrĩ mena ageni na tũtingĩtuĩka ignorant ũndũ-inĩ ũcio, na tondũ nĩ mwathĩkire tũtibatiĩ kũmũiga. Kana tiguo? Kana tiguo? Ngai kaya mekwendaga kũrara matiretĩkia. Kana tiguo? Bwana asifiwe sana. Rũgama na igũrũ ũnyite sadaka yaku ũguo, gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ũrehe ithandũkũ-inĩ rĩrĩ. Waruta ũgoka ũrehete, waruta ũgoka ũrehete, wathura wona wathurĩra Ngai ĩrĩa nyinyi ũgoka ũrehete, wathura ĩrĩa nene ũgoka ũrehete, na Ngai no ekũgo kĩrĩa ũgũthura werehe. Nawe wathurĩrwo ndũkorie. Arĩa marahũthĩra namba cia thimũ mahũthĩre 0721237982, 0722470544 kana 0720443464 kana paybill number 4001981 na arĩa marahũthĩra account number ya kanitha Ngai amũrathime. Tũkĩhetwo rwĩmbo tũgoca tũkĩhothaga tũkĩrutaga icunjĩ citũ cia 10. Yeni ndakwata Mwathani tondũ nĩ wa mũndũ nĩndeithagia ngoro yakwa nĩrataraire rĩrĩa andũ mandiganĩirio ngoragwo mwena niĩ nĩndakũgota nĩ tondũ ũrĩ mwega. Yeni nĩndakũgota Mwathani tondũ nĩ wa mũnyũmbi nĩndeithagia ngoro yakwa nĩrataraire rĩrĩa andũ mandiganĩirio ngoragwo mwena niĩ nĩndakũgota nĩ tondũ ũrĩ mwega.
Nituthiite wega ira ucio muriganite nituthiite wega na hau tukinyite ni Ngai ambararia moko maku na iguru urathime kiria waruta wire Ngai kiria ndaruta tondu ni uhotithitie igongona riria ndaruta tondu ni rio uhotithitie igongona riri ndaruta tondu ni uhotithitie nie njui ndahanda kigongona-ini giaku nĩ njetereire kũgetha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuĩ ta ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai twaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo ici, arĩa marutĩte thimũ-inĩ, arĩa marutĩte account namba-inĩ, paybill namba-inĩ, othe arĩa marĩ bũrũri wa Kenya na marĩ mabũrũri ma nanja, ndaria kĩrathimo na wega wa Ngai ũmũigane. Ugai ameni. Ni njui nĩ mũkĩte mũrĩ na mabataro, kũrĩ andũ marokĩte mena mabataro matiganĩte, na nĩ ihinda rĩa kũhoera mabataro. Tũcokie mwaro kũrĩ maitũ wa kĩgongona ahoere mabataro maitũ mo, kana tiguo? Mwĩrei karibu mamu, mũtikĩhũre rũhĩ. Oke nĩgetha ahoere mabataro maitũ, nĩgetha tũrĩkie. Ũmũthĩ nĩ ngwendaga tũrĩkie gatene, nĩgetha andũ makinye mĩciĩ tene tondu no holiday, kana tiguo? Karibu Reverend. Iganĩtie nake mwĩre Mwathani agocwo. Geithio ũcio wĩ thutha waku mwĩre nĩ ngwendete na wendo wa Jesu Kristo. Geithio ũcio ũngĩ mwĩre ĩko wega nĩ Ngai nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Twacokia ngatho Ngai mwene hinya wothe nĩ tondũ wa ihinda rĩu watũhe rĩa gũkorwo tũkĩigua kiugo gĩaku na igongona rĩu wateithia ndungata na ngombo ya wĩra waku. Our Bishop John Githiri watũma igongona rĩrĩ rĩrutĩke o ũrĩa ũkwendete Ngai. Twakũhe ũgoci wothe, twakwambararia na twakũnenehia nĩ tondũ nĩwe watũhotithia Ngai na nĩwe weka maũndũ manene. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩambarario na rĩnenehio. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ watũhe ihinda rĩu nĩ wega na watha Roho waku Mũtheru, watha Ũtatũ waku Mũtheru wakorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, tũtingĩoerera arĩ ũndũ wa kawaida. Twakũhe ũgoci wothe, twakwambararia, twakũnenehia na twagũthathaiya nĩ tondũ wa ũtugi waku na wĩhokeku. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ wega. Uhoere ucokie ngatho tondu wa igongona rĩohako wa maguta, igongona rĩa meza ya Bwana. Ucokie ngatho nĩ igongona rĩa kiugo, nĩ igongona rĩa gũthathaiya, tukimwĩra nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ mwega
na nĩ mwĩhokeku. Thengio nĩ tondũ wĩ Ngai, thengio nĩ tondũ woguo wahotithia gũkorwo nginyua thakame ya Jesu Kristo na mwĩrĩ wa Jesu Kristo ũrotũma ũrute wĩra ũrĩa wawatha ũrute hwainĩ wa ũmũthĩ kana mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagucokeria ngatho nĩ igongona rĩa ũhako wa maguta. Maguta nĩ marĩ hinya wamo wa gũtuanga macoki mothe ma ndaimono. Ũndũ ũcio macoki mothe na magongona mothe mana handũ igũrũ rĩakwa kana hihi magongona manyu magathutha nĩ tondũ wa ma family altars, generation altars ndĩtigithũkanĩtie namo, na ngauga maguta macio tondũ mena hinya wa ũtatũ mũtheru mathamake igũrũ rĩaguo. Naguo mwĩrĩ wa Jesu Kristo na thakame ĩyo Jesu Kristo ndanyua na mwĩrĩ wa Jesu Kristo ũrĩa ndarĩa, Ngai mũtũra muoyo, thakame ĩyo ĩtherie ĩnyamũre thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru. Ndahoya tu mwĩrĩ ũcio wa Jesu Kristo ũhũnie ngoro yakwa Ngai, ndagũthaitha ũhũnie na ahũni ya ũgĩ na ũmenyo, gũkũmathia, gũkũnyotera, gũkwenda. Mwĩrĩ ũcio kana mĩzĩ ya Bwana ndarĩkia kũmĩrĩa, ũmĩteithie mũtũra muoyo thĩinĩ wakwa, nĩgetha riũkie kĩrĩa gĩothe kĩrakuĩte gĩakwa, riũkie wendo witũ nawe, riũkie gũkũnyotera, riũkie gũkũmatha Ngai, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ thakame njigũ, nĩ thakame theru, thakame ĩna hinya. Ũndũ ũcio ndetĩkia nĩ thakame ya Jesu Kristo yarĩkia gũtonya thĩinĩ wakwa, riũkie uhusiano wangu na wewe mfalme, nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ndakũgoca na ndakũnenehia nĩ tondũ nĩwagĩrĩire kũgocio na nĩwagĩrĩire kwambarario. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩnenehio na rĩambarario thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndahoya na ndacokia ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai na wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru. Mũrũthi wa Juda ũka ngoro, mũrũthi wa Juda ũka ngoro, mũrũthi wa Juda ũka ngoro yakwa, ũka ũndathime. Ngwendaga tũhoe nĩ tondũ wa mabataro, reke tũikare thĩ hanini tũkĩrĩkĩrĩria. Rĩngĩ wĩ hau na ndũkoretwo ũkĩigua wega, twĩtĩkanie nĩrĩo ihinda rĩrĩa ndaheo nĩ Bishop. Tũhoe nĩ tondũ wa andũ arĩa mataraigua wega, kũrĩ andũ maukĩte kana mokĩte na ciana ciao ikoretwo itekũigua wega, imwe ci thibitarĩ, imwe ikoretwo igĩthiĩ therapy. Ũkai nĩgetha tũkorwo tũkĩhoya, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Nĩgetha tũtikaume haha ũke wabici ũtwĩre nĩ nyuma na thĩna tũkwendaga kũhoera. Tũrahoera mĩrimũ ndagĩka-inĩ ici. Rũgama ituo haha, rũgama ituo haha, ambatĩra igũrũ. Anaweza, anaweza Bwana, anaweza Yesu, anaweza Bwana, anaweza Bwana, anaweza Bwana. Angĩkorwo wĩ haha na wĩ mũrwaru, hutie harĩa harwaru. Angĩkorwo nĩ mwana ũkanyite wega, hutie harĩa harwaru. Twĩtĩkie Ngai mũtũra muoyo na Ngai mũtheru na Ngai mũnene. Ndatea rĩtwa rĩaku, ndagoca rĩtwa rĩaku na ndarĩnenehia rĩtwa rĩaku. Ti kwagĩrĩra njagĩrĩire mũno, ĩndĩ nĩ tha. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo na thakame ya Jesu Kristo. Amen. Ndahoya nĩ tondũ wa andũ aya aku marũgamĩte kĩgongona-inĩ. Barariai moko manyu na igũrũ, marehe mabataro mao na kũrĩ we Ngai. Na tondũ ũroiga kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ hinya mũtũra muoyo, nĩ kĩhonanagia. Hinya wothe wohonio ũhithĩtwo ũhitho-inĩ waku. Na tondũ nĩ ũtwĩtĩkĩirie na nĩ ũtũhete hinya na wathani kũingata mĩrimũ ĩno na kũmĩatha,
ndagika-inĩ ici na ithaa rĩrĩ ndahoya kũrekerwo mehia na mawaganu makwa nĩgetha igongona rĩrĩ gũkinyĩrĩre. Ndahera mehia na mawaganu ma ndungata ici cia mũhĩrĩga wa Sara na cia mũhĩrĩga wa Ibrahimu. Ndahera mawĩhia na mawaganu mao, ndamatherithia na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarĩria mĩrimũ ĩrĩa ĩ thĩinĩ wao ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ, ngĩmĩatha yume thĩinĩ wao. Mĩrimũ ĩno gũtiramakania nĩ marĩtwa marĩkũ, gũtiramakania ĩtagwo atĩa. Ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ nĩ kũmĩrutũrũra ndamĩritũrũra kũhetũkĩra hinya wa kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Ndamĩetha yume thĩinĩ wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaharagania mĩbango yothe ya ndaimono, ndahurunja mĩbango yothe ya ndaimono harĩa hothe mahutĩtie. Ndathereria hinya wa thakame ya Jesu Kristo, ndathereria mwaki wa ndakũgoca na ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ mwega na wĩ mũtheru. Nĩ ndakũgoca na nĩ ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mũtheru. Twanyitanĩra gwĩtĩkania rĩngĩ kũrĩ arĩa me haha na arwaru ao me mĩciĩ kana me mathibitarĩ, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku harĩa mũndũ ena mũndũ wake ũtaraigua wega. Ndahera mehia na mawaganu ma arĩa mataraigua wega harĩa marĩ, ndahatherithia na thakame ya Jesu Kristo na ndathĩrĩria ũhonio rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtugi waku ũthamake, kiugo gĩaku gĩthamake, na hinya waku ũthamake, na ũhoti waku ũthamake. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, nayo mĩrimũ ĩyo tondũ ndamĩrekeria kusimu ndekae kuma thĩinĩ wao kũrĩ andũ arĩa marĩ kanitha-inĩ, arĩa marĩ kanitha-inĩ othe nginya arĩa marĩ njambararia imoko manyu. Ndamakunĩka na thakame ya Jesu Kristo. Athuri aya, atumia, anake na airĩtu, twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu, othe ndamakunĩka na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Mĩrimũ ĩno ndĩkamakore, ndĩkamũnyite hamwe na njiarwa cianyu. Ciana iria citũ ciuma thukuru boarding schools, twacikunĩka na thakame ya Jesu Kristo, itigakorererwo nĩ mĩrimũ ĩno. Twamĩirigĩra na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ona arĩa nĩ scholars na me mĩciĩ, ona arĩa twĩnao kanitha-inĩ, arĩa me online, arĩa me TV-inĩ, twamakunĩka na thakame ya Jesu Kristo na kũmeteria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndakũgoca na ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndakũnenehia nĩ tondũ wa ũtugi waku na nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Amũkĩra ũgoci arĩa me haha tumũra kanua wĩre Ngai nĩ wega, na ũmwĩre nĩ wega, na ũgwete mũrimũ ũcio uma na gwĩre Ngai thengio nĩ kũũhonia mũrimũ mũna. Ũrogoco na wambarario nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩnenehio na rĩtwa rĩaku rĩambarario thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩ tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Arĩa meha mbere hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega na mũikara thĩ. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Tũkĩheagwo rwĩmbo rũmwe hau nĩgetha tũhoe rĩa ciangĩ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Jehova nĩ wega, ndoiga nĩ wega, nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩtikarage ikuĩ. Jehova nĩ wega, ndoiga nĩ wega,
Ingihe mundu wi guku na nituramwirite oke na ivataro rina oke nigetha tukorwo tukihoya mundu turari na appointment nake roigite na ivataro rina muke nigetha tukihoe mundu wi na ivataro thank you Ngai nĩ twagucokeria ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩu watuhe rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarario twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo nĩ gũtũhotithia igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ ona kũrĩ ona mbara na moritũ marĩa mothe maimaho hinya waku nĩ wahotana kiugo gĩaku nĩ kĩahotana nĩ tondũ wĩ Ngai twakũhe ũgoci twakwambararia twagũthathaiya na twakũnenehia urogoco muno na wambarario no tũgerio nĩ tondũ wĩ Ngai twanenehia uge waku na rĩtwa rĩaku nĩ tondũ rĩ hinya na nĩ rĩrĩ ũhoti ũrotũra wambararĩte igũrũ na thĩ nĩ tondũ wĩ Ngai ndahoera arĩa matoima kanitha-inĩ no tuma nao live mwena wa YouTube na mwena wa Facebook na mwena wa television ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo ndaneana arĩ na rĩithe witũ arĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ndaria ũtugi wa Ngai na ndaria tha cia Ngai ndaria wĩhokeku wa Ngai na hinya wa Ngai igũrũ rĩao romaririkana na ngagũcokeria ngatho ithenya-inĩ rĩao nĩ arĩ ũteithagia gũkorwo atĩ nĩ wĩkĩraga thimũ ciao mahinya kana nĩ mahinya hĩndĩ ĩrĩa marabatarania data nĩ we ũthamakaga rĩrĩa marabatarania credit nĩ we ũthamakaga rĩrĩa marabatarania gũcharge thimũ ciao nĩ we ũthamakaga amũkĩra ũgoci nĩ kũmahe thimũ njega cirahota maigue kiugo gĩaku arĩa matarĩ mahotithie njĩra ĩrĩa ũkũhũthĩra nĩgetha andũ aku makinyĩrwo nĩ kiugo gĩaku ũrogoco na wambarario kĩra o mũndũ arũgame na magũrũ make na igũrũ warie kiugo gĩa kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ Theophilus Media Limited rathimithia Theophilus Television no ũmĩhoere ũmĩthaithanĩrĩre na wĩre Ngai atũtware region iria ingĩ ciothe arenda gũtũtwara nĩ tondũ wa hinya wake tumũra kanua gaku ũrathimithie Theophilus Television na kũrĩ Ngai Jehova nĩ ndakwambararia Jehova nĩ ndakũgoca Jehova nĩ ndatĩa rĩtwa rĩaku ndatĩa uge waku ndanenehia uge waku ndatũgĩria uge waku Ngai thengio nĩ tondũ wa Theophilus Television ndamehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo niwe tũmĩte andũ aya magoka tondũ nĩ ũrahũthĩra nĩko gatarũ karĩa wĩ thĩinĩ wako ihinda rĩrĩ andũ aku maigue kiugo makinyĩrĩrwo nĩ kiugo mekwao mĩciĩ me mawĩra-inĩ me barabara Ngai mũtũra muoyo ndarathimithia Theophilus Television na kũrĩ we gũtirĩ mũguo wa mbara ũthagathageirwo Theophilus TV ũkũhotana tũromĩirigĩire na thakame ya Jesu Kristo tũromĩkĩrĩire rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru tũtheremie no tũkinyie harĩa hangĩ ũrenda nĩ tondũ wa hinya waku nĩgetha kiugo gĩaku kĩhunjie thĩ yothe nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtheru Ngai twagũthathaiya na twakũnenehia twakwambararia na twagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogoco rĩtwa rĩaku rĩrwambarario rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩrio na rĩtwa rĩaku rĩnenehio nĩ tondũ wĩ Ngai ũtugi-inĩ waku na thani ciaku Ngai ngakũgoca ngakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai ũroririkana nginya aruti a wĩra thengio nĩ wĩra ũyũ mwega maruta ona wĩra ũrĩa wothe marutaga Ngai ndaũrathimithia na kũrĩ we meke wega nĩ tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen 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 tuge ithe witũ ũrĩa igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ na ndũgatũtũmagĩrĩrie no gũtũnĩkĩrĩtwo nĩkagĩa ũru-inĩ nĩ ũndũ thamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen amen tũtanarĩkĩrĩria rĩngĩ wĩ hau na no wende kũhonoka arenda kũhonoka ena ibataro wĩtagwo atĩa kei tũikare thĩ hanini
ndagutia kigongona kia matu-ini ino ni ndungata yo imirite gwitigira ena ibataro riake mukuri ukuraga ndaguthaitha atumura kanua gake uga umukure njohi-ini ni ukuraga hatiri ngaja ni ukuraga twamunena na kuri we mutura muoyo ni tondu ni we iguaga twaneana Henry Waithaka na kuri we ndatherithia mwiri na thakame ya Jesu Kristo ndatherithia mwiri wake na thakame ya Jesu Kristo ndatherithia mwiri uyu na mwaki wa roho mutheru ndagika-ini ici na ithaa riri ni akuranite ni muohe tondu uga arenda kuhorithanio muturire wake na coke aninirwo kigongona kia njohi na tondu ithu tutingihota no Ngai we uhotaga Ngai wa mutumia wa Manoa ni we ndakaira ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti ritwa riaku rirogocwo ndathiririo maroho mothe mathiririo kuri Henry Waithaka manyota ya njohi mathukie muturire wake daimona icio ni ndaciharagania daimona icio ni ndacihurunja ndatherithia mwiri uyu ndawathiririo kuri ndawathiriria thakame ya gaturome ndawathiriria mwaki wa roho mutheru Ngai mutura mwene tondu we hinya magongona mothe mahandirwo iguru rigie Henry Waithaka ature irabu-ini na ature njohi-ini ndagika-ini ici na ithaa riri ni twaharagania ni tuokerera ni twahurunja ni tuoha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tondu we Ngai cokera thutha wako uge ni Henry Waithaka ndi nyari-ini ciaku Ngai ndoka gugukaira nigetha ungure kioho-ini kia njohi ndaguthaitha Jesu Kristo muru wa Ngai ninira nyota wa njohi ngura na uhundurire riri wako theria mwiri wakwa na thakame yako theria meciria makwa na thakame ya Jesu ndeneana hariwe kuma muthenya wa umuthi we tondu ni uri hinya ungarurire muturire ndaguthaitha nyotora mwiri wakwa na thakame ya Jesu Kristo na mwiri wa Jesu Kristo nderekereria guoko-ini gwaku njui wi Ngai ni ugwika maundu manene ni ndakugoca ni kungura ni kundigithukania na kigongona kia njohi ndetigithukania na family citu ni thiini wa ritwa ria Jesu ni tondu ni ureka wega Ngai ni ndagucokeria ngatho na ni ndakwambararia thiini wa ritwa ria Jesu ni ndarathima Henry Waithaka na ndaria utugi wa Ngai ndaria tha cia Ngai na wega wa Ngai no nene wa Ngai nario igongona riri urogutura ugocetwo urotura wambararitio ni tondu uyu ndamugaithiria utungata ndagaithiria ngoro ino utungata wa gukuhunjia ndetiria mahindi maya hinya ndetiria nyama ici hinya ndarahura roho wake uria wakuire ndarahura roho wake ndamwathiririe rohonge mweru wino thingu no theru thiini wake no tungata mweru na hinya mweru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndahitha kanitha waku thakame ya Jesu Kristo na thiini wa mwaki wa roho mutheru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo amen. Ngai akurathime na gwike wega ni kuri mundu wi hau na no wende kuhonoka mundu kwenda gucokerera Jehova Ngai gituhoe tondu aria mari online ndingikwa ukorwo ni hari Ngai ni ndagucokeria ngatho ni tondu aya mari online mekwenda kuhonoka ndamahitha thakame ya Jesu Kristo na thiini wa mwaki wa roho mutheru wewe hau ringi uratwirorera TV-ini kana wi mwena wa Facebook kana YouTube na ni ukwenda kuhonoka kana gucokerera Jehova Ngai cokera thutha wa kuuga mwathani witu Jesu Kristo muru wa Ngai ndi mwihia ndi mwaganu
na nĩ njĩkĩte maũndũ maingĩ na moru na matagĩrĩire. Theria na thakame yaku na nĩ ngũthera. Andĩka rĩĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ ndagũtĩĩa na ndakũgoca nĩ kũngarũrĩra mũtũrĩre. Nĩ ndoimbũra na kanua gakwa atĩ we wiki Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nĩwe mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ndacokia ngatho nĩ arĩa mahonoka marĩ TV-inĩ na marĩ online. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na thĩinĩ wa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wow, Ngai witũ amũrathime. Tũtanarĩkĩrĩria nĩ tũrĩ na igongona. Nĩ ngwenda Pastor Dan oe microphone nĩgetha tũtarĩrie. Twĩ na igongona rĩa vijana. Nĩ tũgũkorwo na ihinda rĩu. Nĩ ngwenda Pastor Dan atũtarĩrie anake na airĩtu, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka wega. Pastor Dan tamatarĩrie hanini. Thank you so much ma'am. Kanitha mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Twina vijana thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Please turugame vijana harĩa hothe tũrĩ. Vijana ikono wewe we kijana na ngiuga kijana ndauga mwanake mũirĩtu, rũgama harĩa hothe ũrĩ, rũgama na kuria nĩ njũĩ ũrahoria microphone uri woka no ngũgũcokithia. Direct. Amen. Bwana asifiwe. Na vijana wangali hata wale ambao kwa nje. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya kuwa na vijana ndani ya nyumba ya Mungu. Mutikiguhĩrĩrie na ihenya na nĩnjũĩ you are young, you can run. Mugere haha nigetha ũrĩa tũkwaga haha tukamũkora kwa vijana nĩ agatwĩra nĩkĩ areka kũu. Bwana asifiwe. Na nijue Ngai nĩ agũtũrathima. Thank you. Kimbieni hivyo kwa kiharaka. Asante wako nje, najua unaweza kukimbia kwa kiharaka nigetha tumuhoere uthakuria ciaria to nijue ni kirathimo na nijue ni undu mwega na no kuri maratwirorera online. Thank you so much. Na nijue Ngai no ekumarathima, acheni kujificha, kujeni hata upande huu na ninajua Bwana atawabariki na kuwatenda mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Situpigia vijana wetu makofi mazuri. Ibeti ya kirathimo. Thank you so much. Na ni anakega na iretu na nindimendete na ninawapenda sana. Muciari twina ihoya rimwe tondu thukuru ni njui ni irahingwo in 2 weeks time to come, na ni njui Ngai witu ni guturathima kwa sababu ya hayo. Wiki ya kuanzia tarehe 26 mark the dates 26 dukiandike handu nigetha ugakihe kijana rutha. Andika handu nigetha ukamuhe ona gacushu kau gagatuma na ni njui ni ukurathimwo ni Ngai. 26 this month, so ni karibu wiki mbili hivi ya matatu ambazo zinakuja. Kuanzia 26, 27 and 28 will be on Wednesday, Thursday and Friday. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na conference ya vijana na tunashukuru Mungu sababu ya hayo. Mtigokenera hata hiyo mtafurahia. Thank you. Tutakuwa na ibada ya vijana ya siku 3 hapa tu mahali ambapo tulipo, na ninajua Bwana wetu atatubariki. Aciari ona mwarega kuhura makofi, ninajua no mukamaheke, no mukamahero. Bwana asifiwe. Wa maima rutha roka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai hena kũrĩa megũthiĩ na matigũkũhoya rutha. Bwana asifiwe. Wa maima ya gũkũ hena kũrĩa megwĩka atĩa na matihoyaga rutha kũu. Ũguo kaba gũkũ ũrĩhe thogora wĩke atĩa mathiĩ nigetha moke maigue kiugo kĩa Ngai na marutwo. Nĩ njũĩ nĩ magakorwo mena, tugakorwo twĩna aciari aitũ, our bishop na our bishop nĩ njũĩ tugakorwo twĩnao na gĩtĩo kĩnene, na nĩ njũĩ no makotha ihinda na moke maranĩrie hamwe na ithuĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũrathima hamwe na macio kwa hizo siku 3. Na last year we thank God tondũ twarĩ na gĩthomo. Nĩwaririkana twarĩ na gĩthomo? Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie, mũrika conference ĩrĩa twarĩ nao ta mũririkanie. Mwambie unakumbuka ya last year? Arauga ilikuwa aje? Ilikuwa mzuri. Thank you so much. Oguo wakenereire
reke na ithuĩ tũgakenera vijana arĩkũ. Bwana asifiwe. Ithuĩ tũtiugaga gũkũ mũndũ no bishop nĩtiguo twaugaga hĩndĩ ĩyo. Bwana asifiwe. Nĩ niĩ ndiaiguaga mũkĩaria harĩa, niĩ no ngũkinyia ũhoro na ngugĩra ha twaugaga mũndũ no bishop nĩ ũrĩa twekaga atĩa twaroragwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Na agĩtuoneria gacĩra karĩa kega. Rĩu this time round tũra mũndũ ũcio mũriganĩte mwĩre this time round we nĩwe ũrarora aya. Bwana asifiwe. Na ithuĩ nĩthuĩ tũrarora vijana arĩkũ, vijana aya, na nĩ njũĩ Ngai nĩegũtũrathima o kijana nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua, nĩ makarĩa nĩ makanyua, gwa gũkoma nĩ burĩ na gwĩthamba no tũhũ. Mwathani arogocwo. No gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ tondũ wa vijana ciothe, na nĩ njũĩ ti othe, harĩ ona angĩ marĩ o barabara ũguo, na harĩ ona angĩ maratũthikĩrĩria. O mwanake arĩandĩkithia na ciringi 1,000 ĩrĩa akarĩa na akanyua. Ĩyo ti tigiti, nĩ ya kũrĩa na ya gwĩka atĩa na ya kũnyua. Athamia kanua biũ. We warĩire cigana hĩndĩ ĩyo? O mũthenya we warĩ ya cigana? Ithuĩ tũtiarĩire nyingĩ na tũgĩtugwo wega. Ndũreke na ithuĩ tũrĩhe thogora tũtuge aya aitũ, kana tiguo? Na nĩ njũĩ Ngai nĩegũtũrathima na nĩegũtwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ mweko. Tũgũsupport vijana aitũ. Je, tutawasupport? Tutawashikilia? Nĩtũkũmanyitĩrĩra? Na nĩ njũĩ Ngai nĩegũtũrathima na Ngai nĩegũtwĩka maũndũ mega. Nĩ igana maratwacua nĩ tũgũsupport vijana aya. Nyonia na guoko. Thank you so much. Onakorwo gakuge class 1 no ũrĩhe thogora, kana tiguo? Ũgĩona nio wakwa nĩ agakinya rika rĩrĩkũ na ndagakorwo ekĩte atĩa na ndagakorwo ũrĩte. Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩ maikagia mahiga makĩhũra rika rĩrĩ, na we ona ndarĩ araingĩra natharĩ. Mwathani arogocwo. No thutha wa macio mothe nĩ kũrĩ na handũ mũndũ akinyaga na akambĩrĩria kũgera ruo rwa gĩthemba kĩrĩkũ. Ũguo njĩra njega, rekei tũnyitĩrĩre andũ aya. Amen. Na tũramanyitĩrĩra rĩ, ambĩrĩriai Pastor Carol rehei ukaimũtũ support. Mutiũkire nĩkĩ mwangũrĩra maitho Pastor Irũngũ ire ndiakuona guoko igũrũ. Mũtikĩrehe mbia lea. Mwathani agocwo. Pastor Gathu herania kũgũrũ ũndutĩre mbeca. Pastor Dania he ciringi 1,000 cia youth. Hei na mũrehe mũtambũrũkĩtie. George Kerry ugai George Kerry arathimwo nĩ Ngai. Nĩ atũhe ciringi 1,000. Thank you. Cia gũsupport vijana. Rehe kĩrĩa ũrarehe kĩrĩ gĩothe ona kana nĩ gĩbaũ. Thank you so much. Kũrathime nĩ atũhe 50 bob. Amen. Thank you Ngai akũrathime. Pastor Irũngũ Ngai akũrathime. Margaret Ngai akũrathime. Tambũrũkia. Citambũrũkio cigĩrĩre haha. Thank you Ngai akũrathime. Thank you Naomi Ngai akũrathime. Ngai agwĩke wega. Direct atumia angĩ menyitĩte nĩ thaa cia kũruta mbia. Ti thaa cia gwĩciria. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Nĩ ngatho Ngai akũrathime na agwĩke wega. Onawe Ngai akũrathime. Thank you. Hata umepanda ubarikiwe. Amen. Thank you Ngai amwĩke wega, Ngai amũrũĩrĩre, Ngai amũhithe, na muonekanĩre, na mũthitĩre. Ngai witũ aromũririkanĩra njiarwa cianyu maroka gũkũ tũmarute kiugo o kĩa Ngai hatarĩ maũndũ maingĩ. Amen. O ũguo tu nĩ cigũire Pastor Dan nyitĩra haha. Thank you Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tũra support vijana aitũ arĩa marĩ TV-inĩ. Tũra support vijana aitũ Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you Mr. Kahege. Ngai witũ amwĩke wega. Tũmanyitĩrĩre. Haya Ngai witũ amwĩke wega na mũrũĩrĩre. Mũndũ oke atambũrũkĩtie ciake wakĩrehera ciana ciaku. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ngai arocokia kĩndũ na kĩngĩ. Ngai aromũkũmĩra ciana ngĩ na amenye spread hivyo kama ikayapa o hivyo. Thank you na inyuĩ mũcitare Pastor Carol. O munengere igana hau ũguo. Thank you Ngai agwĩke wega. Nĩ twendaga ũguo. Ngai witũ amũrathime na arocokia kĩndũ na kĩngĩ amũrũĩrĩre. Cũcũ wa Kama nĩ ngatambũrũkia ũguo nĩ ũguo kaigĩrĩra ũguo. Ngai amwĩke wega. Nĩ ngatho mũno makĩria Ngai akũrathime na agwĩke wega. Santi nĩ ndĩmũgĩrĩire mũno reke ndũgame na haha. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Arĩa marĩ TV-inĩ no mũhũthĩre namba ya thimũ. Namba yakwa ni 0721 237 982. Ngai akũrathime na agwĩke wega.
na akuhotanire akuruirire no njetereire na ningwitie andu aria matokite inyu murarikira thaa cia kuruta thaa cia kurikira mutikurikire. Oh, thank you. Ngai akurathime no anjikirira thimo-ini. Ngai agwike wega. Ngai akurathime murata ni kunyitirira yuthi. Ni ngatho muno makiria. Ngai witu amuonekanire ke Shishwa Mwangi nioka. Shishwa Mwangi uri ukuria. Ngai akurathime na ni ugaturehera marigo ta hindi wengi. Ngai Shishwa arathimo. Hindu wengi atureheire marigo ma 3,000. Simulikula mandizi kana tiguo? Ni mwarire marigo. Ngai amurathime. Asante, ubarikiwe. Thank you. Ngai wa mwakurathime. Asante, ubarikiwe. No njetereire. Ngai amurathime. Oheo Ngai witu akurathime na ngira shinji ya 50 haha. Thank you. Ngai akurathime na cokie kindu na kingi. Thank you. Ngai akurathime na gwike wega na mundu renda shinji njire. Ngai akurathime. Ndunguna ni urite muno kanitha we wakindeire guo niki mundu wakwa. Ngai witu akurathime ni ngatho muno makiria. Thank you. Ngai akurathime we ni njeteire mbia cianyu to kunyitaga kamera eha leta zako rehe mbeca ciaku to kunyita kamera mu Ibrahim ndukarore kamera muno rehe mbeca cia vijana waikie pay bill-ini eha pro muthi enja ni arakena kushileta pesa wewe Ruben simulete pesa mehaze acio makorogo hau no ikia baba blessing Ruben kayorire ginya George. Thank you. Ngai witu amwike wega na amurwirire ni tondu ni mwega na ni mutheru. Turutite o ni tukuga ni cigana kushe bu punguza kwanza ni tukuga ni cigana nigetha yuthi witu ru hari mundu tangihota gukinyia 2,000 riu o uguo cigukorwo no meguthima ikurukirio meroto ringi no mugure irio ciothe githe tiguo na mwagura irio ciothe na umi hari undu ungi ta irio na wathi ndukunyongera ingi na umi ni Ngai na umi arathimwo athie gukinyongerera ingi ukinjire ni ciganire wone na wenda kurehe maguta turehere haha wenda guture no ni tondu wa maundu matiganite ni tondu wa insecurity tungihoya tuturehere mbeca tugure irio ciuke guku nigetha njethe runguri ya guciriira cikare ku o guku koguo tuiganie cia irio tutirabatara mbia ingi thitima twinayo tutire ha gukoma twinaho no irio tutwina thina ciigana yuthi aitu matigukorwo tukimetia mbeca tondu ti biashara turenda kuruta ciana ici na inyu mutigire ni mwatuhe ciana mutume ciana wona wamurehe guku haria gate matiumaga ikaraga ihinge koguo mututumire ciana guku na mwendo na gututumira to teens tu ni tuguka tukorwo na irathi igiri cia yuthi aya aria mari cukuru na ni ithatu aria mari cukuru aria me hakuhi kuhikana kuhikania na tunini tugie na ihinda ria kumaruta mwathani arogocio ona bishop ekujira thiku ithatu ni nini koguo ni njui no mukuruta koguo Sunday andu magatu nyingi mugaturutira ingi mugatuhe ingi na Ngai amurathime yeteire mutwire ni cigana ndarathima mbeca ici ciarutwo ni andu aku Ngai thengio ni tondu wa wirutiri uyu mundu waruta mundu tanaruta tondu hari uria waruta ngoro yake ya kuhoera ciana ici ciana citu cia anake na iritu magiuka kigongona-ini tumarute kiugo kuringana na uria urauga ati na inyu andu aria kururutai andu aria ethi mikarire na uria meguikara ututeithie mutura muoyo igongona rĩu ria guthara our new generation kana our young generation tumathare matikae kugwa mogwati-ini ma gayism na lesbianism matikaingire thiini wa agukorwo thiini wa drugs mithukangie mĩĩrĩ yao tumahe kiugo giaku na tumere wi Ngai uriiraga anake na iritu tuteithie ni tondu wi mwega na wi mutheru ni twakugoca na twakwambararia ndathima aciaria ya Ngai ni kwirutira kunene muno marathime aria matanaruta na aria maruta nginya aria maruta mari online aria maruta mari TV-ini ndaria kirathimo iguru riao utugi waku na tha ciaku na wega waku umerekere ni tondu wi Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Pastor Dano warikia mutikaine rwimbo rumwe anake na iritu
ina irwimbo rumwe mahuriro keyboard maine rwimbo rumwe. Kendore aria madutira ndikegutwika ndakira na aria maruta online. Thank you. Ngai witũ amarathime. Online Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũrũĩrĩre. Thank you nĩ arĩa merutĩra online nĩ matũhete ciringi 12,000 mera imarathimwo nĩ Ngai na Ngai ameke wega. Thank you. Ngai marathimo nĩ Ngai. Ngai witũ amarathime na meke wega. Twahitha na kĩitũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo na irĩtu aitũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo na twaria kĩrathimo tũrĩ aciari thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Gĩikare thĩ na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Pastor Dan amaririkania date nĩ tarĩki cigana na nĩ ngatho mũno makĩria nĩ mwakorwo mũgĩtũhe ciringi nĩ cigana niĩ ndariganĩrwo 20,560. Ndũkĩmarore mere na niĩ ndinerutĩrwo naki. Mwathani arogocwo. Amen. Ngai amũrathime nĩ mwatũhe ciringi 20,560. Amen. Ndĩmũtuona nĩ mwageria. Ngai witũ amũrathime na haha naho ndĩna ngiri cigana ndĩna ngiri 15,636 thimũ-inĩ. Ngai marathimwo nĩ Ngai. Marathimwo nĩ Ngai. Ndĩmũtuona irio nĩ ciaigana. Iyo na ciana citũ itigatinda ikiuga atĩ nĩ kũrĩha ngiri ĩmwe twakĩmateithĩrĩria. No tigiti ithe tiguo. No tigiti magoka na no gũkinya magakinya na Ngai witũ ke Ruben mbeca ici cia vijana na umenye nĩ tũgũkũrora mĩhumbĩre ndũkae gwĩciria atĩ ũrathiĩ gũcenjia nguo na mbeca ici ke ũtũigĩre mbeca ici cia vijana nĩgetha nĩtwĩke ithabu rĩa kĩrĩa mekũrĩa na kĩrĩa mekũnyua. Umenye nyina arayo ndũkae kũrora atĩ mbeca icio wĩtie nyama hwaĩ-inĩ icio nĩ cia youth. Koguo Ngai witũ amũrathime nĩ twarĩkĩrĩria na Ngai witũ amwĩke wega. Ndirona hena ũndũ ũngĩ ĩro cio ngĩrũgama na igũrũ na Ngai akũrathime nĩ kwĩrutĩra na Ngai amwĩke wega. Mwĩre wĩ ngoro ta ndoroka thiĩra ndũkĩmũrathimithie wĩ ngoro ya ndoroka thiĩra aya we wĩrutagĩra mũno wĩrutagĩra mũno aya rathimithie mwĩre Jehova arokũrathima
na gukinyagirio wega wake. Jehova rogutirira githithi giake ucio wi thutha nake mwire Jehova rokurathima. Jehova rotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirio wega wake. Jehova rogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu. Caria murata wa gatatu umwire Jehova rokurathima na akumenyagirire. Jehova rotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake. Jehova rogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu. Turathimia andu a online mutikirorie moko manyu kamera-ini. Jehova marathime irenge. Jehova rotuma uthi wake umwarire na mukinyagirie wega wake. Jehova romutirira githithi giake. Aria menja tumarathime hundu roraina kuria nja turathime. Na inyu muri nja mwaniririe moko tumurathime. Tumere Jehova romurathima. Jehova rotuma uthi wake umwarire na mukinyagirie wega wake. Jehova romutirira githithi giake na atume marathime irenge na hinya. Jehova romurathima na mumenyagirire. Jehova rotuma uthi wake umwarire na mukinyagirie wega wake. Jehova romutirira githithi giake na atume mugiage na thayu. Na waria marinje marathime aria me thiinie. Amen. Amen. Marathime iturathime iria kere nyingi. Jehova romurathima na mumenyagirire. Jehova rotuma uthi wake umwarire na mukinyagirie wega. Jehova romutirira githithi giake na atume mugiage na thayu. Amen. Wow. Kihondo kaina guku turathime our bishop tumwire Jehova rokurathima na kumenyagirire. Jehova rotuma uthi wake ukwarire na gukinyagirio wega wake. Jehova rogutirira githithi giake na atume mugiage na thayu. Turathime kigongona. Jehova rokurathima na kumenyagirire. Jehova rotuma uthi wake ukwarire na gukinyagirie wega wake. Jehova rogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu. Turathime wa bishop Rachel. Jehova rokurathima. Amen. na kumenyagirire. Amen. Jehova rotuma uthi wake ukwarire. Amen. na gukinyagirie wega wake. Amen. Jehova rogutirira githithi giake. Amen. na atume ugiage na thayu. Nake bishop aturathime. Jehova aromurathima. Amen. Ngai witu amumenyagirire. Amen. Muikario ni thayo wa Ngai na utugi wa Ngai na hinya wa Ngai. Mukiumagara na mukihunduka Ngai arotoranaga hamwe na inyue. Aria mari nja ya bururi Jehova amuririkane amutoranirie na amwike wega. Thayo na utugi wa Ngai itwarane hamwe na inyue. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Hurirai Jesu witu ruhuru wega. He handu ngwenda gucokia cira riko hanini Pastor Dan. Tondu mbeca cia kuria ni cioneka ri. Na guku gutiri kahua gatiwagwo ri. Matiuke thiku ithano. Kagwe kahua gatuwagwo guku. Angikwa gya kuria ni kioneka ri. Githe ti wega moke kuma mandi. Niki mareka murenda meke atia? Noga Nairobi kwi ng'ombe ikamagwo. Noga gwika ho muratua. Ne aya. Mego kathi kusigana. Uguo makaripoti guku mandi rucini thaa cigana. Na wacererwo thaa igiri ni thaa cigana? Ni thaa igiri. Thaa igiri cai wa rucini mukanywa ku mandi. Uguo thaa inya niguo mukako mukiria breakfast. Na wacererwo ndukanatinde ukiingira. Nini ngakorwo haria murango-ini na kiboko na karamu kwandika na nimo indire itheru kana tiguo. Thaa igiri muyuthi wothe mandi ni mandi amaricigana 24
niki murenda meke mucie kana mwena wira mumaigire rekei moke kuma Monday nigetha tukorwo na enough time nao tonde ciana citu kana tiguo tumahariririe tumathagathage githomo gitanambiriria na thaa igiri Monday thaa igiri mukorwo mwi guku sai wa thaa 4 ukanyuo guku wacererwo thaa igiri na ndagika 5 ndukanatindio ukihe excuse no ngoceragirwo kirathi no ngoceragirwo wira muciari rekei twarie ma no ngamuceragirwo wira-ini kwanyu no ngamaceragirwo irathi-ini guku muhitia mucererwo ni mukangora hau na Kinyatha na open shoe njetereire ciana mwathani arogocwo na tondu mbeca cia kuria ni cioneka mbeca icio ingire nyingi kana tiguo na mwethe andu ehoke kuri ko ti andu mekuhithania irio ni mwaigua ndikwenda urimu wa kuhithwo irio na guku irio ciothe ikaigirwo metha-ini andu makaria na wahithania nguingate kanitha riu uhithite ni ria muico wahithania ringi nguingate kani na niĩ ngwĩrorera ciana na niĩ ngwĩrorera kitchen na kwagĩa gĩko ngũinga gũkũ nĩ kũũru mũgakinya tene mũcemanio ũcio ũngĩ tũgakorwo naguo mweri 5 wetano na Ngai akũrathime na akũhotanĩre ndũkũrwara ndũgũkua nĩgetha ũgoka mwathani arogocwo ĩra ũcio mũriganĩtie ndikũrwara niĩ na ndigũkua niĩ gakinya tene mweri 5 wetano namba 5 hindi yo niguo tukagaya wira makanitha-ini matura-ini tone namba 5 cia Jehova ni wabici ya Ngai mwathani arogocwo Ngai amurathime na mwike wega bararia guoko gwaku na iguru thayo no gitiri wa Ngai utorane hamwe na inyuĩ riri wa Ngai witu utwarane hamwe na inyuĩ ndamutigithukania na mikosi yothe na mathina mothe ndamutigithukania na mitino yothe ya barabara ndamutigithukania na ikuũ ciothe cia ndaimono ndamutigithukania na mĩrimũ yothe o nginya rĩrĩa roho wa Ngai egũtũthagathaga atũgomithanie hĩndĩ ĩyo mweri 5 mweri wa 5 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndukigeithie mundu high five na akorwo ni haga bomuhag akorwo ti haga botigana nake na tuheo rwimbo nigetha tuine tugoce Ngai tucokete na mĩciĩ itu na kwina cai ndukariganirwo kunyua gacai na kamugate haria nja na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai na nĩ twakarathima amen na rathimwo rathimwo Theophilus TV Murata wa Ngai.
mwende kurugama njĩra-inĩ icio cianyu